Rĩothe wĩ nyũmba thikĩrĩria. Homoka. Kuma hau agĩthiĩ he thenge yake ĩkoragwo hau. Malsaimo. Na Kata. Atĩrĩrĩ we, reke ngũrie atĩrĩrĩ, nũ ũrĩ waigua gũkũ ũciaraga na nyina? Nũ ũrĩ waigua? Kenera ngeneia cia Mansaimo na Kata. Nũ ũrĩ waigua gũkũ ũciaraga na nyina na masista make? Tiga we. Hauna adabu. O mũthenya Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo kamoige. Etagwo Charles King'ori. Saruthi. Saruthi etagwo tũmwĩtaga Saruthi kũrĩa gwa itũ. Kwanyu kũrĩa gwa itũ. Tũgwĩtaga Saruthi. Ndĩkwenda gũthikĩrĩria ciugo ici cia mbere cia rwĩmbo rũu no korwo nĩ rwa tene mũno, by the way. No no korwo ndũraigua Kĩng'ori ũrĩa ugaga. Kĩng'ori e maũndũ ma bata mũno ugaga. Kũrĩ we. Igua ndoka kũrĩ we. Ngai wakwa. Tondũ we ndũhana mũndũ. Andaraini. Kũnjigua. Wona ndarĩra mbere yaku. No ũkũrikwo thitha ũkirie maitho. Andũ a Kenya nĩ arĩre nginya mandundu atia kwĩrĩrithia nini mũciba wa kujitakia. Hauna kirio. Nĩwe nĩaramenyaga ũguo. Reke one ũguo. Ndoka kũrĩ no ũkũringwo nĩ tha. Atĩrĩrĩ, na nĩ by the way, ona mũndũ wendete onete kaũndũ koru, he kaũndũ ũiguaga na kũu thiri-inĩ yaku ge kega, na hau ũkaiga ngoro-inĩ yaku ũkameria kaũndũ. No, nĩ ndĩmwendete ũguo aronire no wega. No, nĩ sawa, nĩ sawa. Oro- ndĩmwendete. Ono wĩna onokorwo. No korwo. Even if. Yes. Kwĩye kwanja maũndũ ma gũkũ thĩ na especially maũndũ mahana tarĩ mũndũ ũcio nĩ aragũkĩrĩte. Nĩ tiguo? Nĩ arakũhĩtũkĩte. Ĩ, nĩ arakũrũgĩte, nĩ tiguo? Yes. Onete onete kĩndũ gĩgũtũma we wone tamba ahũrwo step stop rĩ. Ĩ, kaburĩki keho. Ona ũmwendete rĩ, ũkiugaga atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ ndĩmwendete mũndũ ũcio nake nĩ arateng'erete mũno. Ihenya rĩu arathiĩte ti rĩega, atĩ kaũndũ kau aronire rĩ, reke one ũguo. Ĩno rĩngĩ nĩ gũthingwo. Ĩ, wathingwo. Wekora wĩ mũthinge. Ĩ, wacoka wacikithio. Ĩ, tondũ rĩu andũ bũrũri ũyũ nĩguo ũgĩtũraga. Mũndũ akũrehagĩra kĩndũ agĩkwĩraga nĩ genuine, agacoka akagĩra borithi. Ome. Ome ũcio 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 ũcio. Nĩ tondũ nĩ aronete gatuka gaku rĩ karahũmbĩrĩrwo kũhũmbĩrĩrwo. Bũrũri ũyũ bũrũri ũyũ rĩ, ũyũ nĩ ũkoragwo wĩna thĩna. Ĩ, tondũ especially bũrũri ũyũ wa Mũgĩkũyũ, ũyũ nĩguo ũkoragwo wĩna thĩna ũrĩa mũnene. We have serious problem thĩinĩ wa bũrũri wa Mũgĩkũyũ, atĩ kata thaa ici atĩ ndingĩenda ũgĩthiĩ na mbere, na wathiĩ na mbere no nginya menye ũrĩa tũrĩikaraga na nyina wa mbũrũ na tũragũcirĩra tũrĩ o erĩ. No menye kwanja we kwao nĩ Nyandarũa na niĩ nĩ Gĩthumo, wanyita? Tũnyitithanĩtio by the way nĩ kĩhiko. We nawe kwanyu rĩ nĩ Rũitũgitũ, nĩ wanyita? Yes. Na mũtumia waku nake rĩ nĩ wa Kĩambu, nĩ wanyita? Na nĩ mũraikara thĩ mũkarĩrĩra mũndũ wa Gatũndũ, nĩ wanyita? Yani ta mwaciaranĩirwo nake nginya ta agĩkũra, ta muoire nake mũno, harĩ ũndũ mũnene mũno anamwĩka. Na rĩu tu kĩrĩa kĩratũma ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere is just because God has blessed that man. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ, by the way. Ahingũra gatuka, aria na mũndũ wĩtagwo Alex wa Jamii Bishori. Alex amũrehera kĩndũ gĩtagwo ngũnia ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ, ngũnia inya cia mũcere. Wa Bishori. Wa Bishori. Pure. Ũgĩũka kũgũra kĩbiriti hau wa mũcere wa Bishori, ũkĩruka gatuka-inĩ kau. Ũgacoka ũkona raini ĩrĩa ĩrĩ ho. Yarirwo. Raini na mathimũ atĩ ngwĩkĩra kiro cigana bote. Atĩrĩrĩ, reke ngwĩre mũthuri, ona raini raini tiwe ĩtũmaga mũndũ ang'urwo magego, ang'urwo magũrũ. Ti raini, by the way. Ũrabatara tu o hau njũke njikare hau njigue mũrukĩ wa Bicũri, hacoke hoke mũtumia ũmwe tu auge atĩrĩ, he ĩyo nĩ Bicũri mabiũ biũ ithanga rĩ wĩnayo, nawe mwe ĩ nĩyo ndĩ nayo ĩ. Ĩno nĩ ĩrĩa pure. Ĩ, ndareherwo ngonia igĩrĩ haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Alex. Nĩwe wandehera ũrĩa wa kũrĩa twĩtaga wa jamii. Nĩwe wangũithĩria haha na ngari cia kuma kũrĩa kwao cio 20K. Ĩ, nĩwe wangũithĩria. Ĩ, nĩ ngũgĩka atĩ ndũgĩthimĩre kiro igĩrĩ. Ĩ, reke ngũthimĩre, ũrendia atĩa? Ndĩrendia ona. Ona nĩ ngwĩra atumia rĩ arĩa aitũ a kĩama. Nĩguo. Nĩguo kĩu nĩkĩo gĩkũrĩaga. Nĩ ngwĩra. Nĩ kĩu nĩkĩo ũrengagĩrwo magũrũ nĩ mũndũ nĩ mũndũ na mũka. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Vio seriously. Ĩĩ. Ah, si mambo tumeiona. Sana. Si tumeiona. Ĩĩ. Atirĩrĩ, nĩ andũ aigana by the way wĩiguĩte marahahithio na gũkũ nĩ andũ atwĩtaga kĩrĩa metagwo angĩ a maroraga wagĩrĩru wa indo. Aya a KRA. KRA na ona acio angĩ. Ĩĩ, ĩĩ, aya K K KEBS. KEBS. Ĩĩ, metagwo KEBS. Ĩĩ, andũ a KEBS. Ĩĩ. Ũkarigwo mũthigari aimĩte te industrial area. Agoka nduka-inĩ yaku. Oka nduka-inĩ yaku harĩa Keno. Agetia ga plastic. Keno na hau thĩiniĩ kwanja handũ heithĩte na hau thĩiniĩ nĩ waroka akwĩra karitei gaku karitei nĩwe karitei Plastic. nĩwe karitei Ĩni. atĩ karitei nĩ agathima Ĩĩ. ona kena mũingĩ koci Ĩĩ. Ingĩ koci cancer. Yes. Koguo karitei gaku Ĩĩ. nĩ carcinogenic. Yes. Akandĩka ũguo. Ĩĩ. Agakua tũritei twaku tuothe na iraĩ Ĩĩ. ciothe by the way Ehe. na nyamũ iria ingĩ ciendagio nĩ andũ acio plastic, Ĩĩ. majagi, Ehe. makombe, Ĩĩ. matariti metagwo maburuta andũ mendagĩrinagĩrio hamwe mothe. Yes. Icio ciothe magakua Ĩĩ. athiĩ nacio. Ehe. Akĩroka eyũria atĩrĩrĩ, mwathani Ngai wa Karura kwaria ũhoro wa mabiũ rĩ, Ĩĩ. na tondũ we wĩ mũtũra muoyo rĩ, Ehe. mũndũ angiuma atĩa industrial area Ehe. oke ũguo okĩte Ĩĩ. aingĩre Keno, Ehe. athiĩ na harĩa thutha, Ĩĩ. ĩ na harĩa thutha, Ĩĩ. aingĩre na hau ũguo thutha, Ehe. oke nduka-inĩ yaku. Ĩĩ. Ĩĩ. We wendage tũindo twa marĩ marĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu wakamũiria ũmenyete nĩ kakara rĩ, He mũndũ he mũndũ. ugire indo icio ciothe na indo cia irendio rĩ, Ĩĩ. irendio harĩa kĩangwaci. Yes. No nĩho irendio. Ĩĩ. O icio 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 ciratuĩka atĩ itiagĩrĩire, itikinyanĩirie ikĩro. Icio ituĩkĩte atĩ nĩ carcinogenic. Ĩĩ. Atĩ ona nĩ magwetaga maũndũ ĩ Ĩĩ. carcinogenic. Yes. Ikagwetwo maũndũ kũu thĩinĩ. Makwĩra ũmonie ngĩ supplier waku. Supplier waku. Details cia supplier yaku na certificate ciake. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu naho na ngamahe mũndũ ũngĩ nake Ehe. ũmũriganĩtie nake hau nduka-inĩ rĩ, Ĩĩ. akĩona ikĩhĩhwo rĩ, Ĩĩ. aigaga atĩraga Ngai atĩrĩrĩ, Ehe. mwathani ndirĩ ũndũ nguga no kũmũhoera ndingĩkĩmũhoera no njuge nake nĩ arateng'erete mũno. Ũcio nĩ mũgĩkũyũ. Ihenya rĩrĩa arathiĩ. Arateng'erete mũno indo ciaku ciakuo. Ciakuo rĩu ũcoke ningĩ rĩu kwambĩrĩria noti tondũ gatuka gaku rĩu no ũhingire. We ndũrĩ wakora mũndũ agĩkuĩrwo thirikari ya Kiambu ĩgĩkua wine and spirit? Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩkĩhehenga indo Ĩĩ. cia mũndũ wa wine and spirit. Ĩĩ. Waiguaga ũrĩa ũkũhingĩte atananyitwo igaga atĩrĩrĩ, Ehe. andũ ĩ mahĩtia make nĩ mwĩtĩo by the way igaga nĩaragia na andũ a rũgongo. Wĩra wendaga kwĩnyihia. Andũ a gũcakaire. Andũ aya nĩ kũhinga ũrahinga. Andũ a gũcakaire. Indo ciaku nĩ ciakuo. Stoko yaku ya 400,000 rĩ, Yakuo nĩ na gĩ kaunti. Yakuo nĩ kaunti. Ĩĩ. Rĩu ũyũ nake nĩ mũrata waku Ehe. ũrĩa ona mũteithanagia nake tondũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩrĩa atarĩ rĩ, Ĩĩ. na kĩrĩa atarĩ customer oka rĩ, Ehe. in fact ona agĩraga haku. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Na ti akendie. Aca. Agĩraga agathiĩ akendia. Ĩĩ. Arĩcoka we rĩrĩa arĩona agũcokerie. Ĩĩ. Na githĩ tiguo? Yes. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa mũnyitane Mũnyitanĩire. Mũnyitanĩte. Ĩĩ. Na ĩkũhũra biacara mwĩ hamwe. Yes. Na nĩ mwagĩire ũrata. Ĩĩ. No ũgĩkũrithio ũguo rĩ, Ehe. ũgĩkũrithio Ĩĩ. ũguo aiga atĩrĩrĩ, "Ah, ti na ũru no ningĩ rĩ, Mũndũ ũcio nĩ ateng'erete mũno. Mũndũ ũcio nĩ araguthũkĩte mũno." Augaga we ndandinaga na andũ a gũkũ thĩ. Aragia na ũrĩa wĩ harĩa igũrũ. Aya no harĩa igũrũ. Ĩĩ. Rĩu ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩo waigua ndaiga atĩrĩrĩ, Ehe. nĩ wega gũthikĩrĩria ciugo cia mũndũ ũgwĩtwo Caruthi. Ĩĩ. Waiga atĩrĩ, ndoka kũrĩ we, Ehe. we Ngai kĩhoti, Ĩĩ. tondũ we hati ũndũ tanganja wona ndarĩra niĩ Ĩĩ. nĩ njũĩ no ũkũnjigua. Nĩguo. Wona ndakaya no ũkũnyamũkĩria. Nĩ ũkũringwo nĩ tha. Nĩ ũkũringwo nĩ tha. Ũnjigue. Ũnjigue. Ĩĩ. Ah, arĩa tũkoragwo nao rĩ, Reke one ũguo. Ah, reke one ũguo. Ũndũ ũcio nake ndũĩ nĩ arateng'erete ihenya rĩũru mũno. Ũthũkĩte. Ĩĩ. Rĩu no wega ũikarage ũkĩmenyaga andũ arĩa twĩ nao Ĩĩ. basically atĩ ti andũ ega ũguo twĩciragia. Ĩĩ. Ĩ no wega gũikaraga mataũkĩtwo na ndakwĩrire kata ndũkanatuĩke atĩrĩrĩ Ehe. mũndũ wa gwĩtungumanagia mũno. Nĩguo. Tondũ kiugo no kĩmwe, Ĩĩ. the world does not love you. Yes. Yes, that's Ĩĩ. why the reason that's the reason why ona ũyũ ũteithĩtie. Ĩĩ. Aya, ĩkorwo mũndũ ambararagia mũndũ ta rĩu kũndũ ta gũkũ ũkanyita mũndũ by the way Ũkamwambararia tondũ nĩwe wamwandĩkithirie. Warĩkia gũkĩmwandĩkithia agagĩcoka nake agagĩthoma. Nĩ tiguo? Yes, agatuĩka mũnene waku. Ayo ndegũtuĩka mũnene waku. Arĩ o gũkũ ũguo cini. Yo gũkũ no nĩ agĩtho no aragĩthoma agĩkaga tũmaũndũ twake. Nĩwanyita? Na mũtirĩ department ĩmwe. Aca. Kĩũndũ gĩgoka ũkabutwo. Ũkaigua agĩkenerera. Nĩwanyita? Na we mwena wa kamera. Na we ũrarĩ mũnene wa matereba. Na nĩ arakenera. Na gũtirĩ maita maingĩ kũndũ wĩra waku na wake ũrahutanagia mũno. Itirahutanagia. Atĩ one on one. Na nĩ akenerera. Ũkaigua iga atĩrĩrĩ. Ah. No mũndũ ũcio by the way ona no wega ũguo aragĩthire tondũ warĩ na kũrĩa gwitũ gĩcagi by the way rĩ, mũndũ ũcio akorwo na mwĩtĩo mũru mũno. Rĩu nĩ arehe ndeto cia kĩ? Ya cia gĩcagi. Cia gĩcagi. Gwethere gĩkeno gĩake atĩ ũrĩa egwĩke insurance ĩgĩtuĩke covered. Atĩ nĩ justified. Ĩkĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Ũguo nĩguo ũkoraga. Acio nĩ andũ othe. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra ndũkanerutanĩrie mũno. Ũtinde ũkĩrutanĩria, wĩrutanĩrie tu wehereire ho. O ũrĩa waiguire mũndũ aiga atĩrĩrĩ, tenda wema nenda zako. Nenda zako. Tondũ acio teithagia acio hĩndĩ ĩyo wakorwo ũkĩrĩra nĩo matagokĩria mũtwe kũrora nũ ũcio ũreka atĩa, ũrarĩra. Ũrarĩra. Na mamenya nĩ we rĩ, magekunĩka, makauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio na arata aingĩ, mũndũ ũcio nĩ arateng'erete mũno. Ũguo nĩguo maugaga. Koguo no wega ũikaraga ũkĩriaraicaga na ũkĩmenyaga atĩ the world does not love you. Of course. Na ngwĩraga ko thĩ ĩno nĩ kwendete mũno rĩ, ona ũngĩgatuĩka atĩ nĩwauma thĩ ĩno wathiĩ ũkiri-inĩ rĩ, ũtige mũtumia waku na ciana ciaku rĩ, makwendete mũno, ĩ matuĩkĩte nĩ makwendete mũno, kĩrĩa ũkoretwo wĩnyitĩire na ũgwetĩire na nĩ gĩaku rĩ, no nĩkĩo wamatigĩra rĩ, matingĩendia. Aca. No tondũ thĩ ĩno ndĩkwendete rĩ, ũgĩkua ũguo ũtatuĩkĩte mũtwe makorwo makĩrũa. Taito cia mũgũnda ũrĩa ũkorwo wa kamuru cia kĩhĩ gĩaku kĩrĩa gĩkũrũ hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩhotaga kũruma nyina gĩkamwĩta hiti. We mami wakorokire ta hiti na nĩkĩo mũthee arakuire we. Na kũnyitithanĩria tũindo twake tuothe kaithe tũtarĩ ciana ciake. Aragũkora njuĩka atĩ mũthee nĩ gũkua, niĩ nĩ njũĩ. Ti gũkua ũguo. Niĩ nĩ niĩ mũkũrũ. Ti gĩkuũ gĩa kawaida. No ndigũtinda ngĩaria mũno. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, no hĩndĩ wakorwo waumbĩkwo, wathikwo, warĩkia kumbĩkwo ũguo, andũ mathiĩ, ndũĩ andũ matiambaga kũinũka. Na angĩkorwo nĩ gũgũkĩinũkwo rĩ, ĩ gwakĩinũkwo rĩ, ithuĩ ndũgĩkoraga rĩngĩ gwakĩinũkwo tondũ rĩngĩ kana tondũ ona kana nĩ kwararwo rĩngĩ nĩ ũgũkora rĩngĩ tata wanyu nĩ akĩrara kũu kũmĩrĩria mamu wanyu. Ciathire ũguo. Inyuĩ na inyuĩ na mathaci maku mũgakĩrana, ithuĩ twambe tũharũrũke ũguo. No nĩ tũgũco? Nĩ tũgũcoka. Mũkabanga mũcemanio. The following day. The following day. Mũgakorwo mwĩ kũu mwĩ ground ĩyo. Mũgakora mamu wanyu. Rĩu mũkũrũ, ithuĩ nĩ tuoka na tũkugaga atĩrĩrĩ, o rĩu mũthenya nĩ arakuire rĩ, tũkugaga ũigĩrĩre taitũ ciothe haha. Rĩu ma mũtingĩkĩreka ona nginya agĩtuĩke mũtwe tu mwambĩrĩrie ũhoro wa taito nginya ona maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũbangĩte. Karĩa kangĩ karĩa kangĩ kanira karĩa ona to taito nginya rogo mbuku. Na nĩ nyina mũmaciari. Ũcio nĩguo brother ũrĩa mũnini. The reason why I'm telling you. This one does not love you. They have no respect for the dead. Even for the dead. Indo ciake mũtumia waku agetwo hiti. Ũrĩa mũkũrũ. Ũrakira akaiga. Mathĩ mathĩ mahĩtia maku. We ũhana hiti biũ. Kũhĩmbĩria indo cia baba kũhĩmbĩria. We mũkũrũ kona nĩguo ũrĩkũraga. Angĩngirĩire oro ũguo ma. Angire ma amenya ihoru rĩrĩa enarĩo. Ona mũtinareka nginya kiumia kĩmwe gĩthire. Nĩ tondũ we nĩ wakua. And you are telling me that I have to sacrifice for the world. Yes, no. Let me sleep. I don't want to see the darkness. Ngekomagĩra tene. Ndiĩ mũndũ ũgũthũkũmĩra na nduma. Ũgũthũkũma. Thũkũma na nduma niĩ. Karĩrigirũke tene. At least gakuo gakuo tarĩ mũndũ mũnogu mũno ningĩ. Ũrithanĩtie gũkũ. Indo ciaku ciana ciaku ikaruma mũkaguo. Ona mahũa matahohete. Ah, tikorwo mahohete. Marĩa mahandirwo mbĩrĩra-inĩ. Makorwo mahohete. Makahoa makahoyio nĩkĩ? Tikorwo mahohete, makorwo marĩ o ni me mega, me sawa, meyũmĩtie hau. Hĩndĩ ĩyo we nawe rĩ, ona igunyũ itirĩkanĩtie nawe. Mwana ũrĩa kĩhĩ kĩrĩa kĩnini kĩretia rogubuku. Kĩretia rogobuku ya rori arĩa akũrũ rĩ. No tũ irio ũregete nacio tondũ nĩ ũmenyaga ũrĩa wamanengera ũrĩa magwĩka nacio. Ona karĩ kũrega nacio. Ũtakĩrĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũ ũteithĩtie othe ũkĩmateithĩtie. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kawĩra atambĩrĩirie. Gũtirĩ wĩra mũndũ ũtarĩ na wĩra ũmasapotete othe, kũmasapoti gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩndũ kĩao. Na rĩu acio nĩo mokĩte gwĩta mũkaguo hiti, ũkarigwo atĩrĩrĩ, ona mũtumia waku no hiti na nĩ ciana ciaku. Na nĩ nyina nyina mũmaciari. Ah, ũngiuge atĩa? Tuge Ngai nĩ kĩhoti. Mahoya na agacokia. Nĩ arĩ tha, nĩaringagwo nĩ tha nginya ona angĩkorwo mũndũ nĩ mwĩhia. No ndũgetungumanie mũno. Ĩĩ, ndũgetungumanie mũno. Ciana ciaku ikĩnyitwo wega ona nĩ nyina acihe ũhoro wega rĩ, ũkwĩgiĩ rĩ, ũkwĩgiĩ tondũ nyina nĩ akĩkũĩ mũno na kaũndũ gothe karĩa kaigana karĩma karĩa getagwo kahuko akanenehagia gagatuĩka Mount Everest. Akĩmahe ũhoro nĩ akĩũĩ gũtua karĩma kahuko. Mount Everest, kĩrĩma kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa thĩ. Ĩni. Acio Akĩmahe ũhoro. Ĩĩ. Acio nĩo makera ndagĩtarĩ meherie kĩrĩa macini. Arute macini ĩyo. Ĩĩ. Makera na hĩndĩ ĩyo kwanja we na nĩ ũraigua. Ĩĩ, no ndũngĩaria. No ndũngĩhota kwaria tondũ nayo thĩ nĩ ĩtigĩrĩire atĩ we ndũngĩhota kwaria. The world makes you make sure that you cannot be able to But talk. you will hear everything that will be saying. Exactly. Yes. Nĩgetha you get tormented. No, To the last asking minute. yourself, are these the people that I sacrificed Yes, for? yes. Ũkaigua mũtumia waku kwanja akiuga ĩ biũ. Rĩu rĩ, tondũ nĩ akĩrĩa mirioni 2 rĩ, na kũrĩa rĩu nĩ wona mbeca iria tũraruta by the way na iria iraingĩra, ta rĩu kĩganda kĩrĩa by the way na nomenya kĩrathondeka mirioni 4 o mũthenya. Gĩkĩgũithagũithĩtie by the way nĩ gĩtete na 2,000 rĩu na nĩ arĩa mirioni 2. Angĩkorwo ũikarĩte ICU mweri. Ũikarĩte hau ĩni tene warĩa mirioni 2, ũkaigua merana atĩrĩrĩ othe, "Mũrona atĩa?" Mamu wanyu akaiga, mamu akamera mũtumia waku. Ũkĩiguaga? Ĩni nĩ arutwo a mĩbira rĩu tondũ wa rĩrĩ ararĩa mbia mũno. Na nĩ ũraigua geria gũtambũrũkia Nginya maboko. Kũhingũria ritho ndũngĩhingũria. Gũtirĩ kĩga kĩngĩ kĩraruta wĩra tiga matũ. Nothing else. Hau waigua atĩ mĩbira nĩ ĩrutwo kanyamũ karĩa gathiaga ũguo kagamba ti, ti, ti. Wow, does not love you. Oh yes, na mitambo-inĩ ya Kameme kau ka mũingĩ ningĩtwo Man Simon. Ina ningetwo Katatũ Kĩhũmũka. Na twambe tũtonye o kũrĩa mũciĩ mũnene wa Lotto. Gũkũ nĩkuo kwĩna Lotto Mega Christmas, na nĩ arĩa tũrakiwa hena guaranteed ahotani makĩria ma 50,000 gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ gĩa Christmas. Na ihinda rĩrĩ tũrakĩaria makĩria ma mbũri 50 nĩ irĩkĩtie kwĩhotanĩrwo, na iheo cia mbeca bari no ithiĩte na mbere ciĩhotanĩirwo ona mũthenya wa ũmũthĩ ithaa-inĩ rĩa thinacara. Kwĩna ciringi 1.5 mirioni na mbeca ici no ikorwo ci ciaku. Na gũkũririkania atĩ mũthenya wa Friday no tũgakorwo kũrĩa tũkĩhũmũkĩra kũrĩa Mũrang'a harĩa Mũkũyũ, na nĩ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, na nĩgetha ona na tũgagĩkorwo tũgĩkĩheana mbũri, tũgakorwo na mbũri me mbũri 10 cia gũkorwo tũgĩkũnengereria kasi ya Lotto Mega Christmas. Gĩtigĩrĩre atĩ we wĩ ũmwe wa arĩa mangĩtuĩka atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbũri ĩno, kana na mbũri ici, nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo ũtũmĩte ciringi gatagatĩ ka ciringi 50 na ciringi 1,000 kũrĩ paybill number 777 000, account name wĩkĩre Mũrang'a. Oh yes, na mambura maya ma thigũkũ Safaricom nĩo mokĩte na gĩtarũrũ kĩiyũire iheo, na ihinda rĩrĩ no redeem bonga point ciaku wĩke shopping ona kana wĩgũrĩre. We ukwenda ona kana wĩrira kĩrĩa wĩrerirĩria. Ningĩ no ũcambacĩre arata oro ũndũ ũmwe na family Bonga Points, nĩguo onao mahote kwĩbanga na thigũkũ. Na value ya Bonga Points ihinda rĩrĩ nĩ yambatĩrĩte kuma thendi 25 nginyagia thendi 25. Rĩu we kĩrĩa ũgwĩka no kuoya thimũ yaku ũhũre *126#, nĩ *126# ũcoke ũcagũre lipa na Bonga Points. Na twĩna airtime ya ciringi 3,000 ya gũkorwo tũkĩnengereria mũndũ ũmwe o mũthenya o mũthenya. Na kĩrĩa ũrabatara gwĩka ti atĩ we nĩwe tũranengereria, no we kĩrĩa ũgwĩka, kũhĩtũkĩra raini itũ ya SMS ya studio ya 20014, kĩrĩa ũreka nĩ kũnominate mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩenda mũkorwo mũkĩrĩana kana mũgĩshare ihinda rĩrĩ tuga festive season, kana gĩkeno kĩrĩa gĩkoragwo kĩa mahinda maya, ũrĩa ũngĩkorwo mũkĩenda mũkorwo mũgĩshare nake, na ũtwĩre nĩkĩ gĩatũma ũcagũre mũndũ ũcio kũhĩtũkĩra 20014, nĩgetha ithuĩ na ithuĩ, mũndũ ũkorwo ũcagũrĩte nĩ tũkũmũnengereria airtime ya ciringi 3,000. Njathi wa iria araiga niĩ ndanyitĩtwo nĩ andũ a Daily Board. He andũ matuũkaga maugaga Njathi nĩ arutwo nĩ kameme kau gatindaga gakĩmũgweta. Hey. And the world does not love you. Yes. Asante sana mzee Lining. Aranjĩra kũrĩa mwena wa Nanyuki nĩ kũhoreru. Yes, na twĩna twĩ mambura-inĩ ma gwĩkenera, mambura-inĩ ma ikeno. Na rĩu no kũririkania hĩndĩ watuĩka atĩ we nĩ gwĩcokeria ngatho na kana gwĩkenera, ririkana njohi ya Senator. Njohi ĩno nĩ njohi ya gĩkĩro kĩa igũrũ ya kuma kũrĩa kwa East Africa Breweries. Nĩ njohi njega, njohi theru, njohi ĩtarĩ goro, njohi ũkũhota gũkenerera ona ĩgũcanjamũre na ĩgũkenie na ĩkũnyotore. Na njohi ya Senator ĩthondeketwo nĩ East Africa Breweries, athondeki a Tusker oro ũndũ ũmwe na Guinness. Kwĩna Senator Dark no wendagio na ciringi 35 ya mirĩrita 300 na ciringi 55 harĩ gĩkombe kĩa mirĩrita 500. Nayo Senator Regular nĩ ciringi 30 harĩ gĩkombe kĩa mirĩrita 300 na ciringi 50 harĩ gĩkombe kĩa mirĩrita 500. Kũnyua njohi gũkĩra gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkĩendere mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, na ningĩ ndũkanyue njohi na ũcoke ũtwarithie ngari. Engineer Tash Yes. atwaria ũhoro wa ma nĩguo auga. Acoka ndona mũthuri ti Koigi wa Nduho wa Kariobangi Light Industries na Irũngũ wa Kogeiga niĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ ndĩkĩũĩ, ũrathimwo nĩwe. Njĩraga mũcere. Tigarĩtie ndagĩka 16. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru ũĩkaine guoka nĩ ũthomithania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all ũndũ na tourism. Intake ya Januari nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0703 777 888 kana ũtũcerere Cascade Plaza, Thika. Tũgũtue njorua. Fanta, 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 Fanta flavor. Fanta ĩkũreheire njĩra njerũ ya kũnyotoka thĩinĩ wa cuba ya miririta 280. Ngũrani nini tu ĩna ũgarũrũku mũnene harĩ kũhonokia mbeca ciaku. No waigire atĩ kũhũthĩra mbeca nini no gũkũime gĩkeno. Wĩgĩre na cuba njerũ ya miririta 280 na canjamũka na mayũ na ũthake gũkĩra mahinda mangĩ mothe na thogora wa ciringi 25 tu. Fanta, gĩkeno hingo ciothe. We gathemba waruta kũ TV nene ũũ? Ah, ĩno ndaheo kwa Mũthokinjo Paints. Mũthukinjo mendagia rangi, tiga gũtũhenia. Waruta kũ TV twĩre ma. Ah, sawa. Mũthokinjo rĩ mena kĩhĩtahĩtano gĩa Dithemba kĩretwo Jishindie na Mũthokinjo Paint and Cement. Wona wagũra rangi wa Duracoat wa kuma 10,000 gũthiĩ na igũrũ nĩ ũraheo points iria iragwĩkĩra thĩinĩ wa draw harĩa ũngĩhotana TV o mũico wa wiki. Haiya, nĩ nduka ĩrĩkũ ya Mũthukinjo ĩna promotion ĩno? Jishindie na Mũthokinjo Paint and Cement ĩrahanĩka honge-inĩ ciothe cia Mũthokinjo. Ningĩ rĩ no wĩtie order yaku ũrĩ o harĩa ũrĩ kũhĩtũkĩra 0790 022 022. Mũthokinjo Paints, been with you since 1995. Tis the season for great memories and timeless moments. So why not cap the season the right way? The White Cap way, with the smooth, refreshing flavor that only a beer of true distinction can bring. Buy White Cap Lager from any White Cap zone during this festive season and enjoy amazing giveaways and experiences. Now that's what it means to enjoy the season with all the flavor and absolutely no sugar added. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Not for sale to persons under the age of 18 years. Mũikari wa Embu, rĩu gũtirĩ kumagara ũgĩthiĩ gwetha motungata ma bengi. Bengi ya NCBA mena rũhonge rwao rwerũ Embu Town, Sparkle Building. Rũrũ nĩ rũhonge rwao rwa 78. Kũmenya maingĩ megiĩ motungata ma NCBA, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũhoro waku, Sebastian Mwangi? Ndĩrakũhũrĩra nĩ ũndũ wa nduthi ĩrĩa ũragũrire gũkũ Haulo 1504. Ndĩndwarithĩtie ũru, mũtũrĩre nĩ ĩrathiĩ wega tondũ no ĩrakĩruta wĩra. Nĩ tũrakena biũ akorwo nĩ ĩgũteithĩtie. Onawe no wĩgĩre nduthi ya wĩra, nĩyo TVS 150X, ũmũthĩ thaa 3 ũtukũ. Tũma ciringi 20 kũrĩ paybill 777892, account wandĩke kiugo bike, ũrũmanĩrie na bidi yaku nini biũ na ya mwanya. Bid o rĩu wĩgĩre nduthi njerũ na thogora waku ũmũthĩ. Rĩu nake rĩu nĩ ekuoya thimũ tondũ rĩrĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ. We we ka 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 kanyua cui, kanyua, ndũrĩ ũrokĩra nĩkĩ kĩũru na ũyũ? Ndwari kahora. Tũgamĩte haha Quick Mart haha thende gwa Kiambu Road, ngweteire ũke itũingĩre twanjĩrĩrie wĩra haha. Kahora itagũgĩthamba kĩrĩa gũkĩra ngũkĩra ũguo. Atĩrĩrĩ. Kĩrakũithia. Mũikari wa Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie, Friday tarĩki 17 ũkocemania na Team Shajamoka, Mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Tops na Kizangla mwenyewe, nĩ harĩa Quickmart Thĩndĩgua, Friday tarĩki 17, tũgĩcanjamũka nja wa Quickmart Supermarket Thĩndĩgua. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Na ũkũririkania gĩtarũrũ-inĩ kĩa iheo gĩa Safaricom, wĩna mweke mwega mũno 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 ihinda rĩrĩ wa kwĩgũrĩra thimũ na njĩra ĩrĩa twĩtaga ya lipa mdogo mdogo, nĩ tondũ rĩu nĩ ũkũhota kwĩgũrĩra thimũ yaku na njĩra hũthũ mũno mũno makĩria, na njĩra tũrakiuga atĩ nĩ ya kũrĩha down payment ya ciringi 500, kuma hau ũkarĩhaga ciringi 20 o mũthenya. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũthiĩ thimũ-inĩ yaku kũhihinya *544 *5 hash, nĩgetha ũmenye ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkwĩgwatĩra thimũ ĩno smartphone, na njĩra ĩyo ya lipa mdogo mdogo. Na twagĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ twĩna airtime ya ciringi 3000 ya kũnengereria mũndũ ũmwe. We tiwe tũranengereria, no tũkĩnengeria mũndũ ũrĩa ũkũnominate kũhĩtũkĩra 20014. Twĩre rĩtwa rĩake, no tũhe namba yake ya thimũ, ũtwĩre we ũngĩenda gũkorwo mũndũ ũyũ nĩwe tũranengeria airtime ĩno ya ciringi 3000, nĩgetha mũkorwo mũkĩgĩa na gĩkeno kĩrĩa gĩkoragwo kuo mahinda-inĩ ta maya. Ũngĩenda akorwo nĩwe tũkũnengereria kana wa mũnominate nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ, na ithuĩ tũmũnengererie airtime ya ciringi 3000. Oh yes, na kũrĩa kwa Loto na kwa ndĩraĩ kũririkania atĩ mũthenya wa Saturday ĩno ĩragĩũka maũndũ nĩ sawa sawa na ndĩrĩ kũraihu. Ũmũthĩ nĩ Wednesday, tũrakĩaria ũhoro wa mũthenya wa Thursday na mũthenya wa Friday. Saturday naguo we wĩkore wĩ mwene ngari mũthemba wa Toyota Probox. Ĩno nĩ guaranteed atĩ ngari ĩno no nginya ĩkeihotanĩrwo, na njoke ngũririkania atĩ kwĩna guaranteed mega cash. Mbeca ici onacio nĩ cia kwĩhotanĩrwo. Rĩu kĩririkane kũgata tigiti waku wa Loto mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha wĩkĩrwo thĩinĩ wa draw ya mũthenya wa Saturday. Na rĩo mũthenya wa Friday ĩno, tabarĩra ya hũmũka tũgakorwo tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma harĩa Mũkũyũ harĩa Mũrang'a. Na twĩna iheo mama cia kuma kũrĩa kwa Lotto Mega Christmas. Kĩmwe gĩa iheo icio arĩ mbũri 10 me iria tũgakorwo tũkĩnenganĩrĩria mũthenya ũyũ wa Friday. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wagĩthaka Lotto. Na we mũikari wa Mũrang'a, ririkana atĩ ũyũ nĩ mweke waku wa gũkorwo ũkĩhotanĩra iheo mama cia kuma kũrĩa kwa Lotto. Bata no gũthaka, gũtigĩrĩra nĩ wagĩthaka, na gũthaka ũratũma gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 1000 kũrĩ paybill number 777 000, account name ũgwĩkĩra kiugo Mũrang'a. Ĩno tũrakiuga ihinda rĩrĩ rĩa kujibamba, ihinda rĩrĩ tũrakiuga nĩ rĩa gũikia maitho na thutha na tũgaikira tũgakĩona nginya harĩa tũgĩkinyĩte. No wega gwĩcokeria ngatho na gwĩkũngũĩra, na haha nĩho ndĩrakũririkania ũhoro wa njohi ya Senator ya kuma kũrĩa kwa East Africa Breweries. Njohi ya gĩkĩro kĩa igũrũ, njohi theru, njohi ĩgũgũcanjamũra na ĩgũkenie, na wega wayo nĩ atĩ ndĩrĩ goro. Kwĩna Senator Dark na ũrenderio ciringi 35 300 ml na ciringi 55 harĩ gĩkombe kĩa 500 ml. Senator Regular nĩ ciringi 30 harĩ gĩkombe kĩa 300 ml na ciringi 50 harĩ gĩkombe kĩa 500 ml. Gũkũririkania atĩ kũnyua njohi gũkĩra gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, na ningĩ ndũkanyue njohi na ũcoke ũtwarithie ngari. Kenera Scotch whisky ĩrĩa ĩthondeketwo ya gũkenera na arata. Kenera mũcamo wayo mwega ĩ wika kana rĩrĩa ũtukanĩtie. Yũkaga wega mũno na arata na ĩkamatua andũ a family. Gucia gĩtĩ tondũ whisky ĩranyuanĩrwo na arata me hamwe. Black and White, better together. Gũra mũcuba wa Black and White wa 750 ml na thogora wa 1,100, na cuba ya 375 ml na ciringi 570. Njohi ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ũnyua njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Ona korona ĩgĩthiaga na mbere na gũtũkũrĩra maitho, twĩna hinya wa kũmĩnina tũngĩrũmĩrĩra mawatho. Wa mbere, twĩtheme kũndũ kwĩna mũingĩ wa andũ. Kerĩ, tũgekĩra mask hĩndĩ ciothe. Gatatũ, waigua ta wĩ mũrwaru ũgathiĩ kũrorwo thibitarĩ. Na kana, tũrũmĩrĩre mawatho mothe ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ megiĩ COVID-19. Nĩ tũikarei twĩ right tũnine gũtherema gwa COVID-19. Thengio mũno nĩ ũrĩa mwatũnyita ũgeni na nĩ twakenio mũno nĩ cabaci icio. Hihi no mũtwĩre thiri ya cabaci gũthakara? Ithuĩ tũtũmagĩra mũtu ũmwe tu, Fulka Ata Makwan. Wenda cabaci ireyũnũra, cabaci cihũire wega wothe, tũmĩra mũtu wa ngano wa Fulka Ata Makwan. Nĩma mambura maya ma thigũkũ, reke bamĩrĩ yaku ĩkenere cabaci thaka cihũire wega wothe irugĩtwo na mũtu wa Fulka Ata Makwan, ũrĩa nĩ 100% whole wheat flour na ũthĩirwo gĩthĩinĩ special kĩa ata kĩrĩa gĩ Kenya na Africa tu. Fulka Ata Makwan kuma kambuni ya Bakex Millers Limited. Mahanja magabira rĩu nĩ hĩndĩ megũtata ta itata rĩa ũkĩ, na rĩu K24 TV ĩngangari gũkũrehera action ya rigi ithatũ nene thĩinĩ wa thĩ live kĩmera gĩkĩ: The Big 3, EPL, La Liga na Serie A, ciothe ũrĩroragĩra live and direct thĩinĩ wa K24 TV. Kivumbi chatifuka. Mwalimu Plus nĩ kĩ? Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũrateithia mwana waku kĩ mathomo kuma mwana wa grade 1 o nginya standard 8. Wĩna Mwalimu Plus app, mwana waku akenagĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, agathomithio nĩ arimũ qualified, na mwana waku akaheo igerio thutha wa gĩthomo nĩgetha oneke ũrĩa areka. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa thimũ yaku, tablet kana computer. Download Mwalimu Plus ũmũthĩ kuma App Store kana Google Play Store, na o mweri ũkarĩhaga ciringi 999, na hingo ciothe wona wa download wĩkĩre kiugo kameme harĩ ha promo code ũkaheo 20% discount. Mwalimu Plus, building your child's future. Oh yes, Senator. Senator njohi ya kuma kũrĩa kwa East Africa Breweries, njohi ya gĩkĩro kĩa igũrũ, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa we ũngĩenda gũkena na gũcanjamũka na gwĩcokeria ngatho na kũigua wega thutha wa maũndũ maku ma o mũthenya, no wĩikare thĩ na ũkenere njohi ya Senator ihinda o rĩothe, na wega wayo nĩ atĩ ndĩrĩ goro. Na Senator Dark ũrenderio na ciringi 35 300 ml na ciringi 55 500 ml. Nayo Senator Regular nĩ ciringi 30 gĩkombe kĩa 300 ml na ciringi 50 gĩkombe kĩa 500 ml. Njohi ndũkanyue gũkĩria gĩthimi, ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari, na ningĩ ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Na no kũririkania atĩ gĩtarũrũ gĩa Safaricom kĩiyũrĩte iheo gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ, kĩiyũrĩte iheo kĩmera gĩkĩ, na haha nĩkĩo ũhetwo kanya ga gũcenjia na gũtigĩrĩra atĩ we nĩ watuĩka digital na njĩra ya kwĩgũrĩra smartphone na njĩra hũthũ mũno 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 makĩria. Haha nĩ arĩa tũrakiuga atĩ ũrarĩha ciringi 500, kuma hau ũkarĩhaga ciringi 20, ũkegũrĩra thimũ njega ya gĩkĩro kuma kũrĩa gwa Safaricom, nawe ũgatuĩka digital na njĩra ya kwĩgũrĩra thimũ mũthemba wa smartphone. Thiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya star 544 star 5 hash, na tũkiugĩte twĩna airtime ya ciringi 3,000 kũrĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũgũkorwo akĩnominate mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akĩamũkĩra gift hamper, nĩ tondũ we nĩ akwenda makorwo makĩgayana gĩkeno gĩkĩ mahinda-inĩ maya kana gĩ season gĩkĩ tũrĩ kũhĩtũkĩra 20014. Na mũhotani witũ namba yake yambĩte na 0792 ĩkarĩkia na 739, na akũnominatĩte anko yake wĩtagwo Ndũng'ũ. Namba ya Ndũng'ũ anko yake nĩ 0721 ĩkarĩkia na 214. Safi safi. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Salit Vegetable Cooking Oil. Na mũra wa njikũ nĩ akorwo haha ihinda rĩtarĩ kũraya, na mamwe ma marĩa tũharĩrĩirie nĩ atĩ Minister Fred Matiang'i kũũria macibũ matigetĩkĩre kwenyenyio nĩ ateti, na mũnini wa president kũhungura matũũra-inĩ ma Kakamega. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ maguta ma Salit Vegetable Cooking Oil. Maguta ma Salit Vegetable Cooking Oil nĩyo thiri ya irio ina mũcamo mwega. Gũra rita 5 cia maguta ma Salit ũheo Kenilon Masala ya gramu 50 o ũguo free. Ongerera mũcamo mwega irio-inĩ ciaku. Flow kama Salit, siri ndio hiyo. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Hey bro, you still enjoy Balozi? Ah, of course, bwana. You know now you can. Can what? You can, bwana. Can? Can do what? You can have Balozi the way you asked. I can. Exactly. You can. Balozi beer is now in a can. The same taste of greatness that you enjoy is now ready for your favorite occasions when you want. You asked, we answered. Taste the goodness of Balozi in every sip, now in a can. Hey, Chief, can we get another round of Balozi? Yes, we can! Not for sale to persons under 18 years. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Please drink responsibly. Kwĩna maguta mararuga irio nyingĩ namo magatũmĩka o tũnini tu. Maguta nĩ Rina. Mambura maya ma Christmas, reke ũrugi waku ũgacĩre na maguta ma Rina. Kũmenya maingĩ, nyitanĩra na mũthoni wa Kĩrumba na Mũthee Kĩhenjo tũgĩcanjamũka na wahota kwĩhotanĩra iheo mama. Mwaka wa 2021 nĩ tũhĩtũkĩire maingĩ no Ngai agatũhotanĩra. Na nĩkĩo tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho na kũraha mawĩko thĩinĩ wa The Mega Kiambu County Street Concert mweri 19 December kuma thaa 4 rũcinĩ. Ĩgakorwo kũrĩa Ruiru Town o hau nja wa Petans Driving School. Ũkonengererio rwĩmbo nĩ Shiro wa GP, Ben Githae, Lois Kim, Wakabura Joseph, Shiro Ali na cia mataro kwĩna Jose Gatutura, Gathe wa Njeri na Ngeigi. Igongona rĩrĩ nĩ riumagarĩtio nĩ Jambo Pay, Pasture Milk, Dhahabu Lands Limited, Penta Mabati, Jordan College of Technology, Eden Park, Great Mwanzo Property Management, Decan College, Liberty Africa, Comfort Homes, A Plus Motors, Cascade Institute of Hospitality na Forever Young Entertainment. Nĩ mũthenya wa Sunday mweri 19 December kuma thaa 4 rũcinĩ. The Mega Kiambu County Street Concert, Ruiru Town, Jawape Towns Driving School. Na no tũrakũririkania atĩ kũrĩa kwa Lotto kũrĩ ona ma on ground prizes kũrĩa ikoretwo igĩthiĩ na mbere, mbeca varivary, merchandise, mbũri cia kirithimathi, ngari njerũ, tũkaria ũhoro wa ciringi mirioni 100. Ĩno nĩ mega jackpot, na ici mega jackpot ihotanagĩrwo every Wednesday na mũthenya wa Saturday. Na ngai kũririkania kũrĩ na ciringi mirioni 1.5 ĩgũkorwo ĩkĩhotanwo ithaa-inĩ rĩa thinacara. Ririkana wekĩrwo kũbatara nĩ gũthaka Thaka Loto. Na Friday ĩno tabarĩra ya hũmũka tũgakorwo tũgĩkũmemerekeria ĩmwe kuma harĩa Mũkũyũ Mũrang'a, kwambĩrĩria thaa 10, na tũgakorwo tũkuĩte iheo, imwe cia ciarĩ mbũri 10 me kuma kũrĩa kwa Lotto Mega Christmas. Gĩtigĩra nĩ wagĩthaka Lotto, gũthiĩ harĩa Mpesa paybill, ĩkĩre paybill number 777 000, account name wandĩke kiugo Mũrang'a, we mũikari wa Mũrang'a, nakuo harĩa ha amount ũgũkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 1000. Nĩ thaa 11 nĩ ahĩtũkia ndagĩka 1. Kameme kayo kamoige gĩkeno gĩaku gĩthima kĩa ndeto therũkĩra ndeto mũtĩ mũhande ciaraga maciaro nĩ kayo kamoige kayo kamoige. 5, 4, 3, 2, 1. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Ciana cia nĩ ciathire gũthambia thaa 8 ũrĩa cimenyerete na mathi magĩkora kanitha ĩgũtue. Tulipoteza ng'ombe wengi sana. Indo iria ciĩtwo makanitha maitũ nĩ indo cia mamirioni ma mbeca. Mikora ni mikora, wacha niseme ni majambazi wametusubua sana huku. It is when they started shooting at the police officers and the police officers then responded, fatally injuring two of them. Unakuta watu bodaboda, mtu nagongwa ovyo ovyo. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Minister Fred Matiang'i kũria macibũ matigetĩkĩre kwenyenyio nĩ ateti, na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kũhungura matũũra-inĩ ma Kakamega. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 11. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr Fred Matiang'i nĩ orĩtie maobitha a ngathĩ ciothe cia wathani wa matũũra matigetĩkĩre kwenderio guoya nĩ ateti. Akĩaria harĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, Matiang'i augĩte nĩ kũrĩ na ateti makoretwo makĩandĩkĩra ministry yake marũa makĩenda gũthamio kwa maobitha amwe a wathani wa matũũra, ũndũ ũrĩa mareganĩte naguo, akiuga o nĩo moĩ aruti ao a wĩra gũkĩra ateti. Unafikiri sisi hatujui wale watu ambao wanafanya kazi na sisi ili tukutegemee wewe ukuje kutueleza? Sasa sisi ni watu wajinga, hatujui ni nani tunafanya kazi na yeye. Tukutegemee wewe utuletee vitina yako, uanze kutuandikia mabarua yako kubwa kuhusu huyu natembea, kuhusu county commissioner wetu na wale wengine. Tukae ngumu, tulinde usalama wa nchi. Msitingishwe na mtu yeyote. Hakuna mtu kuja kuwasomea eti ndawachukua hivi, ndawafanyia hivi. Kuna kitu nafanyia. You are not an expert in Kenya. You are a Kenyan in your own right. Ĩndĩ oro rĩu Matiang'i orĩtie maobitha aya kũnyitanĩra hamwe na maobitha a borithi mambura-inĩ ma thigũkũ kũgacĩrithia thayũ, akiuga gũtirĩ obitha ona ũmwe ũkũheo rũtha ihinda-inĩ rĩa thigũkũ. Mheshimiwa Rais alituamuru jana kwamba hakuna ruhusa, hakuna Christmas, hakuna kwenda kokote, tukae kazi, tufanye kazi ili wananchi wawe na Christmas. Kwa hivyo hata mimi niko kazini na nitakuwa kazini mpaka tarehe 25, 26, tunaendelea na kazi, na nikiwa kazi machifu hamwezi kuwa nyumbani nikiwa kazi. Sisi zote tuko kazi. Tuhakikishe kwamba wananchi wetu wako na usalama wa kutosha. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Dr William Ruto nĩ athiĩte na mbere na kwendia kĩoneki gĩake kĩa ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ Ruto ahungurire matũũra-inĩ ma kaunti ya Kakamega kũrĩa endirie mũbango wake wa bottom up, akĩranĩra mũigana wa ciringi birioni 100 cia kwarahũra onjoria anini oro ũndũ ũmwe na ciringi birioni 50 cia gũkombera onjoria arĩa hatĩrĩrĩku. Wakikopa wanakopa kwa mtu, wanakopa kwa mtu Shylock hapa. Akikupatia 1000 anakuambia rudishia mimi hiyo 1100 jioni next year, kwa sababu tunaamini ya kwamba kazi ni kazi. Tutaweka pesa bilioni 50 kwa hazina ya biashara ya hawa watu wadogo hawa, na wasilipishwe interest na wasiulizwe security, kwa sababu hawana, lakini wako na uwezo wa kufanya biashara. Ihinda-inĩ ro rĩu Ruto nĩ eranĩire gwĩkĩrĩra ũrĩmi wona aiyũkia ũtongoria wa bũrũri na njĩra ya kũnyihia thogora wa fertilizer kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 2,500. Leo hakuna usaidizi kwa kilimo. Wakati nilikuwa waziri wa kilimo nilipunguza gharama ya mbolea mpaka 2500. Leo mbolea imefika tena 5000. Mimi nawaambia next year tunateremusha bei ya mbolea mpaka shilingi 2500, na tutaweka pesa ya serikali kwa kilimo, tusaidie wakulima, kila mkulima aweke pesa kwa mfuko na tuzalishe chakula ya kutosha. Thirikari nĩ yanĩrĩire mweneni wa kũhotana mbara ya kũiyũkia mũtitũ wa Masai Mau ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria haranio mũhaka-inĩ wa kaunti cia Naikuru na Narok thutha wa gĩcunjĩ kĩa mũtitũ ũyũ kũiyũkio na mĩhang'o ya kũwĩiriga kwambĩrĩria. Ndeto ĩno ĩhithũrĩtio nĩ obitha mũrũgamĩrĩri wa mĩtitũ na ũgitĩri wayo gũkũ bũrũri-inĩ Alex Lemarokoko hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa augĩte nĩ marĩkĩtie kũiyũkia ĩka 13,000 mũtitũ-inĩ ũyũ iria ciagwatĩirwo nĩ mũingĩ hau kabere. Through the efforts of our officers, we have been able to recover quite a number of forests that have been affected by encroachment. We have been able to recover more than 13,000 hectares in Masai Mau, which we are currently carrying out what we call sustenance operations. At the same time, fencing exercise is going on. We are almost 60% complete, and we hope that very soon the southern part of Masai Mau will be fully fenced. Hamwe na ũguo nĩ augĩte kũrĩ na mĩtaratara mĩandũku ĩrĩa rũhonge rwa kũriĩra mĩtitũ rwambĩkĩte ũnyitanĩri-inĩ na mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ nĩ watwarithio na mbere. A lot of activities are going on in terms of rehabilitation, tree nurseries, including engagement of communities, community scouts in supporting us to protect that forest. We have also recently recovered 10,000 hectares in Cheptais forest in Mount Elgon ecosystem. At the same time, Sosio forest, 1,500 hectares in Sosio forest, which had earlier on been illegally settled by members of the community. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 11 mangĩ nĩ ciahanda thinacora njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan nĩ rũni rwa atumia arĩa me biacara-inĩ nĩgetha mahote gũtherema biacara-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra Msamaria Women Loan atumia nĩ maraheo unsecured loan ya nginyagia milioni 10 na ũkaheo mĩeri 60 ya kũrĩha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akorwo wĩ mũtumia wĩ biacara-inĩ, Msamaria Women Loan nĩwe thondekeirwo. Ũhoro makĩria wĩkinyie rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhĩ nawe. Cooperative Bank, we are you. Tũrahũmbũkana Getwo Mansaimo niĩ nani njĩtagwo Kata Hũmbũka. Ng'ombe agĩkora ikomete ĩtonya kiugo agĩciũkĩria kambĩrĩria gũciarĩria. Hũmbũka. We mwaka ũcio ũrathiĩ ndune mbia njĩtĩte ndagĩtarĩ kũmũgwara neti maita merĩ haha ũkarũgia mbegũ we. Mansaimo na Kata mĩtambo-inĩ ya Kameme Jukebox. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. DJJ. 254 Gatondo's finest. No atutukania na atutukania atutukaniria atutukania Tondũ ekwambĩtie na mũndũ ũgwĩtwo rĩ Demethiu, agũka tũtukane rĩu ningĩ atũrĩkĩria na Ciro wa GP. Yes. Ĩĩ. Na njei akiuga ciothe no nyĩmbo. Yes. Ĩĩ, bata nĩ mũndũ angĩkatike. Nĩ ndĩ raigua rũgĩkũingĩra ndĩ naruo rũhutagia mũndũ differently. Yes. Nĩguo nĩguo, na rwĩmbo nĩ rwega, ona mũndũ ugaga kwĩinia nĩkuo ndawa. Gerania na maũndũ mothe we ũkeinia. Yes. Ũguo maũndũ maku, mathabu maku matiraingĩrana, 1 plus 1 ndĩroka 2. Ũkeinia. Ũkeinia. Watuĩka treated. Yes. I'm telling you, onokorwo arĩ no akĩmenya ta kũhinga tũrakĩhinga mwaka, na no akĩmenya mwaka naguo ĩkorwo na maũndũ maingĩ gũka mũthia-inĩ. Ta rĩu ona kwĩ andũ metanaga. Yes. Ĩ, magacokanĩrĩra ta rĩu thigũkũ ici, na kwĩ andũ by the way makoragwo na kata nĩ marathire. Ĩ. Mũndũ wenja nĩ athiĩte. Athiĩ na family yake. Ĩ. Kwĩ andũ athiu by the way. Yes. Ĩ, we marakira mage atĩ acio matahotaga gwetha mbia nĩ hao. Ĩni mũndũ angĩra indo ciake na ararĩa na family yake kũndũ mekũhũthĩra ndolari. Yes. Ĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na ma COVID rĩ, hakĩrĩ mũthuri ũmwe ndũĩ gwakinyaga mweri wa ahingaga wĩra wake we mwenyewe, him we harĩa arutaga wĩra ĩ maũndũ-inĩ make, biacara-inĩ ciake, kũndũ guothe angĩkĩra signature na maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, ahingaga mweri 15 wa 11. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ahingaga. Yes. Na nĩwe agacoka rĩ, acokaga mweri 15 February. Atĩrĩrĩ. Ndĩrenda thĩna wakwa rĩu, time atirĩ na mbia atirĩ. Thank you, because you squandered your time at Canopy. That's the problem. Yeah. Time ĩyo ndirĩ, mbia ndirĩ, no ngoro ĩna wendi. Maũndũ marĩa mothe wekire Canopy. Now it's time to pay back, pay back time. Ũrĩa wateangaga time yaku. To let me tell, nĩguo nĩ horo ndĩrakũhe. Ndĩrakwĩra andũ arĩa mena indo mahingĩte tiarĩ. Horoi poroi nĩ ithuĩ rĩu twĩ gũkũ. Yes. Na ĩkorwo wĩna hau na ndũhingĩte. Rĩu we menya we ũrĩa you are still far away. Yes. To kwĩ andũ tiarĩ marĩkĩtie kũhinga, tondũ wa rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na system iria tugaga atĩrĩrĩ, money works for them. Yes. No ithuĩ we work for money. Yes. Ona ta rĩu ketha nĩ njũĩ ũngĩũkĩrio thaa 10 cia ũtukũ, wĩrwo nĩ mũndũ akwĩre handũ mũngĩonera mbeca thaa 10 cia ũtukũ, nĩ ũngũkĩra, tondũ you work for money. Ũcoke ũtinde gũkũ ũkiumia mĩeo ũkĩnogoraga ũũ. Tukiaria nginya ngaigua ta ngũgũtha microphone. Ndaire ũru ti kũrara ũru na irio ũgĩetha mbia. Yes. Ĩ, tondũ you are working for money. No nginya handũ harĩa tũrĩmenya atĩrĩrĩ, mbeca nacio rĩu nĩ ciaguo tũrutĩre ngĩ wĩra. Wĩra, tondũ ta rĩu mĩaka 30 rĩ, ũtũrĩte wĩhũrithanĩtie ũgĩetha mbeca. O mũthenya atĩ Sunday Mĩaka peke yake. 30, ĩ, mĩaka 30. Sunday peke yake nĩyo hurũkaga rĩmwe na nĩ rĩmwe. Mbia, ĩ, mĩaka 30 looking for money. Yes. Kuma harĩa waingĩrire into employment, ĩ, 30 years down the line. Yes. You are still there looking for money, tũgĩetha mbia, ũtarĩ na ũhoti wa kũmenya atĩrĩ atĩ kwĩ ihinda rĩgĩkinyaga ĩ hakenda ũhoro wa kũgarũrũkana, mbeca igeka atĩa? Igakũrutĩra wĩra. Igakũrutĩra wĩra. Rĩu ithuĩ tondũ we are confined, na ndĩciragia nĩ maandĩko mandĩkĩtwo kuma igũrũ, tondũ kwĩ watho, gũtirĩ watho ũngĩ mwerũ ũkĩte o kuma igũrũ tiga ũrĩa wandĩkirwo tene, ũkiuga man Simon na Kata megũtũra marutagĩra mbia wĩra. Na gũtirĩ ihinda rĩgakinya mbeca imarutĩre wĩra. Marutĩre wĩra. Maũndũ maya nĩ mwaguo kũhoya Ngai mũno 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 makĩria meke atĩa? Mathire. Mathire, makweherere, ũgĩe nawe na ihinda rĩu tũreta rĩa reprieve, atĩ mũndũ atĩ thaa mweri wa 11, mweri 15 nĩ ahinga maũndũ make mothe, amefunga, nĩ athiĩ kũ holiday. Yes. Na ti Naivasha. Aca. Aca. Ta rĩu ũcio aikũrũkaga South Africa, nwanyita, na aikũrũka South Africa rĩ, tiwe ũretwara. Aca. Maũndũ make mothe magatuĩka handled nĩ kambuni ici ciĩtagwo cia kĩrĩa cia tour and travel. Yes. Ciĩtagwo cia tour and travel. Ici cia Ĩ, nĩ angĩrĩ wacio. Ah, Bonfire. Exactly. Yes. Acio nĩo marahandũ maũndũ maku mothe. We ũgĩkinya kũrĩa South Africa rĩ, kana ũgĩkinya Seychelles, kana ũgĩkinya Malaysia, kũrĩa ũrenda gũthiĩ, ũrakora wetereirwo. Ũrakora kĩbaũ kĩna rĩtwa rĩaku. Kĩna rĩtwa rĩaku kĩbaũ. Ũthiĩ kũrĩrĩria na kĩruga ũtaramenya atĩ taxi icio yagĩrwo kũ. Aca. Ũrakora mũndũ ũgwetereire ready, nĩgetha akuoe agũtware mũkawa-inĩ ũrĩa ũre Ũrenda. Ũrenda kana Ũbukĩirwo. Ũbukĩirwo. Yes. Mũkawa ũrĩa ũbukĩirwo. Ti ũthiĩ ũgetha mũkawa. Nĩ mũbuke tayari. Nĩguo. Yes. Wacoka wakinya kũu rĩ, indo iria wĩ nacio andũ rĩ kĩndũ ũngĩhutia by the way. Aca. Tiga mĩkawa ya gũkũ ũikaragia nginya thabuni. Gakonia karĩa gagwĩkũmũtha. Gĩkĩro mangĩgũkuĩra. Makĩragia nginya mũratina ũrĩa wa gwĩthamba. Mũratina wethambaga tene. Gawĩtagwo mũratina gawĩtagwo kĩratina. Kĩratina. Ĩĩ gĩa gwĩthamba. Ĩĩ. Yes. Ũngĩendagio. Ĩĩ, ciĩkuo. Nĩndĩcionaga gũkũ. Ĩĩ, kwĩ mũndũ ũtangĩthera. Thambĩte na kanyamũ kau. Kau aikũrũkaga nako nginya Mombatha. Ĩĩ, na kũrĩa gũthiĩ gũkoma rĩ, gũtirĩ thabuni na gũtirĩ kanyamũ gataurũ ga gwĩthamba. Gũtirĩ gataurũ ga gwĩthamba. Mũndũ ũcio agakorwo atĩ mũbango wake nĩ mũkinyanĩru. And money is working for him. Yes. Nĩwanyita? Money is working for him. Rĩu ihinda ta rĩrĩ rĩ, nĩrĩo waguo gũkorwo ũkĩyũria. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, how long is it going to take? Yes. We rĩ, o ũrutagĩra mbia wĩra. Wanyita? Wa ũkeyũria tondũ twakinya mũico-inĩ wa mwaka. Mũico-inĩ wa mwaka rĩ, rĩu we kĩrĩa ũkũinũka kwanyu. Na githĩ tiguo? Okorwo nĩ ũrainũka, gĩcagi ũinũke. Ũthiĩ ũhũthĩre tũbia tũnini tũrĩa wĩ natuo. Haya, ũcoke ũrĩkanie na gĩcagi. Ũke o rĩngĩ. Mbia cikwĩrorere ũguo. Ũciethe. Ũgacirutĩra wĩra. Nĩekwenda kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo paradigm shift. Yes. Angĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo rĩ, no nginya rĩu hakinya handũ ĩ point ĩrekeguo gũtuĩka atĩ rĩu mbeca nĩcio irakũrutĩra wĩra. Na hii mambo ni kujipanga. Yes. Na nĩ wega twĩre andũ aya. Tũmere atĩrĩ, ithuĩ by the way tiga nĩ gwĩteaga na kwĩitanga kando penda simamani na dandora. Tũngĩahingire mweri ĩmwe na ithuĩ. Tũngĩahingire tene. No tondũ irio citũ nĩtwarĩire iria cingĩatũteithirie. Mbia ci handũ ciratũcunguria ũguo. Exactly. Mbeca tũngĩigire wega tũcige wega atĩ mahinda-inĩ ta maya magĩkinya rĩ ndũragiĩka. Ndũragiĩka tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ũkĩrĩ na iganda ciaku iraruta wĩra. Mbeca iria twarĩrĩire canopy na ngara rĩ, icio nĩ ciaiganĩte kũiga kĩganda kĩa iria tũkorwo nĩrĩo tũrambicana na Brookside. Kana gĩa gũthondeka irio cia ng'ombe. Ũgakoragwo atĩ we nĩwe supplier ũrĩa mũnene. Endagĩrie mũrĩmi. Githĩ tiguo? Yes. No rĩu, you know. Life was so sweet then. Life was very sweet. Hopping from one club to the other. Exactly, and King George used to be our main man. Agĩina kang'irigiri. Ndĩraingia ritho. No ngũririkanie wakua nĩwora. Igũrũ rĩa mothe. Ndũgakĩhũrithanie ningĩ mũno. Ndũgakĩhũrage atĩ nĩgetha mbia ikũrutĩre wĩra. Ũcoke ũkue ciana ciaku ithiĩ mũkaguo iti. Ngwĩre ndũgetĩkĩre. Ndũgetĩkĩre. Gũthũkũma ũtegwĩcokeria ngatho. Ũcokanĩrĩrie gũcokanĩrĩria ũtegwĩcokeria ngatho. Tũtikuĩte ona ithuĩ na tondũ nĩ twarĩire mbeca citũ. We are still here. And looking forward to many more years. Na gũtirĩ handũ tĩ na expiry date. Aca. Hatirĩ. No ũngĩikara wega mahinda-inĩ ta maya rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu ũmenyaga bata wa mbia mahinda-inĩ ta maya mũico-inĩ to wa mwaka. Ĩ hĩndĩ ĩyo naigua nĩ mathigũkũ, tiri ũndũ ũngĩ nĩ mathigũkũ. Atĩ thaa ici we rĩu ũkirĩte ũguo ũgĩka mathabu ũkamenya mũkwandĩki tu no akwaire kiumia kĩmwe akwahete mbe thikũ nyingĩ ta rĩu gũkũ kuma hau ona igua tũkĩgana mweri 27 tũgakorwo haha tũke tũrutĩre mbia wĩra mbeca itwĩroreire. After gũcihũthĩra. Exactly. Iria ũrutĩire mwaka mũgima. Exactly. Ũkanengerwo wiki ĩmwe tondũ nĩũramenya ona mũkwandĩki arakĩmenya agĩkũhe makĩria ya wiki ĩmwe. Ta rĩu mũrata ũrĩa witũ- Mũkĩgiana. mũrata ũrĩa witũ wĩtagwo Kariũki OCPD rĩ, ũcio akĩrĩ mũthuri ũngenagia mũno. Ũhana gũkũ Karen. Ũrĩa wa Karen. Ũyũ ndakwĩrire by the way gwake mũgũnda ũrĩa akoragwo naguo, noguo tu ũĩkaine gũkorwo ũkĩrandi peacock. Yes. Ithe ndiakwĩrire? Ũrarandi peacock. Nĩarĩithagia peacock. Mũthuri ta ũcio akĩraga agakwĩra rĩu rĩ. Niĩ ndĩrenda kuoya mũtumia wakwa. Tũthiĩ America tũikare mĩeri 3. Tũcoke twĩke atĩa? Tũcoke. Tũcoke. No nginya ũgĩthiĩ gĩcagi kwanyu thikũ igĩrĩ ũiguaga tũrathecangwo nĩ malaria na pneumonia nĩ ũrĩa ũrwarĩte. Ona mbia ũtakĩrĩ. Nĩcio icio kwara. Na rä thikå igä tondå nä wathiä waumä ra mburoti wacemania na andå arä a mwakåranä nao kuu hamwe wamagũrĩra wagå ra raundi ä mwe ya ciringi 2000. Wagũra raundi ya mĩtĩ ĩrĩ, ũiguaga ta ũrathecangwo. Ũcoke Nairobi, coka kũruta ũthũkũmaga, ũthiĩ ũgathũkũme ingĩ. Mbeca ũgĩkinya harĩa ngetha ikambia kũhũra rũĩ. Cia kuona. Nĩ woka rĩu kũcirutĩra wĩra kũigua wĩkeno ũke ningĩ wĩhũrithanie, wĩhũrithanie ũgĩcietha, wĩhũrithanie ũgĩcietha. Kwenda mũndũ ageciragia ona ithuĩ tũbataire kũgĩa na mũtwe ĩĩ, nĩgetha rĩrĩ wakire gokona atĩrĩrĩ, mahinda-inĩ ta maya rĩ, atĩ no ume haha ũthiĩ Dubai. Yes. Comfortably. Na gũtarĩ ona ndũratangĩka ngoro. Ũtegũtangĩka comfortably, ũtarĩ na maũndũ marakũgia, na ũtige maũndũ maku mothe makĩruta wĩra. Atĩ maũndũ maku mothe marĩ in line. In line, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrafail, mothe me sawa. Yes. Na maũndũ macio mendaga kũjipanga. Ĩĩ, nĩ ũkejipanga na ũkejipanga o tene, ndũgageterere wakinyia mĩaka 40 ta ithuĩ atĩ nĩguo ũrambia gwĩciria ũhoro wa maũndũ macio thutha Kwĩitanga. wa kũhikia nginya karĩnjini. Ndũrĩ mũndũ ũtahikĩtie Kenya ĩno. Ũkĩmateaga macoka. Mahikagia wikendi nginya hĩndĩ. Mahikagia Saturday. Kamũthuri gakwa kanjĩra nĩ ndahikagia hĩndĩ. Weekend. Keitange mwanake hĩndĩ ĩrĩa mahũraga nguo gwake makarĩa mbia ĩ. Rĩu naho wakinya mĩaka ta ĩno rĩ, mbeca nacio ikwĩroragĩra. Mbeca ikuona ikahũra rũĩ. You are still working for money. Yes. Kwara mũndũ ageka ũgeciria ĩ, na ko nĩ tuonete mũndũ wa gũtwĩra tiga arata arĩa twacemanagia nao acio arĩ marĩ a kwĩitanga. In our early 20s and late 20s. Exactly. Na early 30s. Ta rĩu ũcemanĩtie na mũndũ ta kamanda wa Ngai, nĩ mũndũ wa gũkwĩra ndũkarĩe maica. Na arakwĩra atĩ mwĩkano pe arakwĩra thaa 9 mũthiĩ Habairũ. Visa press. Arakũria kana mwambe mũkinye kambiti 9:00 cia ũtukũ. Ũcio nĩwe your mentor. Na nĩo mangĩatũtharĩte. Ũhote kuona kanyamũ gagakũrũgamĩrĩra atĩ mahinda-inĩ ta maya nĩ ũkwĩra Gatonyo, ũkamwĩra ĩhĩ, kana Mwangi ũkamwĩra nĩ ona ndirenda kiumia kĩmwe. Aca, ndenda mweri ũmwe. Ndĩrenda mweri ũmwe. Agakũria nĩ kũ ũrathiĩ. Ũkamwĩra ndĩrakwamba kũguthũka haha Canada, no nĩ ndĩracoka njoke. Yes. Akwĩre kana nĩ wĩra ũrenda gũtiga. Ũkamwĩra ĩhĩ. Nĩ ihinda rĩakwa rĩa mbeca cia mbeca indutĩre wĩra. Exactly, no ũkamwĩra ona mweri ũcio ũngĩigua nĩ ndũrũ ũraigua ta kũndĩha rĩ, nĩ kaba guo. We agatiga kũndĩha, ndirĩ na thĩna. Batathiĩ. Ĩĩ, ndoka nĩ ngakwĩra ũnjokie wĩra. Yes. Nĩ ndũkuona ĩndĩ nĩ ũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo financial freedom. Yes. Nĩ ndũkuona no ti ugage atĩ wĩna mbia, wĩna mbia na manager aikarĩte ũguo kũrĩa wabici gwake thutha wa warĩhwo, thutha wa ndagĩka 4 mbeca ciaku ciaingĩra kona nĩ waruta ngiri. Manager wa bengi yaku ya kũrĩa ũrĩagĩrwo. Kũrĩa ũrĩagĩrwo aikarĩte ũguo, andũ ĩ nĩ meroragĩra ma account ĩ magakĩona. Yes, agathiĩ akona akaunti yaku. Akona nĩ aingĩra mbia wega. Ngiri 40. Yaingĩra mbeca, mũcara waku nĩ watonya. Nĩ warĩhwo nĩ kambuni yaku. Yes. Na wĩrage andũ wĩna financial freedom, no thutha wa ndagĩka 4 akona nĩ waruta na njĩra ya thimũ. O mũcara waku wahota wĩ intact waikara ndagĩka 4 bengi. Wĩ Ona intact. 30 marĩ ciera watigia 5,000. Wĩ intact na financial freedom, financial freedom waigua twakwĩra atĩ no umagare wĩ ũtekũmaka. Yes. Na mbeca ũkorwo wĩ nacio, na wacoka ũgakora system ciaku no iraruta wĩra na wĩna mbia. Na ndũgoka kũgia andũ. Yes, ũtarĩ na mbara. No rĩu na maũndũ maya mũndũ abangaga e mũnini. Hĩndĩ ĩno ũrahikania mawikendi, mawikendi tiga kũhikania. Fanya hesabu. Ka mathabu maku ukona marriage ĩyo ĩrarĩa mbia cigana. Ya weekend. Ya weekend, kona ĩrarĩa mbeca cigana. Ũkona in 10 years ĩgũkorwo ĩrĩte kĩ. Exactly. Rĩu kuma hau ũkahota kwĩbanga wĩkinya mĩaka 40, 45 rĩ, rĩu ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo financial freedom. Yes. Atĩ wĩna system iraruta wĩra, atĩ no ũhote kumagara we ũtekũmaka. We no thimũ ũrĩhũraga kũria kũhana atĩa, ũkerwo ũrĩa gũikaire. No na ndũrahũrĩra mũruti wa wĩra, ũrahũrĩra manager. Nĩ kũmũria kana material nĩ ikinyire. Ĩĩ. Na kana maũndũ mothe me sawa. Ĩĩ. Akwĩra maũndũ mothe me sawa. Yes. Ona wĩna kũu nja ũrakĩona mbeca ũrĩa iraingĩra thĩinĩ wa akaunti yaku. Ĩĩ. Ĩ mũkoranagia ciũria. No rĩu gũkũ reke ngũteithie ngwĩre. Akaunti nyingĩ ona mũndũ mũndũ ĩ, no, akaunti nyingĩ mũndũ akĩrĩ kũririkania ririkana. Ona ĩkĩ maita maingĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya nĩgetha mũcara ũkagera na nĩ kũgera ũgeraga. Ĩ, ũcoka ũcoka ona bengi nĩ ĩkũhũragĩra gũkũria mũgwĩka atĩa na akaunti ĩyo. Ũkamoria ũkamoria ĩrĩkũ. Akaunti wahingũrĩte anga Ecobank. Auma kũrĩa wandĩkĩtwo. Kũrĩ na balance yake. Ona magũtũmĩra birthday wishes ũkarigwo nĩa na yarĩ yaku. Ciĩtagwo birthday wishes kana ciĩtagwo nĩ ĩ nĩ bengi nĩ itũmagĩra mũndũ. Ĩ, happy birthday. Ĩ. Ĩ. Bengi ĩgagũtũmĩra happy birthday ũkarigagwo atĩrĩrĩ. Ĩ. Ĩno yarĩ ĩrĩkũ? Nĩ nĩ ĩrĩkũ ĩno? Ĩno bengi rĩ, ta rĩu ĩtagwo anga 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 Kenya Women. Ĩ. Ta imagine ũhingũrĩte akaunti kũu. Ĩ. Ĩgacoka anga nĩ yacenjirie rĩtwa anga ĩgĩtwo anga Sani anga ndũĩ. Ĩ. Nĩ tiguo? Yes. Ĩgagũtũmagĩra ũkarigagwo atĩrĩrĩ. Ĩno yarĩ ĩrĩkũ? Ĩno yarĩ ĩrĩkũ nĩkĩ ndekaga kũu? Mamenyire atĩa namba yakwa? Ya akaunti kwanja. Namba yakwa mamenyire atĩa? Ya kĩbandĩ. Ĩ. Ĩ. Yes. Mamenyire atĩa magĩrĩte na namba yakwa ya ya thimũ? Nĩ tondũ we kĩrĩa gĩekaga kĩnene kũu nĩ mbeca nĩ mbeca ciaku ciahĩtũkagĩra yarĩ bypass. Wabutwo rĩ? Ĩ. Wabutwo akaunti Tondũ waikio mũcara warutaga ĩgatiga ciringi 200. Eh, nĩ ũkwenda mũndũ agĩa you work towards kĩndũ tũragĩtwa financial freedom. Yes. Na ndũgetĩkĩre gũtarwo nĩ andũ mũno. Ĩ. Ah, wathoma ningĩ mũno nĩ ũkwĩhĩngĩca. Ehe. Ĩ, financial freedom nĩ kũrĩa ũkahũna. Ĩ. Ĩ, kĩu kĩngĩ rĩ. Ti ũgoka ũgathũkũma atĩ ũga save 90% ũkahũthĩra 10%. Financial freedom nĩ kũrĩa 90 ũgatiga ũkaiga 10. Financial freedom. Sincerely speaking, that is financial freedom. Ũgathũkũma. Ĩni. Wathũkũma 100%. Ĩ. Ũkarĩa. 90. Ũkaiga. 10. Ona andũ aingĩ we ũngĩgĩkorwo gacigo ũngĩgĩkorwo gĩcunjĩ-inĩ gĩacio 10 maraiga 10 rĩu. In 10%. Ti ndauga atĩ mũndũ agĩkwĩra anga ciathire cia ikũmi ũgacoka ũigue karumbeta wĩna mirioni 8. Oi. Nyita mũtwe. Ũigue karumbeta wĩna mirioni 8. Oi. Ndathiĩ ndaria atĩ. Ũkarĩa wega. Ũkarĩa ngũkũ ya mũthiũrũrũko once in a while. Jesus is coming. I'm telling you without telling no one. Like a thief. Yes, you eat a turning chicken. Ũkarĩa na ndũkere mũndũ. Ĩyo nĩ financial freedom. Yes. Maya mangĩ mothe ngwĩraga nĩ managi. Maya mangĩ mothe nĩ makwĩrorera. Gĩkeno gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Mĩkenia ngoro yaku. Gĩkeno gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Andũ rĩngĩ ũkaheana kĩrĩa ũtarĩ. Maya mangĩ nĩ show off. Ah, ingine ni bure kabisa. Andũ rĩngĩ ũkaheana kĩrĩa ũtarĩ. Ndũngĩheana. Ndũngĩheana. Ũgũheanaga kĩrĩa wĩnakĩo. Na kĩrĩa gĩkũheaga pressure. Gũtirĩ gĩko kĩngĩmĩnina. Aca. Okorwo nĩ ngari yaku atĩ anga nĩ ĩtindaga anga ĩgĩka atĩa. Ĩgĩcamũka. Ĩgĩcamũka. Yonagia ta nĩyaregire kũhoria tawa check engine. Ngari ĩyo gũtirĩ hingo ĩgakũninĩra pressure. Aca. Tondũ nĩwe ĩkũheaga pressure. Okorwo nĩ mũtumia waku na ngũkũ ciaku na ng'ombe ciaku ikũheaga pressure. Yes. Icio ciothe menya ũrĩa ũkwendia na wendanĩrie nginya nake. Let's start you afresh. This life is for living. Ya mũtumia mwĩra ngũkũ. Yomba kũheaga pressure. Ngwĩre ĩ maisha arĩa kwenda mũndũ agaikaraga ebangĩte. Ta rĩu kũrathiĩ o thigũkũ ti ũtindaga ũkĩgia andũ. Ngombe na mĩtĩ 5. Nenda gũtwara bamĩrĩ gĩcagi. Mĩeri 12 ũrakĩmenya kwĩna thigũkũ. Gĩthemba nĩ ĩgoka. Ĩ, na to nginya ũtware kĩndũ na kĩu na to nginya ũinũke. Na to nginya onao mathiĩ. Na to nginya. Aca. Ndũkaheo pressure nĩ andũ. Financial freedom rĩu nĩyo. Kũmera gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ. Gũtirĩ mbeca ndũgũikara o haha tũkarugaga kima tũrĩa na tũnyeni. Ĩni. Yes. Na maica mathiĩ na mbere. To ũtinde ũkĩrirĩria maica ma andũ angĩ. Aca. Andũ menyaga kĩrĩa mekaga ũtukũ. Ĩ, we wĩhorere na karumbeta gakinya rĩ. Kaba ũikara thĩ ĩno. Wĩ mũthĩni. Ũgathiĩ igũrũ. Ũgatongera igũrũ. Andũ a kwĩgia wĩ gũkũ ũracoka gũthiĩ kũrĩa igũrũ. Andũ a gũtongera mũno gũkũ thĩ ũgathĩnĩra kũu na gĩtonga na Lazaro. I rest my case. No mũndũ aige gwake ũrĩa oĩ. Mũndũ aici venye anataka. Wagenda kũiga ngiri, ũngĩenda kũiga 90% rĩ. Nĩ thĩna waku. Ũrĩe 10 rĩ. It's okay. Yes. Ũgĩetha financial freedom. It's okay. Na ũngĩkĩenda kũigua ũgũikara tani ũkarĩa 90. Ũgacoka ũkaiga 10. Ũkaiga 10 rĩ. Na 10 ũngĩigua nayo nĩ ĩrarema kũigĩka ũkamĩrĩa. To nginya. Ũngĩmenya harĩa ũgacoka ũikare rũciũ. Karumbeta no kauo. Ona to ũguo. Nĩ ũcoka ũkaigua gukaguo nĩ agũtigĩire mbeca kũrĩa kwa nyamũ ĩno ĩrarĩrĩrio gũkũ. Unclaimed financial assets. Ũkaigua agũtigĩire indo nyingĩ mũno kũu. Na iteia sako. Ĩrĩa ya mau mau. Ũkaigua atĩ mũndũ wothe ũgetwo na rĩtwa rĩake rũciaro rwa njiarwa 10 igũka. Ona ũkoraga nĩwe atigĩire wika. We ũtuĩtwo we kwanja nĩwe atue. Nĩwe atigĩire we. You are alone. And here you are toiling. Very hard. Huh? And there are billions of money waiting out for there. you. They are claim. Just to go claim them. Yes. Mũndũ akĩrĩmaga rĩrĩ. Ũkĩrĩmaga mbeca cia mũndũ wanyu to nginya ũkorwo nĩ ũtigĩirwo angĩkorwo nĩ ũmũĩ. Ĩ tondũ twĩna andũ aingĩ mũno. Ta rĩu okorwo nĩ ta mabengi marakorwo mena mabia maingĩ mũno. Na mũndũ ũcio agakĩhurũka. Yes. Rĩu nĩkĩo mũrerwo mũthiĩ mũrore. Wanyita? Ũthiĩ ũrore. Tondũ no akorwo nĩ mũndũ wanyu mũndũ ũĩ. Wanyita? Ũgagĩkora nĩ mũndũ wanyu rĩngĩ nĩ agĩkuire. Ona okorwo ndagũtigĩire rĩ, nĩ mũgũcikirĩmu tondũ nĩ cianyu. Gĩtigĩrwo state. Yes. Ona okorwo ndatigire amwandĩkithia. No mũgĩre. Ta rĩu we no aguo gũthiĩ kũu ũthuthurie. Ndĩrekahe mũndũ. Maguka manyorithio marwagĩra marĩ mũtitũ. Othe ũracoka me mũgũnda matigĩte. Ũkore ndakoreire rĩ. Ũkore taitũ ya KICC nĩ ya guka wanyu. Ũcio ndũngĩnyona gũkũ. Oh, taitũ ya KICC guka guo nĩwe wandĩkĩtwo. Ogo munene uria ugakorwo Makavila kuria mwena wa Murang'a rwimbo rukaringithio ni Salim Young na Sam G Kawambu na okukurikania ati Balozi Laga nothing added but character. Njohi ndikiri mundu takinyite miaka 18 nyua njohi no vaciri na ndukanyue njohi ucoke utwarithie ngari. No wagithio ni Karish wa Vista. Nimesalimika sana. Raiga wakwa ni wora. Ndima. Hatiri undu ungi. Na kwithitio ni Jerry wa Gathuri arakiwa etunda ni mugeithirie Lady ya Mwangi na Ann Mwaro wa Kariuki, asante sana. Ndacoka ndona mundu ungi nake wa kinjira etagwo Kamĩcore na aroria utiganu wa mbia na mbeca nĩ kĩ. Ithuĩ no tũmwĩrire nĩ ũrĩa wĩnacio. Akwa na mbia akoragwo arĩ na mbeca. Nĩ ũrĩa wĩnacio. Kwĩ mũndũ ũkoragwo na mbia na kwĩ mũndũ wĩna mbeca. Na nĩ wagĩthio nĩ ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet. Maina Kenini our friend nake arakiuga ithuĩ tũrĩaga ciothe. Mtu aishi vile anajua. Ni akĩrĩ guo. That's the spirit man. Takĩrĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩ kũgeithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Teacher Karanja wa harĩa Rĩavai ona Pade Patrick Munene. Jabo wa Makutano nĩ ũkũgeithĩtie na nĩ ũkũgeithĩtio, nĩ mũthuri ũrĩa mũrata witũ twĩtaga Chege wa Gakuyo. Yes. AKA Chege Ngari. Yes. Akĩnjĩra mũgeithirie mama wĩtagwo Grace Wanjiro Ngari egĩthima kũrĩa Monyo hamwe na Chege wa Kaji. Magaithĩke mũno. Na kũgeithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamunyo wa Nyangi. Na mũndũ ũngĩ nake ũkũnjĩte tũgwa Taylor Gondi. Tayari kwa amekusalamia sana. Na nĩnguonete mũndũ ũgwĩtwo Karisha ũrĩa wa Sameth Timber kana Sameth Printers and Stationery Kamuru Town Kajo Stage. Na nje tũmũgeithie mũthuri wĩtagwo Henry Thuo kana wa Abi arĩ mwena ũrĩa wa Kamuru Ng'ũndũ. Arĩtie ndagĩka 15. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru ũĩkaine guoka nĩ ũthomithania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain na tourism. Intake ya Januari nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0703 777 888 kana ũtũcerere Cascade Plaza Thika. Tũgũtue njorua. Mambura maya ma thigũkũ twĩhotorete atĩ mathaa maitũ mothe tũgũikara na bamĩrĩ citũ. Tũranyihia mathaa marĩa tũtindaga screen-inĩ na rĩu nĩ kwaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe. Hatirĩ bata wa gũtinda wĩroreire thaa ĩgĩthiĩ tiktok hĩndĩ ĩrĩa ũngĩikara na andũ arĩa angĩ na ũigue ng'ano ciao cia ma. Reke tũ subscribe na tũ comment mĩtũrĩre-inĩ ya andũ arĩa angĩ arĩa twendete na tũtindaga nao, tũrĩe irio iria twendete tũgĩkenagĩra soda ya Coke. Nĩ tondũ Christmas is magic when we share it. Coca-Cola, real magic. Ng'ombe nĩ ibataraga minerals na vitamins nĩgetha cirute iria na njĩra njega, ihote gũciarana ona igĩe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Unga Farm Care Limited mena macumbĩ matiganĩte marĩa mena minerals na vitamins marĩa magitagĩra ng'ombe kumana na mĩrimũ na makagacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa ng'ombe. Nyitanĩra na Mũthoni wa Kĩrumba na Mũthee Kĩhenjo tũgĩcanjamũka magũtarĩria makĩria ciĩgiĩ macumbĩ maya ma kuma kwa Unga. Kenera Scotch Whisky ĩrĩa ĩthondeketwo ya gũkenera na arata. Kenera mũcamo wayo mwega ĩ wika kana rĩrĩa ũtukanĩtie. Yũkaga wega mũno na arata na ĩkamatua andũ a family. Gucia gĩtĩ tondũ whisky ĩranyuanĩrwo na arata me hamwe. Black and White, better together. Gũra mũcuba wa Black and White wa 750 ml na thogora wa 1100 na cuba ya 375 ml na ciringi 570. Njohi ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Rĩu no browse ta bazoo wĩna Airtel. Rĩu gũtirĩ kũmaka kana nĩ ũgũthirĩrwo nĩ bundles tondũ Airtel marakũhe 30 GB cia mweri mũgima na ciringi 1000 tu. Ĩni 30 GB. Kũmenya maingĩ megiĩ Airtel Bazoo nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Katera gĩcerũ arehere pick up mani. Gĩcerũ, gĩcerũ, arehere pick up na haha thutha. Na ndũ no nyite ĩrĩa, nyite ĩrĩa nĩyo noru by the way. Mĩkĩre ona ĩrĩa, ona ĩrĩa. Ona ĩyo ĩngĩ by the way. Ĩno, ici ciarĩ ndĩ nacio. Cokanĩrĩria ikũmi, ikũmi nĩ njega. Ici nĩ mũgwanja rĩu. Ĩni, kĩrĩa njega ciatigara ithatũ. Sawa, sawa, ici. Ĩ tondũ no mbũri ũranjĩra tũnyite rĩ, twacitwara kũ ici rĩu? Mũikari wa Mũkũyũ Mũrang'a nĩwe tũrahe date ya gatano gaka tũkĩhũmũka. Ũka ũcemanie na Man Simon na Kata ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mũkũyũ Mũrang'a. Nĩ gatano gaka tũkĩhũmũka. Tumagarĩtio nĩ Lotto arĩa magakũhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo mwaki mwaki. Atirere aroria kuria angigura pikoko. Irungu. Ĩyo ndendaga 50 by 100 mũcuri. Ndũngĩmĩiga membure. Nendaga landing. Ya kĩndũ. Nendaga runway. Ya 100 meters. Yes. Nĩ ũndũ wa kũmba na kũmbũka. Endaga mũndũ wĩna makĩria ya ĩka igĩrĩ kwambata. Ĩka igĩrĩ kwambata mũno. Ti kuota. Aca. Kuota. Na forty by eight aca. Ng'athiĩ. Aca. Gũtirĩ. Ndĩ mũndũ wĩ memburu ũngĩiga pikoko ĩngĩkua mũthenya oro ũcio. Yũragagwo nĩ landing. Agwĩre. Kwenda kũngenia. No tũgeithĩrie Kĩnyua wa Gavana. Na Dr. Mushina. Yes. Amekusalimia sana. Ndageithĩka mũno. Anjĩra arĩ o harĩa cukuru. Ĩĩ harĩa JKUAT. Na njigua ndiũĩ kana nĩ thukuru ũnjiguĩra kana nĩ ũrahara kana nĩ ũrĩkũ. Thukuru ũgatuĩka nĩ mũharu. Bũrũri ũyũ ma Ngai. Ngai atũteithie. Sawa sawa, no ndĩrakũririkania ũhoro wa nduthi. Nduthi ĩno nĩ TVS HLX 150. Nduthi ĩno no ĩkorwo ĩ yaku ithaa-inĩ rĩa thaa ithatũ, na ngũririkanie atĩ nduthi ĩno ĩngĩkinyanĩra atĩ we nĩwe wamĩĩgũrĩra, na ũigue atĩ ona tio ũrakĩenda, no ningĩ ũtuĩke atĩ nĩwe successive bidder, nĩ atĩ no ũmĩcenjanie na Von Fridge, plus gas cooker combo, ona kana 43 Hisense TV, oro ũndũ ũmwe na subwoofer, ona Kana thimũ ithatũ iria tũrakiuga nĩ Galaxy, mũthemba kana nĩ Samsung Galaxy, ici no ikorwo ci ciaku. Gĩtigĩre nĩ wambindĩra nduthi ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ithaa-inĩ rĩa thaa 3 umĩre wĩ mwene nduthi ĩno. Na kũbindĩrwo gũthiĩ harĩ Mpesa paybill, wĩkĩre paybill number 777892, account name ũkwambĩrĩria na kiugo bike, ũcoke ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku, amount wĩkĩre ciringi 20. Njĩtagwo Jane Nyagũthiĩ, njũkĩte gũkũ kwa Haurũ kũgĩra nduthi ĩrĩa ndĩragũrire na bei ya thĩ na ya mwanya. Ya mbeca cigana? Ciringi 1644. Nduthi ĩno ya Haũlũ rĩ, ũmĩbangĩire atĩa? Nduthi ĩno ya Haurũ ndĩmĩbangĩire ĩkuagĩre ng'ombe ciakwa mahuti. Nawe ũkwenda gwĩcokeria ngatho hĩndĩ ĩrĩa wĩna arata aku nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa wĩgwatĩire, nĩ tondũ wa kwaga gũkua ngoro ona kana kwaga iremithia, o we wĩhandĩte wega ta mũcuba wa Balozi. Ngũririkanie wĩ kũndũ ũngĩtonya wenderio Balozi Lager na thogora wa ciringi 170, nayo Balozi Can wenderio na thogora wa ciringi 190. Na Jumamothi ĩno tarĩki 18, Kameme FM tũnyitanĩire na njohi ya Balozi tũragwĩtĩra mwago mũnene ũrĩa ũgakorwo Makavila kũrĩa mwena wa Murang'a. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Salim Young na Sam G Kawabu. No gũkũririkania atĩ Balozi Lager, nothing added but character. Ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari, ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, na rĩrĩa ũkũnyua njohi yendaga kũnyua na ũbacĩrĩri. Si unajua kuna vitu lazima zicome through. Bia kishua hutimiza ama regular au dark, chezea timu unataka. Kama kawa, Senator Keg iko sawa. Kuwa sure, zote huuzwa kwa recommended retail price. Regular 300 ml ni 30 bob, 500 ml ni chwani. Alafu hapo kwa Senator Dark Extra 300 ml ni 35 bob na 500 ml ni 55 bob. Tingua shamra shamra za sherehe na Senator kutoka EABL. Bia safi kwa bei safi. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuzia walio chini ya miaka 18. Cobank salute. Habari madam? Mimi ni ofisa ya polisi na niko na kiulizo. Sasa nahitaji loan ya kununua shamba. Okay, niko off ya siku 3. Kwa hivyo nikiapply sahi, kesho kutwa na nalipia shamba. Very good. Loans up to 4 million. Na kuli 7 years kulipa. Nilete idea eh. Payslip iko. Wacha nipige about done. Nikuje nijaze form. Sign up for the Co-op Salary Account to access a personal loan of up to 4 million Kenya shillings. Kuinua maisha yako bila kiulizo. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Akishosho, sasa unadu? Mimi niko rada. Hii inaitwa reggae. Nimeiona pale YouTube kwa smartphone yangu. Smartphone? Si ulikuwa na kamulika mwizi tu juzi? Sasa nilikamata smartphone kutoka Safaricom. Inaitwa Neon Ray Pro na iko na Google, Gmail, Maps na YouTube. Nikitaka huduma za internet ziko hapa mkononi. Eh, Shosh, uko mbele. Hata wewe unaweza pata. Shosh, unajua sina hiyo pesa yote. Mimi nilichukua na lipa mdogo mdogo kutoka Safaricom. Unaweka deposit ya shilingi 500, kisha unalipa shilingi 20 kila siku na simu ni yako. Ati 20 bob? Bao tu. Eh, hebu nionyeshe. Kamata smartphone na Safaricom. Pata simu ya Neon Ray Pro kutoka Safaricom kupitia lipa mdogo mdogo, ulipe 20 bob kila siku. Piga *544*5# kujua kama unafaulu. Mwelekeo ni internet, twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Tis the season for great memories and timeless moments. So why not cap the season the right way? The White Cap way, with the smooth, refreshing flavor that only a beer of true distinction can bring. Buy White Cap Lager from any White Cap zone during this festive season and enjoy amazing giveaways and experiences. Now that's what it means to enjoy the season with all the flavor and absolutely no sugar added. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Not for sale to persons under the age of 18 years. Njĩtagwo Anthony Rĩnji Thuku, njũkĩte gũkũ kwa Haũlũ kũgĩra nduthi yakwa ĩrĩa ndĩragũrire 1082. Njĩtagwo Mary Wanjikũ, nduthi ĩno ya Haũrũ ngũmĩrutithia wĩra wa thoko kũgĩragĩra indo cia nduka. Njĩtagwo Newton Gĩkonyo, na mbere ya thĩna ya mwanya mũno ndahũthĩrire kũgũra nduthi ĩno ndahũthĩrire 2275. Onawe no wĩgĩre nduthi ya wĩra nĩyo TBS 150X ũmũthĩ thaa 3 ũtukũ. Tũma ciringi 20 kũrĩ paybill 777892, account wandĩke kiugo bike, ũrũmanĩrie na bidi yaku nini biũ na ya mwanya. Bid o rĩu wĩgĩre nduthi njerũ na thogora waku ũmũthĩ. Kameme. Kayuka, kayuka. Safi safi, na no ndĩrakũririkania kũrĩa thoko-inĩ ya Kameme ũrĩa maũndũ maikaire nĩ atĩ kwĩna nduthi ithaa-inĩ rĩa thaa 3, nduthi ya gĩkĩro kĩa igũrũ TVS HLX 150. Nduthi ĩno nĩ ĩhotanĩirwo kana nduthi ĩno nĩ ĩgũrĩirwo ĩkegũra ĩkegũrĩrwo ĩkegũrĩrwo ĩkegũrĩrwo. Na haha no ndĩrakũririkania atĩ no ũkorwo hihi we nĩwe wakorwo wĩ successful bidder wa nduthi ĩno, na ũkorwo na tio we ũrakĩenda. Haha nĩ ndĩrakũririkania atĩ no ũmĩcenjanie na Von Fridge plus gas cooker combo, ona kana 43 Hisense TV na subwoofer, ona kana kĩndũ tũragĩta thimũ 3 mũthemba wa Samsung Galaxy. Gĩtigĩrĩre atĩ nĩ wagĩthiĩ harĩa M-Pesa paybill nĩgetha ũgĩkĩre bid yaku, ĩkĩre paybill number 777892, account name ũkwambĩrĩria na kiugo buy kũrũmanĩrĩria na bid yaku, na harĩa ha amount ũgwĩkĩra ciringi 20. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Salit Vegetable Cooking Oil. Na mũra wa njiko nĩ gũkorwo hakĩrĩkia kwĩhanda thinacara ya hwainĩ, na mamwe ma marĩa tũharĩrĩirie nĩ atĩ arĩa marehumba matonyo ma ndini ya gĩithĩramu na gũtabania wĩkinaĩ gũkũmithio, na aikari a Kĩago mararoka gũthura MCA wao rũciũ, na mangĩ maingĩ nĩ thutha wa ihinda rĩa ndagĩka ta 3 ũguo. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ maguta ma Salit Vegetable Cooking Oil. Maguta ma Salit Vegetable Cooking Oil nĩyo thiri ya irio ina mũcamo mwega. Gũra rita 5 cia maguta ma Salit ũheo Kenilon masala ya gramu 50 o ũguo free. Ongerera mũcamo mwega irio-inĩ ciaku. Flow kama Salit, siri ndio hiyo. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Mapishi poa, mapishi poa. Wenda kũruga rĩu hũthĩra Rina, ndĩraregera cuba-inĩ, hũthĩra Rina. Kũruga rĩu nĩ raithi wĩna Rina, tiga kũmaka, maũndũ nĩ mega wahũthĩra Rina ũkaigua wega. Rina vegetable oil matirenyitĩrĩra cuba-inĩ nĩguo ũhote kũruga wega ũkĩenja nginya ũkĩrĩkia. Mena gĩkunĩko kĩerũ gĩa gũkũhotithia gũitĩrĩra maguta wega. Mapishi poa, madishi poa. Hello, my friend. Yeah. Hey, can you guess what I'm doing? Yes, I can. Are you sure you can? Wait for it. Ya gĩithĩramu mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mokĩrĩire andũ arĩa makoretwo makĩhumba matonyo ma gĩithĩramu na gũcoka gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Kũringana nao nĩ atĩ mũndũ oro wothe ũrĩa ũrehumba kanjũ oro ũndũ ũmwe na buibui mwena wa Salga mabatiĩ kũiyũkio ta andũ kĩũmbe ĩndĩ ti ta ndini ya gĩithĩramu. Kwa majina naitwa Saidi Ahmad, ni ustadhi, ni mwalimu, nafundisha Nakuru. Kwa wale ambao kwamba wanavaa mavazi ya Kiislamu kisha waweze kufanya ukora, hiyo tunaweza kusema ni wao, kwa sababu kwa hakika ulimwengu umeharibika. Kwa hivyo mtu yotaka kutafuta chochote, pesa ama ni mali ama kujiharibu, kuharibu mujtamaa kwa njia yoyote, ukimwona mtu amevaa vazi la Kiislamu na anafanya uharibifu, ni yeye mwenyewe personally, si Uislamu. Kwa majina naitwa Dr. Abdurrahim H. Taib. Wanawake wanaojiuza wanavaa majalbabu, wanatumia vazi la Kiislamu kinyume na haswa asili yake. Kwa kweli hili ni vazi takatifu, vazi zuri, vazi ambazo limemheshimu binadamu. Kĩama kĩa usawa kwa wote kĩrĩa gĩtongoragio nĩ gavana wa ahũranĩri a iturwa ciothe kũhĩtũkĩra kĩama kĩu. Kumana na ũndũ ũyũ wa iria nĩorĩtie arĩa othe marenda iturwa ngũrani na nĩmaratwarana na kĩoneki gĩa kĩama kĩu metĩkĩre kwĩyumĩria amu mĩrango yao nĩ mĩhingũre, na akeranĩra atĩ ithurano cia wamũrani cia kĩama gĩkĩ kĩa usawa kwa wote igakorwo cirĩ cia ũma na waragania. Aikari a wodi ya Kiago kaunti-inĩ ya Meru magakorwo magĩthura MCA wao mũthenya wa rũciũ, na nĩ thutha wa ũrĩa warĩ MCA wodi-inĩ ĩno kũhurũka mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ. Wodi ĩno ĩgucĩrĩirie ahũranĩri 10 gĩturwa-inĩ kĩu kũrĩa kũrĩ na aikia a kura 11,045. Francis Mathenge Wanderi ũrĩa nĩ commissioner kamĩtĩ-inĩ ya IEBC nĩ agathĩrĩirie arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩu akiuga nĩ maigĩte thayũ na akeranĩra gĩthurano kĩrĩa gĩgatabanio mũthenya wa rũciũ gĩgakorwo kĩrĩ kĩa waragania. Rĩrĩa othe marũgamĩte gũkũ nĩ mekĩte campaign na njĩra ya thayũ, na nĩ tũkũmoria o thayũ ũcio makoretwo menaguo Matwarithie nginya tũrĩkie gũtara kura, tũkanĩrĩra mũndũ ũrĩa wahotana, na nĩ ngwenda kũmenyithia andũ kura iria igaikio polling station nĩ cia mũico na gũtirĩ mũndũ ũngĩcenjia. Koguo mũndũ ũrĩa ũkahotana amenye ahotana na ũma, mũndũ ũrĩa ũhahotwo amenye ahotwo na ũma, eterere kahinda kangĩ. Mwahu wa andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maugĩte matigwĩtĩkĩra gũgathura ateti matarĩ na kĩoneki kĩa andũ ethĩ ta ũrĩa Rose Mwangi aratarĩria. Gĩkundi kĩu kĩa andũ ethĩ arĩa mareĩta Warembo na Jango maugĩte matigwĩtĩkĩra rĩngĩ gũthura atongoria matarĩ na kĩoneki kũrĩ mĩtũrĩre-inĩ yao, makiuga nĩ manogetio nĩ gũtũra metagwo atongoria a rũciũ, kũrĩa thutha wa ateti kũmahũthĩra kambĩni-inĩ maticokaga kũmaririkana rĩngĩ. Ngwenda kwĩra ayuthi othe mũtigetĩkĩre gũtũmĩrwo nĩ wanasiasa, tondũ wanasiasa magũkũhe 200 ũthiĩ ũhũrane ũmũthĩ macoke rũciũ ndarĩ ho. No tũcagũre wanasiasa arĩa magũtũteithia etha ona after election cia 2022 bado mũndũ nĩ agakorwo enyitĩrĩire handũ. Tunataka kiongozi mwenye hakupei samaki wewe, anataka kuonyesha wewe mwenyewe utage hiyo samaki. Marĩirio mwena wa Thika thutha wa kwamũkĩra mathomo kuma kũrĩ mũmbunge wa mwena ũcio Wainaina wa Jango, mathomo megiĩ ũrĩa mangĩigithia na gwĩkũria ithenya-inĩ rĩa gũtũraga maraga rũhĩ makĩria kũrĩ ateti. Fundishwa kuhusu Jihela, na hii Jihela haitaki amount ati kubwa ya kuanza kusave. Mũthĩ yatũbundithĩtie maũndũ maingĩ, Jihela ũrĩa ĩngĩtũteithia, ũrĩa hiyo kazi ingine yote ametuonesha vile tutapata pesa, vile tutajikimu. Mwena-inĩ wake Wainaina wa Jango augĩte muoroto wake mũnene nĩ gũtigĩrĩra andũ ethĩ makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marĩkoragwo makĩhota kwĩyandĩka mawĩra, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mathomo marĩa akoretwo akĩmathomithia megiĩ ũigithia. Ũguo that means ũyũ wĩna bata na 100,000 rĩa kuoya wĩra waku wa saloon, ũkũnidi gũkorwo na 25,000 na ũkahota kuoya 100,000 na icio ingĩ ũgetherwo nĩ Jango Foundation kana ũgetherwo nĩ Jihela. Na mawĩra maya nĩ mateithĩtie mũno kuoya njamba njĩthĩ, andũ aya ethĩ, airĩtu, anake, andũ a bodaboda, mama mboga, andũ a jua kali. Ona mũngĩkorwo mũrĩ o gĩkundi na tuge ũrenda gwĩka project ya gĩkundi, nĩ mũrahota gũcokanĩria mbeca icio harĩ ciringi 100,000 nĩ wethagĩrwo ciringi 200,000 nĩ Jihela kana nĩ Jango Foundation. Meme Kayuka Mũingĩ Thika, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose wa Mwangi. Mohoro mangĩ na njĩra itheranĩte no na cihanda thaa 1 njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan nĩ rũni rwa atumia arĩa me biacara-inĩ nĩgetha mahote gũtherema biacara-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra Msamaria Women Loan atumia nĩ maraheo unsecured loan ya nginyagia 10,000,000 na ũkaheo mĩeri 60 ya kũrĩha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akorwo wĩ mũtumia wĩ biacara-inĩ, Msamaria Women Loan nĩwe thondekeirwo. Ũhoro makĩria wĩkinye rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhĩ nawe. Cooperative Bank, we are you. Mwarĩki wa wonjoria ũkĩreherwo nĩ Equity Bank. I am a car mechanic. I am a school teacher. I am a salesman. I'm an IT specialist. I am a hotel CEO. And I help build Kenya's bank with the lowest charges. And I helped build Kenya's best bank in mobile banking, in agency banking, in product innovation, in internet banking. Equity. Karibu member. Kambuni ya thimũ ya Safaricom nĩ yamũrĩte arũgamĩrĩri a ngathĩ itiganĩte arĩa marĩrutaga wĩra rũhonge-inĩ rwao rwa kambuni ĩyo bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Kambuni ĩno ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kwĩharĩrĩria harĩ kwambĩrĩria mĩbango yao ya kĩwonjoria mwaka ũkĩte bũrũri-inĩ ũcio. Arũgamĩrĩri aya erũ nĩ a kuma kambuni-inĩ ĩno ya Safaricom, Vodafone, Vodacom na Sumitomo Corporation, kambuni iria iranyitanĩra na kambuni ya Safaricom ũnyitanĩri-inĩ thĩinĩ wa ũtungata wa Ethiopia. Kambuni ya ndege ya 748 Air Services Nĩ yongereire namba ya thabarĩ ciayo cia gũthiĩ mwena wa Ukunda nĩguo kũgacĩrithia ũgendi wa Akenya gũcera mwena ũcio. Kambuni ĩno ĩrĩkoragwo na thabarĩ cia kĩroko thaa 6 oro ũndũ ũmwe na hwaĩ-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo Moses Mwangi augĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa kuona namba ya Akenya arĩa marenda gũcera mwena ũcio nĩ yongererekete. Mũigithia ũmwe kuma bũrũri-inĩ wa China ũrĩa ũkoragwo aigithĩtie thĩinĩ wa ũtungata wa ũkombanĩri wa mbeca kũhĩtũkĩra thimũ gũkũ bũrũri-inĩ na bũrũri-inĩ wa Nigeria nĩ amũkĩrĩte marũa ma kũgũra shares nyingĩ thĩinĩ wa Choice Microfinance. Bengi nene nĩyo ĩheanĩte marũa maya kũrĩ Robin Duan Wei kũrĩa egũkorwo na ũhoti wa kũgũra gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ igana gĩa shares cia bengi ĩyo ĩrĩa ĩkoragwo kaunti-inĩ ya Kajiado. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera ũtheremu wonjoria-inĩ waku. Citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayũ ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Wareherwo nĩ Equity Bank. I'm a farmer. I am a fleet operator. I am a car dealer. I'm a fashion designer. And I help build Kenya's best bank in asset finance. In trade finance. In microfinance. In agriculture and livestock financing. Equity. Humuka. 2021 nĩ mwaka ya kubehave. Yes. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, wĩbihevaga atĩa? Nĩkĩ gĩtũmaga rũcinĩ ũkaruta rita 10, rũciũ ningĩ ũkaruta 6? Ĩnya ũtwaraga kũ? Ũkamagwo nĩ ngoma. Mansaimo Nakata o mũthenya Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo kamoinge. Kajuda Kwemoragia thĩno karĩrĩkũ ona mokeranagia na nyoni agathiĩ gwetha gacoka ũtukũ na wamũrora matarĩ ona kĩ ati hakiri atahũthagĩra na nĩ kũrĩa ũkomaga kaigania amĩnoga iguaga na ageni na ndũkaigua atĩ nĩararagĩra nĩ mĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciakena nĩwe ũheanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki. Tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino nĩ tha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikũnine nĩ Ngai mwene ũcihoreragia ũcio mũrata mũranyitana na gwĩkĩte ũndũ riganĩre nĩ kũrĩ wĩiguaga mũrata agacoka nyũmba akehingĩra nĩ mĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciakena nĩwe ũheanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki. Ndũkanatue mũndũ mahĩtia angĩkorwo ndũmuoyagĩra ũngĩigua he kaũndũ arekire ũtanamuorota wĩorote ithuothe gũtirĩ ũtarĩ itemi mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ no mũceke kana ũmumanie kiugo gĩa kanua tu nĩ kĩiganu nĩ mĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciakena nĩwe ũheanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki. Kuma gũciarwo nginya kũigana arata nĩ aingĩ mũno ndanagĩa angĩ ndionaga ta tũkorwo ndonaga tarĩ o makanguna kũrĩ nao ndathire na ngoro ũmũthĩ nĩo manyitĩrĩire ningĩ marora maitho nĩ thoni gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũguna nĩ mĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire Iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciakena nĩwe heanaga tikĩo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu ũceranagĩre na thamaki. Mũciari ndũkamene mwanake wamwona hakuhĩ na mwarĩguo kana wamwona ũkaima na ithanua kaba woe ihinda matarage kaba ũcio ũrona no kamũmenya na nĩũĩ kũrĩa ũngĩmũruta kũrĩa ngĩmonanaga na thiri wacũngĩrĩra ũkanjia kwĩrira. Nĩ favor ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciakena nĩwe heanaga tikĩo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu ũceranagĩre na thamaki. Ndũkareke mũndũ tawe arĩre maithori nĩarogio tarĩ mbũgũ marehagwo nĩ ruo rwa ngoro mũndũ tangĩhota kwĩyũrĩria tondũ ũcio gũtigagĩra Ngai nĩkĩo ũrĩonaga ta warumirwo ndũrĩ ũndũ ũngĩambĩrĩria ũthereme thĩna ũmwe wathira ũngĩ ũkaingĩra. Nĩ favor ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciakena nĩwe heanaga tikĩo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu ũceranagĩre na thamaki. Nĩ favor ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciakena nĩwe heanaga tikĩo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu ũceranagĩre na Tikĩo kĩa mũndũ ona ti mbia wa Ngai ĩgũtũragia mwanake ũcio nĩ ainaga wega mũno na harĩa ainaga Ngai kwahutia mũno nĩ haraigaga atĩrĩrĩ tondũ indo ciaku no ikũnini ũgakimwo nĩ ng'ombe yaku by the way ũgakua. Ũrarĩ ũmwe wa indo iria ũmenyekanĩte kana ũtonga waku atĩrĩrĩ kĩrĩa ũrataraga nĩ ũtonga waku ĩ ni ng'ombe yaku ĩ ng'ombe yaku ĩkagũrũka ĩgagũkima ĩgagũkũringithania na kĩrĩa ĩrĩa mũtũrĩte ũmĩhete nginya mahuti hau. Na rĩngĩ ona ndĩna gũkima mũno ya gũkima hanini no rĩu yakũgũthithania na mũtĩ kũgũrithania na mũtĩ ũtũraga ũmĩtuagĩra. Maũndũ maya nĩmo ũrakĩigua rĩu marakĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo etwo ũ? Salim Young. No ũrakiuga nĩ favor ya Ngai ĩgũtũragia angĩkorwo nginya ona kĩndũ gĩaku no gĩkũnine rĩ nĩ hekwenda mũndũ agĩcirie mũno kĩu ũkehetwo nĩ Ngai nĩgetha ũgatigaga mwĩgatho mũndũ atige kwĩhũra gĩthũri ũgatiga kwĩnona ũgatiga kwĩyona ũgatiga kũnyarara andũ arĩa angĩ ĩ mũndũ tondũ nĩ wakĩona ta atarĩ ũkamũmena ona kĩu wĩnakĩo no gĩkũnine kana gĩkũninithie. Wona ciana ndũigana by the way moragĩtwo nĩ ũndũ wa thaa agĩtunywo ĩni akarega nayo ũkarega nayo nake mũici ũmwe agakũnyita agagũita na ndaramenya nĩ gũkua arakua agĩkũrekia wagwa thĩ ũkaga kũngĩra ũgĩ nake agĩkũruta thaa. Yes ũgakua by the way aici acio mageciria atĩ ona nĩ magũtiga wĩ muoyo magĩcoka kũigua mohoro-inĩ makaigua he mũndũ ũroragirwo he mũndũ ũrakorirwo oragĩtwo kana akuĩrĩire hana mona ni kwani hao kama mtu kalikufa na mimi sikufikiria nilikafinya hivyo na indo ciaku irakũninithia. Yes nĩ indo ciaku irakũninithia koguo nĩ favor ya Ngai ĩtũragia mũndũ na kĩrĩa akũnengera rĩ akũnengeraga wĩ mũramati tondũ indo nĩ ciake ciothe koguo rĩrĩa Ngai akũhe thaa rĩ tiakũragio nĩ mũndũ thaa ũkageria kũmũhana ta ũrenda kũmũruma. Mũndũ ũkorĩtio nĩ thaa thaa nĩ mũndũ ũngĩ akĩmwĩra arore igũrũ thaa cigana rora igũrũ mũndũ arakũria nĩ thaa cigana tondũ ena thaa. Rĩu kwĩ mahinda gũtarĩ na thimũ. Yes. Na kũrora thaa kana gũkorwo na thaa, it was an achievement. Nĩ waririkana matukũ macio? Mbere ya mĩaka ya 2000. Yes. Thimũ itanoka. 90s. Ona ale ona na ale 2000. Exactly. Thimũ, kĩndũ kĩretagwo thaa, thaa nĩ kĩndũ kĩarĩ kĩa bata mũno na nĩ ciendagia mũno. Rĩu thaa ici nĩ cia yarĩ a necessity by then. Rĩu thaa ici rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ kĩndũ kĩhana luxury mahinda-inĩ maya, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ rĩngĩ ũtakĩrĩ na thimũ. Na Andũ aingĩ thimũ makĩrĩ ciĩna thaa. Thimũ nayo yũkaga ĩna thaa. Na kaingĩ ona thaa ya thimũ ndũbataraga gũtinda ũgĩceti. Ĩyo ndũigananagia. Ĩyo no ũngĩkora ũngĩona thaa thimũ yaku ĩna thĩna rĩ, ũrutaga higo ũgacokia. Yes. Ĩkarehe thaa iria ciagĩrĩire. Thimũ yacokia thaa. Rĩu gĩcoke ũkĩnjĩra atĩ mahinda mararĩ ho rĩ, thaa tu, thaa ĩyo ũrona rĩ, nĩ kĩndũ Ngai arakũhete gĩtuĩke nginya nĩ gĩa gũceti maindi ya andũ arĩa angĩ, no nĩ ũkũigua mũndũ akwĩra rora igũrũ. Yes. Nĩ beba ya Ngai ĩtũragia mũndũ, tondũ ona indo iria wĩ nacio no ikũnine, na to indo, ona andũ aku arĩa wĩtaga aku. Nĩ beba ya Ngai ĩkũmenyagĩrĩra. Nĩ wega ũcio wake na ũtugi wake, nĩ grace yake ĩkũigaga, ti kĩndũ kĩngĩ. Nĩ gwĩtĩkĩrĩka kũu nĩkuo gũkũigĩte ũgakorwo ũrĩ oho biũ. By the way, tondũ ona andũ arĩa makĩaragĩria indo rĩ, tondũ ũronire ta rĩu ũronire kĩrĩa ũronire we mũkĩrĩa mũikamba ũmwe arĩirie hũngũ ĩgoka ĩkoya nyoka. Ĩkagũithĩria. Ĩkagũithĩria mũndũ wĩna thirĩ wake. Ngwĩre we wĩigire indo ciaku ciaragĩrio ndagĩka mathaa maita maigana indo ciaku? Andũ maikaraga ũguo, mũndũ agaciarĩria. Ĩni agĩciara ikũnine mũtaka ũrĩa ũthiaga naguo akawarĩria ũkũnine, no favor ya Ngai ĩgakorwo nĩ covered, nĩ gũkavĩte na grace ya Ngai nĩ gũkavĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Nawe gũkũ no gwĩ twĩtĩĩra. Kwĩnona atĩ ũrĩa wĩ mũmenyi na ũrĩa wĩmenyagĩrĩra. Ũrĩa ũgũtwĩte mũndũ ahĩngagwo nĩ ihiga rĩa barabara ĩrĩa ageraga. Andũ nĩwamenya ũguo? Nĩguo. Kaĩ ũgĩthiĩ thukuru wahĩngagwo ũgerete kwao kwa Wanjũgũ? Nĩ wahĩngagwo ũgerete harĩa wageraga? Ĩĩ, ndũngĩgwo atĩ ũrathiĩ na ikuru na wahĩngĩrwo harĩa kambiti. Mũndũ ahĩngagĩrwo barabara ĩrĩa ageraga. Yes. Ũgakira nginya nayo ũkamaka, ũkera andũ huu tamakanie kahinga kau ndirĩ ndakona nĩguo kahĩngĩte, no gatũraga hau. Ndũraga ngeraga haha na gatirĩ kahĩngĩca. Nĩ favor ya Ngai. Waima environment-inĩ ya mwathani rĩ, ũkahĩngwo. Ĩĩ, ũkũhĩngwo tu by the way, tondũ no korwo ndũnakĩmwarĩrio kiuma ũgĩkĩmwĩra ũrĩa ũrakĩenda. Ĩ, kana hihi ũgakona nĩ wĩnonete ihinda iraya, ũkona tarĩ we wĩtũirie. Karĩ we wĩtũragia. Tũmũndũ tũkoragwo natuo twĩtĩi takĩ. Ona nginya nĩ ũrigagwo kaĩ arĩ hwa kĩũmbũ. Ĩĩ, no waigaga atĩ ndikwenda ndĩ wa buti 4.5, ngwenda ndĩ wa 5.5. Ĩĩ, akĩũmbwo nĩ tarĩ hau mwĩtĩo. Mwĩnono. Mwĩnona o atĩrĩrĩ, angĩkorwo ngima nĩ ũragaga mũndũ, ngima gatarĩ ngima enyewe waigua. By the way, nĩ arakuire. Mũkoria nĩkĩ? Ĩ, arakuire akĩrĩa ngima. Arũmire ngima haha. Ĩramũita aca, ndĩ na mũita nĩkĩ arengire amĩrũmire, aratumia arakira. Arĩ ĩyo nĩ ngima yagĩkũraga. Angĩũragwo nĩ Tondũ ĩ kanua. Ndagĩtarĩ ũrĩa wĩtagwo Johnson Oduo. Ĩ, oka eka postmortem. Nĩwe ũkaiga nĩ stroke, no ithuĩ tũroragirwo nĩ ngima ithuĩ. Tondũ akuire na ngima kanua. Wakuire na ngima. Auga nĩ heart attack. Tuĩke nĩ heart attack. Ngwĩraga ona kumia mĩeũ rĩ, ũkaimia mĩeũ, ũkagamba ũrĩa mũndũ agamba akimie mĩeũ rĩ, ũgathamia kanua wega rĩ, gagacokana rĩ, ĩyo angĩrĩ favor ya Ngai. Yes. Ĩyo arecia nĩ andũ aigana mũndũ ageretie kumia mĩeũ agatwarwo thibitarĩ hau hau. Kanua kambata ũguo atĩ gakarega gũikũrũka rĩngĩ na rĩngĩ. Kambuci kaingĩ, kambuci kaingĩ nacio ciana. Ageria nginya kũmũhũra, kũmũgũthagũtha. Ona ũngĩmũgũtha ndangĩũka ũndũ. Rĩu no nginya atwarwo thibitarĩ nĩgetha marĩgĩtarĩ, tondũ nĩo mathomeire mahĩndĩ macio ũrĩa makoragwo maikaire, meke operation. Mamacokanie ũrĩa magĩrĩire na magathũre makĩmagathĩkanagia ũrĩa magĩrĩire nĩgetha ũcoka ũcokane. Ũcokane. Atarĩ ũtugi wa mwathani ũtũtũragia, ndakwĩra ikĩrĩa wĩ nakĩo nginya nyau, nyau ĩyo ũkoragwo nayo nyũmba no ĩkũrage. No ĩkũnine. Ngui ĩyo ũkoragwo nayo, ta he gathuri kamwe bũrũri ũrĩa gũkũra maroragire president wao. Eko maroragire president mjo just the other day. Ma na na tuma bũrũri tu anga gwĩtagwo Haiti. Na kũu. Gwĩ gathuri kanyitirwo nĩ thigari. Gaikaraga ge gaika. Kanyita. Gakĩnyitwo nĩ thigari tondũ nĩ kanyuaga bangi. Na kũu. Gatwarwo rĩrĩa gatwarirwo jera rĩ. Wakamũira konete mũndũ ũrĩa ũka gũgateithia rĩ. Nĩgetha ĩgakiume na nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa ĩ cash bail kaume rĩ kaurie kiumia gĩkĩ kĩmwe kĩmwe no nĩ hagĩũkire mũndũ agĩgateithia na agĩkarĩhĩra kĩ cash bail cash bail gakiuma na mũndũ ũcio akĩmuoya na ngari amuoya na ngari rĩ agĩthiĩ akĩmũiga rĩu hakuhĩ na gwake agĩkĩmwĩra we ino inũka inũka kwarĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ manyita tĩ kwarĩ kĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ agĩkĩhingũra gwake akĩingĩra manyita no mũthuri ũcio rĩ nĩarĩ na ngui inya manyita arĩ na ngui cigana inya inya rĩrĩa ciamuonire rĩ tondũ itiarĩte kiumia kĩgima rĩ ngui icio igĩkena mũno ikĩmũkenerera ikĩmũkenerera mũno nanyita nake agĩciria atĩrĩrĩ mbere acirugĩire rĩ athiĩ acihingũrĩre ĩ acihamba acihambate acihambate akene cimicĩte nanyita ĩmwe yamũnyitĩire ngingo na ĩno ĩngĩ ĩkĩmũnyitĩra magũrũ ici ingĩ igĩrĩ ikĩmũrĩa Ikĩhũragia ũngĩtwĩka ũguo nĩkĩ agĩkua agĩkua auma cero ĩrĩ aimĩte cero koguo indo ciaku no ciĩke atĩa no ikũnine no ikũnine mũndũ aninagwo nĩ staircase yes ya gwake ĩĩ ũkaigua mũndũ nĩ nĩ arahũrũrũkire ĩni rĩrĩa ngwĩrĩte ũhoro wa mũthuri wĩrĩgĩte kũharũkia kĩratũ agakora kĩna njagathi mũthũngũ akarũga igũrũ akaharũrũka na stairs gacagathi karĩa gakoragwo babu eni aigĩrĩte kĩratũ akware na nĩ ũrĩa gakoragwo ge kahehu na kamirũmirũ eni ũkĩgarũra wega ũkĩonaga ngorwo ĩkĩhũra no ũkona gagĩthĩa ũgacoka ũgathiĩ kũingĩria kũgũrũ kĩratũ na wakaigua ũgacemania nako gakiuma arũgire arũgire akĩtia stairs arĩ njagathi mũthũngũ njagathi mũthũngũ acuririo thibitarĩ aigĩrĩirwo ihiga nathi magũrũ aca ngingo ĩcoke harĩa yarĩ wendete kũragwo nĩ staircase yendete kũmũraga koguo ona indo iria ci gwaku no ikũnine nĩ wega wa mwathani ũgũtũragia atĩ ona indo icio cia kũu gwaku ona ndũĩ maita maingĩ ũrĩa caitani okaga kũu gwaku akarora akona hũma akarigwo angĩmĩarĩria atĩa nĩgetha hũma yo yenyewe ĩikare handũ ĩngĩgũtheca eni acokaga akira ũguo akona tũhiũ kũu akarigwo tũhiũ tũtũ tũngĩruta tũngĩkũrutĩra wĩra atĩa we mwene no cai ngai arĩ igũrũ akamũkũma kamwĩra ume gwaku eni ũtukũ caitani nĩaceraga kwa mũndũ ũtukũ wĩ toro eni mwĩ toro caitani rũ ona ũgĩũkĩra gũkũ ũkahingũria maitho rĩmwe ta hĩndĩ ĩno kũroka gũke kwĩna nduma njega ũkona ta wamuona ahĩtũkĩte ũguo athiĩte kwĩna gĩtuma thitima ciorete kwana ta wamuona ũkaigua ta igua ũrĩa ndokaga kũrora indo ciaku nĩ irĩkũ ingĩkũnina kana agakwĩrorera ũcũngĩte agakwĩroreire ũcũngĩte hau okaga mũno gũkũrora nĩ ngai ũmũkaga arĩ igũrũ akamwĩra ndũkahutie we uma kũu ti ndũkahutie toka huko fanya nini hapo akũma ũguo akauma ũkaigua agĩthiĩ kaigua rĩngĩ na rĩngĩ katĩini ta ciahuhwo nĩkĩ katĩini ta ciahuhwo nĩ kĩndũ ndĩokĩte kũrora kĩrĩa gĩ gwaku kĩngĩkũnina kĩngĩkũnina koguo na indo ciaku mũndũ nĩ amenyerere mũno gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkũnina nĩ favor ya mwathani mwanake ũcio nĩ ainire rwĩmbo na rũkĩngenia mũno rwĩmbo rũu no hau nĩho aigaga wega Ngai waiga atĩ atĩ no ona indo ciaku kiu ũhetwo nĩ Ngai nĩ wega ũgakĩhoyagĩra ĩĩ nĩ wega ũkeraga Ngai igũrũ kaũndũ igũrũ rĩake tondũ ona kĩo no kĩhũthĩke gũkũnina gũkweheria thĩno ĩĩ ona kaũti gũkweheria thĩno basi rĩ gĩgũcokie na thutha ĩĩ gĩkũrehere macira yes ĩĩ gĩkũrehere macira ũtũre ũciraga Wone kĩrĩa ũrarĩ nakĩo rĩu nĩ gĩathiĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ kau kamwe, nĩ ũndũ wa favor ĩyo ũrarĩ nayo kana kĩrathimo kĩu ũrarĩ nakĩo. Ĩni kana andũ aigana monete maũndũ na macira nĩ ũndũ wa ngari. Ĩĩ, ũkagũra ngari wega, ĩgakũrehera macira ũtarĩ wacemania namo. Yes. Ĩĩ. Rĩngĩ no mũndũ ahete lift o ũguo handũ herũgamĩte agĩcuũka ĩtarũgamĩte. Yes. Akĩmĩteng'eria, akĩmĩhũra hendi. Agĩkua. We ũtekũmenya. Andũ ao makiuga nĩwe wamũragire. Makiuga nĩ kũmũkururia amũkururĩtie na mũkanda. Magĩcirĩra manda. Wacoka na thutha ĩ. Wacoka na thutha ĩ. Nginya ngari ũkaigua ta ũngĩmĩendia. Koguo no wega kũgwetaga, ũkahoyagĩra indo ciaku icio ciĩ kũu mũciĩ, cihoyagĩre, ĩraga mwathani igũrũ kaũndũ igũrũ rĩacio kĩu ũhũthagĩra, ona iciko ciaku, by the way. Ĩĩ, no ihũthĩke gũkũnina. Kĩrĩa ũrarĩa kĩhoere. Ĩĩ, mĩtoka ĩyo wĩnayo mĩhoere, mĩgũnda ĩyo wĩnayo mĩhoere, tondũ no ũkuĩre kũu mũgũnda-inĩ. Ĩni ũikarĩte rungu rwa mũtĩ ta he gathuri koragirwo nĩ kĩrĩa, he gathuri anga getagwo ngaũ, na ndirarikana nũ ndakũhete ũhoro wako hĩndĩ ĩmwe. Gathuri karĩ na kĩhara gĩakinyĩte nginya ta haha, gagĩthiĩ hĩndĩ ĩmwe gaikara gwako mũgũnda-inĩ, gaikarĩte mũgũnda-inĩ atĩ kahorerete oro ũguo, wanyita? Hũngũ nayo rĩ, yũkire yoya gakuru, wanyita? Yoya gakuru yambata igũrũ, yambata igũrũ, ĩretha handũ hena ihiga rĩega. Ĩkagũithia nĩgetha gakue. Gatũkange ĩrĩe. Ona mũgũnda waku no ũkũrage. Kĩara kĩara kĩraendia kĩciara ihiga. Yonire kĩara kĩendetie ĩgĩciara ihiga, gathuri kahurũkĩte ũrĩa ũrĩa getagwo keoneirwo mũgũnda. Ĩkĩrekia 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 nguru. Mũtumia arigwo kũrĩa mũthuri athire rĩ, nĩguo agĩkora, nĩguo ngiri agĩkora mũthuri wake tombo wĩ nja. Ĩĩ, tondũ ahũrirwo nĩ nguru ĩreketio nĩ hũngũ. Agĩkuire nguru. Hũngũ nayo ona ũrĩa gwathiĩ gĩthara. Nĩguo ndagũkwĩra eyewitness. Investigators nĩo mokire makiuga kũringana na ũrĩa tuona. Ĩĩ, kũringana na harĩa ũrĩa agũthĩtwo mũtwe na nguru ĩrĩa yuma hau. Ũyũ nĩ mũndũ wa ũgũthirwo nĩ ihiga riumĩte igũrũ, nĩ nguru ĩno yumĩte igũrũ, kĩndũ ta kilomita 8 kuma igũrũ. Kũrĩa nguru yathiĩte gwethera ihiga, kũrĩa hũngũ yathiĩte gwethera ihiga. Kilomita ta 8 igũrũ kĩmũrekeria. Koguo na mũgũnda waku no ũkũnine. Ĩni ũngirĩrĩ o kũu akorwo ngima no ĩkũrage, nĩkĩ kĩngĩ gĩtangĩkũnina na nĩ indo ciaku rĩu na marĩtwa na vitu yako? Koguo nĩ wega ũgacigwetaga na marĩtwa. Ĩni ũkahoya ũigua ngwĩraga ona tarĩu wagũra ng'ũndũ, ĩĩ, mĩtetherithio ota ũkanaikara thĩ hau, hũngũ nayo yone ihiga rĩega. Yakũraga nguru igũrũ. Kũrekerie iranga rĩa gĩũka rĩ. Ũikĩtie thari. Atĩrĩrĩ, hũngũ ĩno kũringana na ũrĩa reketie nguru ĩno, ngona nguru ĩgũthĩte mũthuri gwa ĩgakua nayo rĩ, makua marĩ erĩ rĩ, yuma kilomita 15 na igũrũ. 15 kilometers. Yes. Na igũrũ nĩho ĩmũrekeirie. Mũtumia akarigagwo atĩrĩrĩ, kwari kuohererwo kuohererwo, ndũkũigua nguru ĩkĩruruma yũkĩte. Akĩrũ gĩa kĩndũ 10. Nguru yũkĩte, ndũkũigua ĩkĩruruma. Arageithio nĩ mũkuria. Ndageithĩka mũkuria. Ũrĩa mama warĩ na MCB. Wa MCB. Nakusalamia sana. Ndageithĩka mũno. Ndarĩ na ũru. Aragĩ ũhoro. Na cira ũrĩa wa Mombasa ndwĩa ũrĩa harĩa rũirũ rĩa kũnjĩrĩte ngũgeithie. Nasalimika sana. Na Njũgũna wa Luthuli. Gacero wa LP Plus Motors. Nasalimika sana. Ona Mon K. Akiuga rware twĩ loud and clear. Asante. Kama kawa. Mesema ako chonjo kabisa, na nĩnguonete mũndũ ũngĩ nake ũkũnjĩrĩte etagwo Ndisho ũrĩa kũrĩa gwaitũ kũnjĩrĩte ngũgeithie. Mũndũ ũngĩ nake ũkũnjĩrĩte etagwo rĩ, there's still another man etagwo Njenga wa Kĩgoco na wa Monica wa Kariobangi North, wa Kariobangi South, kũnjĩrĩte ngũgeithie mũno, na nĩnguonete mũndũ ũgwĩtwo Nake ndanjĩra arĩ o kũrĩa Nyĩrĩ na akanjĩra mĩtambo nĩ tũmũgeithirie Sarafina Kinyanjui na Lydia Mwangi na Gĩkonyo wa thoko ya Kayole. Tatu watatu naguo atatu watatu guku no kuririkania ati waguo uthakite ona muno makiria muthenya wa umuthi maundu maku makorwo me sawa sawa, awe ugitirwo thendi ugitirwo mbeca umirite wi muhotani. Wega guku ni ati we warikia guthaka wetagirira o ndagika 30 peke yake maundu maku makagira na makanyoroka na magaikara wega. Ni ugwikora ati ona muthenya wa umuthi kuri andu mathiite na mbere mehotanire thiini wa tatu wa Christmas bonanza, na tukiaria na ukuririkania thaka na ciringi 100 nigetha wihotane ciringi 30,000 na kuma kuria gwa tatua we wongererwo kimanjika kiega gia ciringi ingi 10,000. Ino niyo twitaga bonus. Maundu maku makorwo me sawa sawa. Ongikuririkanagia ati kwina guaranteed motorbike wins oro undu umwe na shopping voucher ungihotanira na thendi gukinyiria ciringi 500,000. Ici ciothe no ikorwo ci ciaku. Guthaka tatu guthi hari Mpesa paybill wikira paybill number 150 150 account name ikira namba 3 cia moja karumaniriria na kiugo kameme amount wikira kumagia ciringi 100. Oh yes, na no kene muvira thini wa K24 rio haria uri uyote kumakio ni bundles ni tondu o muthenya wa Jumamothi na muthenya wa Sunday ni ukwata kwirorera muvira wa EPL wirorere La Liga Serie A uyote kumakio ni bundle to Safari leo mara bundle cia free. Hura star 544 star 20 hash wirorere muvira kwitukira live.k24tv.co.ke. Na mahinda me mothe hindi ungikorwo wi wika ona kana hindi mukiri na arata mugikena thutha wa wira no wega gutigira metha-ini wina njohi ya White Cup. White Cup ni njohi ya gikiro kia iguru ya Africa Brewery, njohi ĩtarĩkanĩte nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya, na White Cup ndĩkoragwo yongereirwo cukari ona hanini. White Cup ya Muzuva na no gukoragwo na White Cup ya Kandra. Muthenya waku rĩke style relax na njohi njega, njohi ya White Cup. Njohi ndĩkendire mũndũ akinyĩtie mĩaka 18, njohi no vaceri na ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. Oh yes, na Safaricom Investment Cooperative nio macokete na Olpajeta Ridge mwena uria wa Nanyuki. Ino ni phase 4, ni makwendeirie phase 1, phase 2 na phase 3. Riu maragwitira phase 4 mwena uria wa Nanyuki kundu kuretwo Olpajeta Ridge, na ni ukora ici ni broti very prime, ni tondu irigicĩirio ni Estate Mount Kenya Wildlife Estate oro ũndũ ũmwe na Sweetwater Tented Camps na ikarigania na Olpajeta Conservancy. Guku ni kwega ni kuria ndirakwiririe ati no ugure wake nyumba yaku iria twitaga getaway, haria we na family yaku mahinda-inĩ ta maya ma Kirithimathi mũngĩcomokera na mwĩthiĩre mũkũngũĩre Kirithimathi mwena ũcio mũrĩcoka mũcokererie thigũkũ ciathira. No wake holiday homes, nyũmba cia gũkomborithia ona kana wake cottages na gũkũ, na no ũrĩonagĩra thendi ciaku. Na wega wa Olpajeta Ridge mwena ũrĩa wa Nanyuki nĩ atĩ no ikuhĩrĩirie mũno taũni ya Nanyuki, taũni ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũkũra nayo nayo. Ĩthiaga ĩkagũkũra bei ya thĩ na ya mwanya ya ciringi 299,000 na kwĩna maripo ya polepole na title ciĩrĩ. Jumamothi ĩno yũkĩte ya tarĩki 18 kwĩna open day na kũbuku gĩtĩ ũrabatara kũhũra thimũ ya 0729 121212 kana SMS kiugo Nanyuki ũtũme kũrĩ 23953. Wageithio na mũndũ wĩtagwo Mrs Wanderi. Nimesalimika sana. Itigarĩtie ndagĩka 22. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru ũĩkaine guoka nĩ ũthomithania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, o ũndũ ũmwe na tourism. Intake ya Januari nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0703 777 888 kana ũtũcerere Cascade Plaza Thika. Tũgũtue njorua. Hey bro, you still enjoy Balozi? Ah, of course, bwana. You know now you can. Can what? You can, bwana. Can? Can do what? You can have Balozi the way you asked. I can. Exactly. You can. Balozi beer is now in a can. The same taste of greatness that you enjoy is now ready for your favorite occasions when you want. You asked, we answered. Taste the goodness of Balozi in every sip, now in a can. Hey, Chief, can we get another round of Balozi? Yes, we can! Not for sale to persons under 18 years. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Please drink responsibly. Njĩtagwo Njeri, njikaraga gũkũ Gĩthũrai na ndutaga wĩra wa kwendia nguo. Intaneti nĩ ĩndeithĩtie mũno tondũ thiaga kũgĩra nguo Gĩkomba, ngoka ngacihũra bathi, ngacoka ngacihũra mbica wega, ngaciĩkĩra Instagram-inĩ, WhatsApp status na Facebook. Customer ciakwa ciona rĩ na arata akwa rĩ makahũrĩra thimũ mũno na kuma hau wĩra wakwa no gwĩka delivery. Niĩ rekei ndĩmwĩre thikũ ici maũndũ mothe macokete intaneti-inĩ, angĩkorwo nĩ kwendia nguo ona iratũ kana nĩ matunda ũrendia, maũndũ mothe marĩ intaneti-inĩ. Ũrĩa ũrabatara gwĩka rĩ, hihinya *544# ũcagũre bundle ĩrĩa ũkwenda, ũingĩre intaneti-inĩ. Hũra *544# ũgũre 1 GB na ciringi 20 ĩrĩa ĩraikara ithaa igima. Mwelekeo ni internet, twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Nyina wa Kibe, waruta kũ indo ici ciothe? No mũracera nake thikũ ici? Niĩ nyuma shopping Quickmart, ndĩhotanĩra shopping voucher ya ciringi 3000. Atĩa? Wona wĩka shopping ya 1500 gũthiĩ na igũrũ, harĩa ũngĩhotana shopping voucher ya ciringi 3000 kana school fees voucher ya ciringi 30,000. Krisi ibambe na Quickmart, wikinye ruhonge-inĩ rwothe rwa Quickmart ũkenere offers na discount. Oho wona weka shopping ya 1500 gũthiĩ na igũrũ, wĩkĩrwo thĩinĩ wa draw harĩa ũngĩhotana shopping voucher ya 3000 kana school fees voucher ya ciringi 30,000 na iheo ingĩ nyingĩ. Tuko pamoja na wewe. Krisi ibambe na Quickmart. Kaĩ thikũ ici Jim wena Kismart atĩa ira arainũkire na shopping na nduthi njerũ? Kaĩ thikũ ici araruta kũ mbeca we? Jimu aigirwo nĩ anti wa haria, reke ngwĩre. Ai, kiriai mucene katarĩ gũthaka tatua mambura maya ma kirithimathi. Krismasi ĩno ndũgatigwo na thutha. Tatua Christmas Bonanza ĩrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra nginyagia ciringi 500,000 o mũthenya wa Sunday. No ũinũke na nduthi, shopping vouchers, mbũri na iheo ingĩ nyingĩ, na bado wahianania namba ithatũ cia mũnyaka ũkehotanĩra ciringi 300,000, na kwĩna guaranteed daily bonanza bonus ya ciringi 10,000, na ningĩ wĩna mweke wa kwĩhotanĩra thĩinĩ wa Tatua Bonus TV show. Thiĩ kwa M-Pesa paybill, ĩkĩra 150 150, account ĩkĩra namba ithatũ cia mũnyaka, ũrũmanĩrĩrie na kiugo kameme, amount ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 10 nginya ciringi 1000, wĩhotanĩre thĩinĩ wa Tatua Christmas Bonanza. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Gũthaka no gũtuĩke kamenyeri. Thaka na mũbango. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie nĩ BCLB. Msimu huu wa sherehe tunako zaidi na familia na kuspend less time kwenye gram. Tunaongeza gumzo zaidi na kupunguza screen time. Mbona uangalie saa na stori zinashika? Si tu comment na kusubscribe kwa dakika zetu papo hapo, tujaze timelines zetu na picha za chakula tunaposhare vitu tunavyopenda tukiburudika na Coke, kwa sababu Christmas ni magic tukishiriki kwa pamoja. Coca-Cola, real magic. Ũhoro waku Sebastian Mwangi, ndĩrakũhũrĩra nĩ ũndũ wa nduthi ĩrĩa ũragũrire gũkũ Haulo 1504. Ndĩndwarithĩtie ũru, emũtũrĩre nĩ ĩrathiĩ wega tondũ no ĩrakĩruta wĩra. Nĩ tũrakena biũ akorwo nĩ ĩgũteithĩtie. Onawe no wĩgĩre nduthi ya wĩra nĩyo TVS 150X ũmũthĩ thaa 3 ũtukũ. Tũma ciringi 20 kũrĩ paybill 777892, account wandĩke kiugo bike, ũrũmanĩrie na bid yaku nini biũ na ya mwanya. Bid o rĩu wĩgĩre nduthi njerũ na thogora waku ũmũthĩ. Kameme kayo kamũingĩ. Tatu watatu na gwa tatu watatu no kuririkania ati guku urabatara tu namba ithatũ ciaku cia mũnyaka, na ingĩringana maũndũ maku magaikara wega ona mũno makĩria, nĩ tondũ ũkwĩhotanĩra o thutha wa ndagĩka 30, na nĩ ũgwĩkora no wega ũtigĩrĩre nĩ wagĩthaka, Na ngũririkanagia wona wathaka ũkũrĩrwo maita 300 kĩu we ũkũigĩrĩra, na ũcoke ũkorwo na kanya ga ũkorwo ũkĩhotanĩra nduthi ona kana shopping voucher na thendi gũkinyĩria ciringi 500,000. Guthaka tatua uguthi hari ha Mpesa paybill, wikire paybill namba ya tatua ikoragwo iri 150 150, account name ugwikira namba 3 cia munya karumaniriria na kiugo kameme, amount ugwikira kumagia ciringi 100. Oh yes, na hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ wika ona kana hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũkĩrĩ na arata, hĩndĩ ũrakena thutha wa metungumania maku ma o mũthenya, thutha wa wĩra ũrĩa ũrutaga, thutha wa harĩa ũtindaga, na thutha wa ũhotani na ũtorania, na we rĩu kĩrĩa ũbataire tu no gũcokanĩria meciria, no wega gũtigĩrĩra metha-inĩ wĩna njohi ya White Cup. White Cup nĩ njohi ya kuma kũrĩa kwa East Africa Breweries, njohi ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩgũcanjamũra na ĩgũkenie na ĩkũnyotore na ĩgatambũrĩkana nĩ ũndũ wa mũcamo wayo wa mwanya, na White Cup ndĩkoragwo yongereirwo cukari. Na nĩgũkoragwo na White Cup ya mũcivoro Doma na White Cup ya kana. Reke mũthenya waku reke in style, relax na njohi njega, njohi ya White Cup. Ũkũrikania njohi ndĩkendire mũndũ takinyĩte mĩaka 18, nyua njohi no vacĩrĩri na ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. Nawe urethana na handu hega ungigura miena ĩrĩa ya Nanyuki, tigĩrĩra atĩ nĩ wagomana na Safaricom Investment Cooperative, nĩo mena Olpajeta Ridge phase, kana Olpajeta Ridge Nanyuki, neno nĩ phase 4. Ĩno nĩ Project Prime ĩrigicĩirio nĩ Estate Mount Kenya Wildlife Estate oro ũndũ ũmwe na Sweet Water Tented Camps na ĩkarigania na Olpajeta Conservancy. Gũkũ ithia ĩka ũrenderio na bei ya thĩ na ya mwanya ciringi 299,000, na kwĩna malipo ya polepole na title ciĩrĩ. Jumamothi ĩno ya tarĩki 18 nĩguo magakorwo na open day, na kũbuku gĩtĩ hũra thimũ ya 0729 121212 kana SMS kiugo Nanyuki ũgũtũma kũrĩ 23953. Sasa Maish. Sasa. Poa sana. Mambo Ben. Mambo. Ndo ijageno. Uko tayari bro? Lazima tutikishua maze. Ni ladha gani inayosimama true kama kazi yako? Senator. Ukishikilia unajua mali ni safi ya quality kishua. Ni Senator. Ukiserve, ukitaste, ukishare na mbogi, umenauo lebo bila shaka. Ni gani? Ni Senator. Ukisherehekea jasho unadai kucheers na? Senator. Unadai kucheers na? Senator. Ni kweli, Senator Cake ni bia yenye ladha na quality ya juu kutoka EABL. Imehifadhiwa kwa njia halisi kuhakikisha unajivinjari visawa na marafiki wako kwa bei nafuu. Enjoy mali safi, enjoy Senator. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18. Ho ho ho! Ĩ hihi mũbango waku wa Christmas ũhana atĩa? Rĩu nĩ tũrakũrehera 25 days of Christmas with Optiven. Wagũra kana ũrĩhe broti o yothe ya Optiven kwa mũigana wa ciringi 825,000, Optiven nĩ tũrakũhe instant shopping rewards cia mũigana wa ciringi 25,000 hĩndĩ ĩno ya thikũ 25 cia Christmas na Optiven. Projects citũ nĩ hamwe na Garden of Joy Machakos, Happy Gardens Kitengela, Success Gardens Gatanga Road hamwe na ingĩ nyingĩ. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Furahia na Optiven. Fanta, Fanta, Fanta flavor. Fanta ĩkũreheire njĩra njerũ ya kũnyotoka thĩinĩ wa cuba ya miririta 280. Ngũrani nini tu ĩna ũgarũrũku mũnene harĩ kũhonokia mbeca ciaku. No waigire atĩ kũhũthĩra mbeca nini no gũkũime gĩkeno. Wĩgĩre na cuba njerũ ya miririta 280 na canjamũka na mayũ na ũthake gũkĩra mahinda mangĩ mothe na thogora wa ciringi 25 tu. Fanta, gĩkeno hingo ciothe. Kenera Scotch Whisky ĩrĩa ĩthondeketwo ya gũkenera na arata. Kenera mũcamo wayo mwega ĩ wika kana rĩrĩa ũtukanĩtie. Yũkaga wega mũno na arata na ĩkamatua andũ a family. Gucia gĩtĩ tondũ whisky ĩranyuanĩrwo na arata me hamwe. Black and White, better together. Gũra mũcuba wa Black and White wa 750 ml na thogora wa 1,100 na cuba ya 375 ml na ciringi 570. Njohi ndĩkenderi mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Mũtu mwega wa kũruga cabaci njega, cabaci ireyũnũra, cabaci irahũnia bamĩrĩ na ikamahe mayũ nĩ mũtu wa Fulka Atamak 1 kuma kambuni ya Bakex. Kũmenya maingĩ megiĩ mũtu wa Fulka Atamak 1 nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Mwalimu Plus nĩ kĩ? Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũrateithia mwana waku kĩmathomo kuma mwana wa grade 1 o nginya standard 8. Wĩna Mwalimu Plus app, mwana waku akenagĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, agathomithio nĩ arimũ qualified, na mwana waku akaheo igerio thutha wa gĩthomo nĩgetha oneke ũrĩa areka. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa thimũ yaku, tablet kana computer. Download Mwalimu Plus ũmũthĩ kuma App Store kana Google Play Store, na o mweri ũkarĩhaga ciringi 999. Na hingo ciothe wona wa download wĩkĩre kiugo Kameme harĩ ha promo code ũkaheo 20% discount. Mwalimu Plus, building your child's future. Ĩno no ndĩrakũririkania mahinda maya tũrakĩona mahinda ma gũkũngũĩra thigũkũ. Haha nĩo ndĩrakũririkania atĩ we hĩndĩ ĩrĩa wĩ wika ona kana hĩndĩ ĩrĩa mwĩna arata mũgĩkena thutha wa wĩra, nĩ wega gũtigĩrĩra metha-inĩ wĩna njohi ya White Cup. White Cup nĩ njohi ya gĩkĩro kĩa igũrũ, njohi ĩtambũrĩkanĩte nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya, na White Cup ndĩkoragwo yongereirwo cukari. Reke muthenya waku reke style relax na njohi njega, njohi ya White Cup. Njohi ndĩkendire mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nyua njohi no bacĩrĩ na ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. Tatu wa tatu, na gũkũ nĩkuo ndĩrakũririkania gwa tatu wa tatu wĩ mweke-inĩ mwega mũno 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 wa gũthaka. Na wathaka na ciringi 100 wongerere mĩeke yaku ona ya gũkorwo wĩ thĩiniĩ wa Sunday live show ĩrĩa twĩtaga Sunday Bonanza. Haha nĩ harĩa we ũngĩhota kwĩhotanĩra indo itiganĩte na wĩkore TV-inĩ mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Ole Matope na Chris Dabes ithaa-inĩ rĩa thaa igĩrĩ na kana thaa igĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 35, na nĩ ũraheo mweke live wa kwĩhotanĩra gũkinyĩria ciringi 500,000, na ũkaheo ihinda rĩega rĩa kwĩhotanĩra shopping vouchers oro ũndũ ũmwe na motorbike gatagatĩ ka iheo ingĩ ta smoky kana trolley ya smoky trolley oro ũndũ ũmwe na home theater, TVs, vacuum cleaners gatagatĩ ka iheo ingĩ nyingĩ. Gũthaka tatu athi harĩ Mpesa paybill, wĩkĩre paybill number 150 150, account name ũgwĩkĩra namba ithatũ cia mwanya karũmanĩrĩria na kiugo Kameme, amount wĩkĩre kumagia ciringi 100. Oh yes, nawe tũrakĩenda handũ hega we ũkũigithia kana ona handũ ũngĩaka mũciĩ waku kĩrorerwa kũrĩa mĩena ya Nanyuki, na ũgiĩkĩte ũgĩetha mũgũnda wĩ handũ hega na mũgũnda genuine na mũgũnda wĩna nginya ready title. Aranĩria na Safaricom Investment Cooperative nĩ tondũ nĩo marakwenderia phase 4 ya All Pajeta Ridge Nanyuki. Mendetie phase 1 makanina, phase 2 na phase 3 ici ciothe nĩ maninĩte. Mĩgũnda ĩno nĩ hot cake nĩ tondũ wa harĩa ĩkĩrĩ, nĩ tondũ project ĩno ĩrigicĩirio nĩ Estate Mount Kenya Wildlife Estate, Sweetwater Tented Camps na ĩkarigania na All Pajeta Conservancy. Ithia eka gũkũ renderio na bei ya thĩ na ya mwanya ya ciringi 299,000, na kwĩna malipo ya polepole na title ciĩrĩ ndĩ. Jumamothi ĩno yũkĩte ya tarĩki 18 nĩ magakorwo na open day. Kũbuku gĩtĩ ũkũhũra 0729 121212 kana SMS kiugo Nanyuki ũtũme kũrĩ 23953. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ Ũkĩreherwo nĩ Salit Vegetable Cooking Oil. Thirikari kuga mũndũ hetwo njanjo ya covid ndaratorio nĩ mũthemba wa Omicron, na mũingĩ kũrio nyitanĩra na maobitha a borithi hĩndĩ ĩno ya mambura macio na mangĩ maingĩ. Mũrũ wa Njikũ nĩ gũkorwo haikĩrĩkia kwĩhanda thaa 1. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ maguta ma Salit Vegetable Cooking Oil. Maguta ma Salit Vegetable Cooking Oil nĩyo thiri ya irio ina mũcamo mwega. Gũra rita 5 cia maguta ma Salit ũheo Kenilon Masala ya gramu 50 o ũguo free. Ongerera mũcamo mwega irio-inĩ ciaku. Flow kama Salit, siri ndio hiyo. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Ona korona ĩgĩthiaga na mbere na gũtũkũrĩra maitho, twĩna hinya wa kũmĩnina tũngĩrũmĩrĩra mawatho. Wa mbere, twĩtheme kũndũ kwĩna mũingĩ wa andũ. Kerĩ, tũgekĩra mask hĩndĩ ciothe. Gatatũ, waigua ta wĩ mũrwaru ũgathiĩ kũrorwo thibitarĩ. Na kana, tũrũmĩrĩre mawatho mothe ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ megiĩ COVID-19. Nĩ tũikarei twĩ right tũnine gũtherema gwa COVID-19. Ndĩraria na Peter Maina. Na niĩ njĩtagwo Mary kuma Super 5, tondũ we wĩ mũhotani wa ciringi 10,000, 10,000 Kenya shillings. Ngai thengiũ mũno, ndacokia ngatho mũno tondũ ndatũraga njugaga nĩ ya maheni, ngĩrĩa 200,000 ngĩmenya ti ya maheni, ndakena mũno. Tũma ciringi 20 kwĩ paybill number 299555, account wĩkĩre namba ciaku ithano cia mũnyaka. Super 5 nĩ ĩtĩkĩrĩtio nĩ rũhonge rwa betting and licensing, namba nĩ 0000357. Super 5 ti ya andũ a thĩ wa mĩaka 18. Ũthaki no ũkorwo addictive. Rĩha rent, school fees, irio ũtanathaka. Wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme kayũ ka mũingĩ, kayũ gaku, uge waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatuire gwitũ makĩria, nĩ tũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we, nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo. Twarĩrie kũhĩtũkĩra email mateta@mediamax.co.ke. Kambuni ya kwendia maguta ya Shell nĩ ĩrakwendithĩria thigũkũ njega, na ihinda rĩrĩ magakwĩra kwĩna Jaza Raha, harĩa angĩkorwo wĩ mũtwarithia wa ngari wona wanyua maguta ma 1,000, kana wĩ ndereba wa nduthi ũnyue maguta ma 300, ũrekĩrwo thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Jaza Raha, harĩa ũngĩhotanĩra iheo mama. Kũmenya maingĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Mwaka wa 2021 nĩ tũhĩtũkĩire maingĩ, no Ngai agatũhotanĩra, na nĩkĩo tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho na kũraha mawĩko thĩinĩ wa The Mega Kiambu County Street Concert, mweri 19 December, kuma thaa 4 rũcinĩ. Ĩgakorwo kũrĩa Ruiru Town, o hau nja wa Peters Driving School. Ũkonengererio rwĩmbo nĩ Shiro wa GP, Ben Githae, Lois Kim wa Kabura, Joseph Shiro Band, na cia mataro kwĩna Jose Gatutura, Gathe wa Njeri na Ngeigi. Igongona rĩrĩ nĩ riumagarĩtio nĩ Jambo Pay, Pasture Milk, Dhahabu Lands Limited, Penta Mabati, Jordan College of Technology, Eden Park, Great Mwanzo Property Management, Decan College, Liberty Africa, Comfort Homes, A Plus Motors, Cascade Institute of Hospitality na Forever Young Entertainment. Nĩ mũthenya wa Sunday, mweri 19 December, kuma thaa 4 rũcinĩ. The Mega Kiambu County Street Concert, Ruiru Town, Jawape Towns Driving School. Kameme kayo ka mũingĩ. Oh yes, na no ndĩrakũririkania atĩ mahinda maya ma Kirithimathi, we thutha wa mawĩra makwa na thutha wa stock taking na thutha wa ũkĩmenya ũrĩa ũrakĩenda mĩtaratara na mĩbango ĩgĩikara ya Kirithimathi, ũngĩtuĩka atĩ nĩ watinĩka, nĩ waikara thĩ handũ na arata, mũgĩkena thutha wa mawĩra manyu ma o mũthenya, tigĩrĩra atĩ metha-inĩ wĩna njohi ya White Cup. Wega wayo nĩ atĩ nĩ njohi ya gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kũrĩa kwa East Africa Breweries, na ĩgatambũrĩkana nĩ ũndũ wa mũcamo wayo mwega, na ningĩ ndĩongagĩrĩrwo cukari. Kwĩna White Cup ya mũcuba na oho no kũrĩ White Cup ya kandara. Reke mũthenya waku reke style relax na njohi njega, njohi ya White Cup. Njohi ndĩkendire mũndũ takinyĩtie mĩaka 18. Nyua njohi no vacĩrĩ, na ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. Ũkũithĩtio nĩ cohe wa magi arĩa ũkũrĩa ndagurĩti gacui. Yes. Na mũndũ ũgwĩtwo Dan wa Ngamĩra kugĩte akarĩkia na ũhoro wothe aiga kuva mali kifo chaja. Kula mali. Kuva mali. Oh, kuva mali. Kwandĩkĩte kuva mali. Nĩ ũkĩgeithĩtio nĩ Ndegea wa Gĩkonyo. Na akanjĩra mena mũciri wa Kĩgeca, Kori wa Gĩthua na Ngeco wa DCI. Yes. Mũndũ ũragĩtwo Chief Inspector Mwangi Mzito. DCI ũguo nĩguo ndona andĩkĩte na nĩnguonete mũndũ ũngĩ nake kũnjĩte tagwo Kimwa Shosho. Kimwa Shosho nake akĩrĩ o harĩa Isilia, asante sana. Nĩnguonete mũndũ ũngĩ nake haha ũkũnjĩrĩte etagwo Sir Nixon Boro wa Ndugere kuma Kĩndaruma, na no nguonete mũndũ ũngĩ nake ũkũnjĩrĩte etagwo wa Ben wa Marava Kĩmũco, nake gamena twana twake Benson na Grodan na Lenson na George. Nĩ nguonete mũndũ ũngĩ nake ũkũnjĩrĩte etagwo Joseph Nyaga kuma Donax Surveys, asante sana. Sami Nako Nako, thank you. Stefano Mokorino wa Ikino, asante. Engineer Tasha, thank you, thank you. Na no nguonete mũndũ ũngĩ nake wa njĩra etagwo Ndaro wa Home Sacco kũrĩa, okay, asante sana. Ndacoka ndona mũndũ ũngĩ nake wetwo Cũcũ wa B arĩ o harĩa Gaitumbĩ, na njenda ndĩmũgeithĩrie aruti wĩra a Hanage Butchery mwena wa Wangigĩ. Joseph Nyaga kuma Donax Surveys, Abogwa Fashion kuma Ndĩa Makutano, na no ngũkĩonete mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ Matigari, Felix Kiari, asante sana. Nĩ nguonete mũndũ ũngĩ nake ũkũnjĩrĩte etagwo etagwo atĩ ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lilian Lee, asante sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Andrew Mũisraeli arĩ o kũrĩa mwena wa Gĩkambura. Itekũriganĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũnyua wa Supermarket Machinery Junction, thank you, thank you. Na mũndũ ũngĩ nake ũkũnjĩte etagwo Mwangi wa Wendani harĩa Gĩthumu. Nĩ thaa 1 nĩ yahĩtũkia ndagĩka, kana nĩ thaa 1 na ĩkahĩtũkia seconds o nini mũno makĩria. Igua ũkenete, wĩigue wĩ mũciĩ, wĩigue wendetwo ta kana kameme nĩ gaku kameme kameme. 5, 4, 3, 2, 1. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Ciana cia yuthi nĩ ciathire gũthambia thaa 8 ũrĩa cimenyerete, na mathi magĩkora kanitha nĩ gũtue. Tulipoteza ng'ombe wengi sana. Indo iria ciĩtwo makanitha maitũ nĩ indo cia mamirioni ma mbeca. Mikora ni mikora, wacha niseme ni majambazi, wametusubua sana huku. It is when they started shooting at the police officers and the police officers then responded, fatally injuring two of them. Unakuta watu bodaboda, mtu nagongwa ovyo ovyo. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Thirikari kuga mũndũ ũhetwo njanjo ya COVID-19 ndaratorio nĩ mũthemba wa Omicron, na mũingĩ kũrio ũnyitanĩre na maobitha borithi hĩndĩ ya mambũra ma thigũkũ. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 1. Njetagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ augĩte nĩ mekwarĩra mĩtaratara na ũndũ ũmwe na kwanĩrĩra mwerekera ũrĩa ũkũiyũkio thutha wa andũ matanyihĩire atatũ gũkũ bũrũri-inĩ kwanĩrĩrwo gũkorwo marĩ na kĩng'ũki gĩa COVID-19 mũthemba wa Omicron. Minista ũyũ augĩte acio manyitĩkanĩte na ndwari ĩno maraumĩte nja wa bũrũri. And I can confirm that we have actually detected the Omicron variant among some of the travelers who have been traveling through Kenya, and we have at least 3 cases so far. We have a lot of other samples that we are sequencing. So in the next 2 days, I will be able to confirm the spread or otherwise of the Omicron variant in the country. As I had said earlier, what we are hearing and what the information we are getting from other countries across the world are that the variant spreads very, very, very quickly, very fast. Na ona kũhana oro ũguo, Kagwe nĩ augĩte harĩa marĩ na njanjo ya kũrigĩrĩria kĩng'ũki gĩkĩ no mahote gwĩtiria marũrũ makĩo gũkĩringithanio na arĩa matamũkĩrĩte njanjo ĩno. The effect of the spread is that if one has been vaccinated, the level of attack is a lot less and the need for hospitalization is limited. So if one has been vaccinated, they are getting chills, a bit of headaches and so on. But so far, what we have seen ourselves and what we have heard from our colleagues from South Africa and elsewhere is that the level of hospitalization is less than the Delta variant that we had some time back. So far, the hospitalization cases that we have in our country are still Delta. Maya magĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ WHO rugĩte kwĩna hahũ ya kuongerereka kwa mũthemba ũyũ wa Omicron, amu gũkinyĩria rĩu mabũrũri 77 thĩinĩ wa thĩ nĩ mahutĩtio. Na kumana na ũguo, WHO yugĩte nĩ ĩrarutithania wĩra na kambuni iria ikoretwo igĩthondeka njanjo nĩguo gũthondeka njanjo nyingĩ makĩria na ĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo ĩkĩhũrana na mũthemba ũyũ mwerũ. Nao Akenya nĩ maratarĩria hahũ yao, makĩũria arunao gũkorwo makĩmenyerera na nĩguo kĩng'ũki gĩkĩ gĩtikaya gũtamba makĩria. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Baranabas, na ũndũ ũrĩa ndingiuga, kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno nĩ twĩmenyerere, tondũ andũ aingĩ twaikia maitho nĩ tũrona ũndũ ũyũ nĩ maũhũthirie, na angĩkorwo kwĩna virus ĩno njerũ ĩrerwo yahota gũtwathiri na njĩra nene mũno. Ithuĩ ta Kenya ũguo tũtingĩenda tũcoke harĩa twarĩ, harĩa twahingĩirwo, tondũ bũrũri ũyũ ũkĩrĩ na mathĩna ma haha na harĩa. Ũguo ndingĩũria Akenya harĩa hothe marĩ memenyerere. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mwangi wa Wanjiru. Nĩ makirĩte awareness ya ũrĩa tũgũthiĩ na mbere bũrũri ũtarĩ mũhinge tũgĩgitagĩra mũrimũ ũyũ. Na ũhoro wa barakoa wĩkĩrĩrwo mũno, mũcemanio ũrĩ na andũ aingĩ rĩ, ũhoro wa barakoa nĩ ndĩrona andũ matirekĩrĩra mũno, na hau nĩho thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtindĩka mũno maũndũ macio. Marĩtie ũũ rĩrĩ ũmũthĩ kwanĩrĩirwo andũ 799 gũkorwo manyitũkĩtio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19, thutha wa andũ 7529 gũthũrimwo kwa ihinda rĩa mathaa 24 mahĩtũku. Gũkinyĩria rĩu, ũtambia wa kĩng'ũki gĩkĩ ũrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 10.6 harĩ igana. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr Fred Matiang'i nĩ orĩtie maobitha ngathĩ ciothe cia wathani wa matũra matigetĩkĩre kwenderio guoya nĩ ateti. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kajiado, Matiang'i augĩte kũrĩ na ateti makoretwo makĩandĩkĩra ministry yake marũa makĩenda gũthamio kwa maobitha amwe a wathani wa matũra, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mareganĩte naguo, akiuga o nĩo moĩ ũrĩa aruti ao a wĩra makoretwo makĩũruta gũkĩra ateti. Unafikiri sisi hatujui wale watu ambao wanafanya kazi na sisi ili tukutegemee wewe ukuje kutueleza? Sasa sisi ni watu wajinga, hatujui ni nani tunafanya kazi na yeye. Tukutegemee wewe utuletee vitina yako, uanze kutuandikia mabarua yako kubwa kuhusu huyu natembea, kuhusu county commissioner wetu na wale wengine. Tukae ngumu, tulinde usalama wa nchi hii. Msitingishwe na mtu yeyote. Hakuna mtu kuja kuwasomea eti ndawachukua hivi, ndawafanyia hivi. Kuna kitu nafanyia. You are not an expert in Kenya. You are a Kenyan in your own right. Iniro rĩu Matiang'i nĩ orĩtie maobitha haya kũnyitanĩra hamwe na maobitha a borithi mambura-inĩ maya ma thigũkũ kũgacĩrithia thayũ, akiuga gũtirĩ obitha ona ũmwe ũgũkorwo ahetwo rũtha. Mheshimiwa Rais alituamuru jana kwamba hakuna ruhusa, hakuna Christmas, hakuna kwenda kokote, tukae kazi, tufanye kazi ili wananchi wawe na Christmas. Kwa hivyo hata mimi niko kazini na nitakuwa kazini mpaka tarehe 25, 26 tunaendelea na kazi, na nikiwa kazi machifu hamwezi kuwa nyumbani nikiwa kazi. Sisi zote tuko kazi. Tuhakikishe kwamba wananchi wetu wako na usalama wa kutosha. Munini wa mutongoria wa bũrũri Dr William Ruto nĩ athire na mbere na kwendia kĩoneki gĩake kĩa ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ, Dr Ruto ahungurire matũra-inĩ ma kaunti ya Kakamega kũrĩa endirie mũbango wake wa bottom up, akĩranĩra mũigana wa ciringi birioni 100 cia kwarahũra onjoria anini, oro ũndũ ũmwe na ciringi birioni 50 cia gũkombera onjoria arĩa ahatĩrĩrĩku. Ihinda-inĩ oro rĩu, Ruto nĩ eranĩire gwĩkĩrĩra ũrĩmi wona ayũkia ũtongoria wa bũrũri na kũgũithia thogora wa fertilizer. Wakikopa wanakopa kwa mtu, wanakopa kwa mtu Shylock hapa. Akikupatia 1000 anakuambia rudishia mimi hiyo 1100 jioni next year, kwa sababu tunaamini ya kwamba kazi ni kazi. Tutaweka pesa bilioni 50 kwa hazina ya biashara ya hawa watu wadogo hawa, na wasilipishwe interest na wasiulizwe security, kwa sababu hawana, lakini wako na uwezo wa kufanya biashara. Kĩama kĩa Usawa kwa Wote kĩrĩa gĩtongoragio nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria nĩ kĩamũkĩrĩte certificate ya gũkorwo makinyanĩirie ikĩro cia gũtabania ithurano cia wamũrani. Akĩaria thutha wa kwamũkĩra certificate ĩno kuma kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC, wa Iria augĩte kuma kĩambĩrĩria kĩa mweri ũkĩte nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria kwandĩkithia ahũranĩri a iturwa ciothe kũhĩtũkĩra kĩama gĩkĩ. Na kumana na ũndũ ũyũ, wa Iria nĩ orĩtie arĩa othe marenda iturwa ngũrani na nĩ maratwarana na kĩoneki gĩa kĩama kĩu meyumĩrie, amu mĩrango yao nĩ mĩhingũre, akĩranĩra ithurano cia wamũrani irĩ na waragania. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra maobitha a mbirarũ nĩ magĩa na nyũmba cia kĩrĩu cia gũikara, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ arugũririe waki wa nyũmba ciao itũũra-inĩ rĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Akĩaria mũgũnda-inĩ ũcio, Uhuru nĩ augire gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa nyũmba icio gĩgũkorwo gĩkĩikarwo nĩ maobitha 3,000 a mbirarũ oro ũndũ ũmwe na bamĩrĩ ciao. Waki ũcio ũratwarithio na mbere nĩ thirikari rungu rwa ũnyitanĩri na rũhonge rwa andũ kĩũmbe. Hii project ikiisha, tutaweza kuwa na nafasi vile mumeambiwa hapa ya zaidi ya askari 3,000 na familia zao. Lakini vile nimesema, huu ni mwanzo, na tukiona, na mimi sina shaka ya kwamba huu mradi utatekelezwa kulingana na vile mipango ilivyo. Kwa muda mchache sana tutaweza kuongeza huu mradi kuhakikisha ya kwamba kila askari anaishi kwa nyumba ambaye inafaa na anaishi katika kambi ya jeshi kulingana na matakwa kisheria vile inatakikana. President ahithũrĩtie atĩ mĩako ta ĩno no ĩrathiĩ na mbere matũũra-inĩ mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ, oro ũndũ ũmwe na waki wa mathibitarĩ na gũtigĩrĩra maobitha a mbirarũ oro ũndũ ũmwe na a borithi nĩ maikara mĩtũrĩre mĩega. Tumeanzisha ile hospitali level 4 pale Kahawa. Kuna ingine ambaye hivi karibuni iko tayari kuisha kule Isiolo. Tumefanya ground breaking upande ya Eldoret, Nyali, Mombasa, na pia upgrading ya Forces Memorial from level 4 to level 5, and ultimately tumevunja na tume break ground kwa the first level 6 hospital. Sisi tutaendelea kufanya lolote ambalo tutaweza kuwasaidia kutekeleza jukumu lenu na pia kuchunga welfare yenu, kuimprove equipment yenu, ndio nyinyi pia muweze kutekeleza hiyo shughuli ya kulinda wananchi na kulinda taifa letu la Kenya. Thirikari nĩ yũrĩtio ĩthuthurie ciĩko cia atwarithia a bodaboda gũtunyagwo nduthi ciao rĩrĩa makuhĩrĩria kũrĩkia kũrĩha ngombo iria moyaga nĩguo kũgũra nduthi ici. Zakari Kamau wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Kũrarĩ gĩkeno kũrĩ aruti wĩra wa ũkui wa bodaboda mwena wa Kabete thutha wao kũnyitana na kũmba mũngano ũrĩa ũkũmahotithia kwĩyaka wonjoria-inĩ, na oho marugũrie cukuru wa gũthomithia ũtwarithia wa nduthi ũrĩ na ũigĩrĩrĩki. Peter Maina nĩ mũnini wa mwene gĩtĩ wa mũngano ũyũ. Cira ũmwe tũrauga tũkũhingũra driving school ya ĩgwĩtwo Kabete Boda Boda Association nĩgetha ithuĩ tũturaini anake o mũndũ akiuma o kũrĩa auma tondũ nĩ maroka na njĩra ya wũingĩ, tukahota kũmũturaini na cukuru itũ tukamũthomithia na nĩgetha akĩingĩra wĩra ũyũ akaingĩra na discipline. Mambura-inĩ maya amwe a atwarithia ya bodaboda magĩtongorio nĩ Martin Mwangi ũrĩa ũrereirwo mĩciĩ-inĩ ya ciana thutha wa aciari ake gũkua, nĩ maratugirwo na nduthi nĩ Kĩmani wa Itinga ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũingĩ mwena ũyũ. Nderirwo kũndũ gwĩtagwo Tumaini Children's Home, ngarĩithia ndegwa na ngacirera cikagimara, ngĩendia ngĩgũra gatuthi, no ngĩgũra nduthi ngoro thĩnĩka mũno, na hena mheshimiwa wanjĩrĩire gatuthi, anjĩrire nyendie gatuthi kau raithi na nĩ akũndeithia kũgũra nduthi ĩyo ĩngĩ njerũ, no kahinda nĩ ũndũ twanathiĩ nginya kũu kũmwetha na kũu nginya mawabici-inĩ no ndarĩ oneka. Niĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ hena ũngĩ wokire hau mũthenya ũngĩ agĩtwĩra nĩ agatũgũrĩra na agĩtũgũrĩra nduthi na nĩ mheshimiwa wa Matinga. Marĩtwa njĩtagwo John Mũnene kana Butcher. Gĩkeno gitũ nĩ kĩrĩko kĩrĩa twĩrĩire ngo ĩrĩa enayo igũrũ rĩa andũ a boda boda. Akĩmũrĩka nditi iria cikoretwo cigũmĩire sekta ĩno, Itinga nĩ endekithĩtie ũthuthuria kinyi wĩgiĩ mateta ma nduthi iria cikoretwo cikĩiywo. Andũ aya kwĩna ungumania ũrokana ũkĩonekana rĩrĩa makorwo moete marũni ma kũgũra nduthi ici, na o rĩrĩa marakinyĩra kũrĩkia kũrĩha rũni rũu ũgakora nduthi ĩyo nĩ yora. Ĩronekana kĩũndũ kĩu to gũkũ Kabete nĩ gũkũ Kenya, na nĩ twenda gwĩta maborithi arĩa marũgamĩrĩire ũhoro wa crime ma investigate andũ aya mũno tondũ ĩroneka nĩ tarĩ biacara ĩrathiĩ na mbere. Mũcingo wa mohoro ũtwerekagĩria o kũrĩa marĩ. Ũkamarekereria gĩtaũ me Mbemba-inĩ. Kaunti ya Kiambu ũkamamũkĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo ya 101.1 FM. Niĩ njĩtagwo Zakary Kamau wa Njũgũna. Na mũthia nĩ atĩ obitha erĩ a borithi nĩ makinyirio igoti-inĩ inene rĩa Naivasha mathitangĩirwo mahĩtia ma kũũraga mũrĩmi ũmwe mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua mĩeri 6 mĩhĩtũku. Erĩ acio arĩa nĩo Constable Luka Kĩragũ na Maurice Muthoi merĩkanaga kũrumia mbara mũtigairĩ Daniel Muthee nja-inĩ ya kĩrabu kĩmwe mwena wa Kinangofu kũrĩa mwĩrĩ wake wacokire kuonekana ũtetwo mũkĩra-inĩ wa barabara mwena wa Engineer. Erĩ acio kũhĩtũkĩra wakiri wao David Gĩcuke nĩ mareganĩte na thitango ĩno mbere ya mũcirithania Grace Ngenye kũrĩa marekereirio na bodi ya ciringi mirioni 1 na gwathwo kwaga gwĩkinyia kana gũkinyithia magũrũ mao mwena wa Nyandarua kũrĩa gĩcanjama kĩu kĩahanĩkĩire. Cira wao rĩu ũtanyĩtwo gũgathikĩrĩrio tarĩki 23 mweri-inĩ wa gatano mwaka ũkĩte. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 1 kuma gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwendithĩria ũtukũ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan nĩ rũni rwa atumia arĩa me biacara-inĩ nĩgetha mahote gũtherema biacara-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra Msamaria Women Loan atumia nĩ maraheo unsecured loan ya nginyagia mirioni 10 na ũkaheo mĩeri 60 ya kũrĩha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akorwo wĩ mũtumia wĩ biacara-inĩ, Msamaria Women Loan nĩwe thondekeirwo. Ũhoro makĩria wĩkinyie rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhĩ nawe. Cooperative Bank, we are you. Homoka o muthenya Jumatatũ nginya Gatano. Homoka Alsaimo na Kata tukihomoka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo kamoige. Maundu mothe ngwire no tũhũ, maundu mothe ngwire no tũhũ, ũtarĩ Jesũ ngwire no tũhũ, maundu mothe no matũhũ. Ũgima waku no wa tũhũ, ũgima waku no wa tũhũ, ũtarĩ Jesũ ngwire no tũhũ, ũgima waku no wa tũhũ. Ũthingu waku ngwĩre no tũhũ, ũthingu waku ngwĩre no tũhũ, ũtarĩ Jesũ ngwĩre no tũhũ, ũthingu waku no wa tũhũ. Gũthĩna gwaku ngwĩre no tũhũ, gũthĩna gwaku tũhũ kũnuma gwaku ngwĩre no tũhũ niĩ ndĩna Jesũ ndingĩhoteka kũnuma gwaku no gwa tũhũ kũnjambia gwaku ngwĩre no tũhũ kũnjambia gwaku ngwĩre no tũhũ niĩ ndĩna Jesũ ndingĩhoteka kũnjambia gwaku no gwa tũhũ. Kumena gwaku ngwĩre no tũhũ kumena gwaku ngwĩre no tũhũ niĩ ndĩna Jesũ ndingĩhoteka kumena gwaku no gwa tũhũ kũnyamũka gwaku no gwa tũhũ kũnyamũka gwaku no gwa tũhũ niĩ ndĩna Jesũ ndingĩhoteka kũnyamũka gwaku no gwa tũhũ. Gũthiĩra gwaku ngwĩre no tũhũ gũthiĩra gwaku ngwĩre no tũhũ niĩ ndĩna Jesũ ndingĩhoteka gũthiĩra gwaku no gwa tũhũ kũnjuka gwaku no gwa tũhũ kũnjuka gwaku no gwa tũhũ niĩ ndĩna Jesũ ndingĩhoteka kũnjuka gwaku no gwa tũhũ. Turner Njoroge. Mothe no tũhũ. Hiyo mothe nĩ Tũhũ wa tũhũ. Of course. Vanity of vanity. Yes. Ĩĩ atikoragwo na ũndũ ũngĩ. Ona ta rĩu kĩhorerete oro ũguo na hwaĩ-inĩ ũkarora ũkona nĩ ũrarorwo ũru. Nĩ tondũ rĩu ona rĩngĩ kĩrĩa ũkĩendaga gũkĩiganie gĩtinakĩigana. Thaa ta ici nĩguo wĩragwo atĩ ona ciana nĩ ndarũkĩre nĩ iratũ. Yes. Ũgacoka ũkaigua ngaci nayo rĩ. Nayo na tokeni. Na tokeni. Ici twaranaga hamwe. Brother na sister. Ndimenyaga ũrĩa gũthiaga handũ hau. If you by there, they are brothers and sister. Ĩĩ na nĩ ũrakĩrorwo ũru. Ũkera mũndũ ona kũnjikia ritho ũguo ũranjikia. No tũhũ. Maitũ nĩ tũhũ. Tũhũ wa tũhũ. Tũhũ wa tũhũ. Ĩĩ hũthĩra energy ona kaũndũ kangĩ. Ũtekwenda mbara. Ũtekwenda mbara. Ndakũnegeria mũno ũkamũria atĩrĩ. Nĩkĩĩ we atarĩ? Mwanake erĩgĩte kũria ithe atĩrĩ. Wakĩnjiarire nĩkĩ? Ĩĩ ngoka kũrĩa thĩna. Yes. Nĩ tiguo. Ĩĩ rĩu wakĩaruta rũrainĩte ũguo. Nake nake ithe akĩmũria atĩrĩrĩ. Mũriũ. Nĩkĩ ũtarĩ? Yes. Na thĩ ĩno nĩguo ĩkĩrĩ na indo nyingĩ. Ĩĩ rĩu we nawe wakĩnjikia ritho wandora ũru. Nĩ ũndũ atĩ nĩ wanjĩra atĩ mwana nĩ arendanga kĩratũ gĩa cukuru. Exactly. Wacoka wanjĩra ngasi nĩ ĩthirire. Exactly. Na tokeni wanjĩra nayo nĩ ĩrarĩra. Nĩ hau. Na ndakwĩra ndethukia rĩ ndiĩ kanyamũ ndĩnako. Ĩĩ koguo reke tweterere rũciũ tuone ũrĩa ũgaikara. Rũciũ hwaĩ-inĩ. Nĩguo nĩguo wahũrĩra kanua thimũ-inĩ. Ĩĩ. Na wanjũria ndĩ mũndũrũme wa thaa cigana. Namba cigana. Ĩĩ. Kĩũria gĩakwa na niĩ no kĩmwe. Nĩkĩ ũtarĩ? Maitũ nĩkĩ ũtarĩ na nĩguo thĩ ĩno indo nyingĩ. Wandiarigana rũrũ rwa Kariuki wa Kĩarũtara rwĩtagwo atĩa? Ĩĩ no rwĩho rũragio ũguo. Mwanake akĩrire ithe rĩu we baba rĩu akĩnjiaraga nĩkĩ? Ĩĩ. Nake ithe akĩmũria rĩu rĩ Nĩkĩ nĩkĩ ũtarĩ Na thĩ ĩno nĩguo ĩna indo nyingĩ. Na thĩ ĩno nĩguo ĩkĩrĩ na indo nyingĩ. Rĩu koguo nĩ hekwenda rĩngĩ na rĩngĩ gũkiranĩrĩria, tondũ gũkiranĩrĩria nĩ kwega. Na no nĩ kũrĩ tũthuri tũtakoragwo throughout hingo ciothe. Ĩni 24/7. Ĩĩ, na gagĩcoka gũka gagũka ge karĩu. Na nĩ gekwenda kũrĩa. Ĩĩ. No kerwo ngaci nĩ gũthira ĩrathira kana nĩ ĩthirire. Ndarĩ mbia. Ndirĩ mbia. No kana ekwĩraga ona nĩ wamũgũrĩra. Ĩĩ. Tauna na kanuthu. Ndathiĩ hau ndakora ndũyũ nĩ wega tondũ ũringona wona twathiĩ kũrĩa twagũranĩra rĩ. Twagũra tauna na kanuthu na kũrũmwo na ti niĩ ndagũra. Ĩĩ. Tuma tũrĩ atatũ acio erĩ nĩo magũra. Ĩĩ. No tondũ rĩrĩa ndĩ nacio nĩ ndĩmagũragĩra rĩ. Ĩĩ. Na nĩ makiuga matikandige na thutha. Yes. Ĩĩ. Kwĩ mũndũ by the way 24/7. Ndakoragwo. Ndakoragwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndakoragwo ta mũthuri ũngĩ watũragio nĩ mahoya. Arĩ mũthingu ĩ. Arĩ mũthingu takĩ. Oetio kĩndũ. Ĩĩ. Eraga mũtumia kana ciana ũkaiya tũhoe. Tũhoe. Akauga baba we wĩ igũrũ nĩwe mwene indo ciothe. Toka twĩnyihĩtie. We igũrũ nĩwe mwene nĩwe mwene indo ciothe. Ona matananjĩra baba we nĩ ũkũĩ mabataro mao. Na tondũ we nĩwe watuĩrire twaringaringa gwaku nĩ ũrĩtũhingũragĩra rĩ, na twahoya nĩ ũrĩtũheaga rĩ, niĩ ndahoya njĩtĩkĩtie atĩ nĩ ndaringaringa na nĩ ndahoya na njĩtĩkĩtie atĩ ti itherũ nĩ ndahoya na nĩ wanjigua. Macio mothe mwathani Ngai nĩ ndagũtigĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Akarĩkia rũgano rũu. Yes. Ona rũciũ korio ngaci rĩu nĩ yagĩthira biũ. Akaiga nĩ tũrakĩhoire. Tweterere ũrĩa mwathani agwĩka. Ngai nĩ egwĩka ũndũ. We mũtumia na ciana mũgathiĩ gwĩtungumania. Ĩĩ. Ĩĩ no ciake rĩ. Yes. Angĩ mũtikahutia. Ĩĩ. Ĩĩ biũ by the way. Na mũciĩ ũcio no agĩaga ciana ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ agĩaga agĩkenia. Yes. Ĩ tondũ ũngĩgĩa ciana ũtarĩ na mũbango. Atekwĩbanga. Ĩ wa kũrera. Ĩĩ. We wĩra wake nĩ kũgĩa twana agatigĩra mũtumia maya mangĩ mo. Agatigĩra mũtumia maũndũ macio mangĩ mothe. Mũtumia nĩ athiaga gwetha ciĩbarũa athuri gatigwo nyũmba. Biũ by the Kana way. gakaumĩra mũng'etho. Na ndangĩmaka. Ĩĩ. Na nĩ mũhonoku nĩ mwokobu. Yes. Ĩĩ na gwa kũhoya gwa kũhoithia rĩ. Ĩĩ. Ona gũkũ ũguo andũ-inĩ rĩ. Ĩĩ. Akĩheagwo kanya. Na tũturwa. Ona nĩwe mũguthũki mũno. Na mwandĩki mwandĩki mũnene. Macio nĩwe ũkoragwo e mbere. Ĩĩ. Ĩĩ no gwakinya nĩ gwake mũciĩ rĩ. Reke twĩtane na igũrũ. Ĩĩ. Ambaga kũmũrega nĩmetĩkĩtie. Ĩĩ. Ĩni. Na ngoro yothe. Wahikĩtie anga nũ wamũria akĩmũria rĩu rĩ. Nyina wa Kabũyũ. Akĩmũria ũtangĩo nĩ mwaũ. Ĩĩ. Waririkana? Yes. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo budget. Ĩĩ. Ĩĩ. Amũria akĩmwĩra reke ngũteithie ngwĩre. Ĩĩ. Koguo reka tũhoe niĩ kĩrĩa njĩtĩkĩtie. Yes. Tũthingĩrĩa wĩtĩkio. Ĩĩ. Wanyita? Yes. O no nginya mũndũ etĩkĩre kufanya kazi. Yes. Na gũtĩ kĩndũ gĩtagwo responsibilities. No mũhaka is a must. Ndũngĩtuĩka atĩ ũrehitha kanjũ-inĩ ya Kristo. Ĩĩ atĩ mahoya-inĩ. Hau nĩho wĩhithĩte. Ĩĩ ũkarega kũruta wĩra o kĩrĩa wetio. Kana ona nĩ ũraruta no Ĩĩ. ndũratwara mũciĩ. Ĩĩ. Ũrakĩruta ũgatwarĩra. No nĩ coka ũkaigua mũndũ amũria ũkamũria na rĩu rĩ. Ĩĩ we na ũkũria atĩrĩrĩ. Nyina wa Ngũgĩ atanathiĩ tondũ no agĩkaega no atwĩra nĩ agĩthire rĩ. Ĩĩ. Na no wega waiga atĩ athiĩte mĩaka igana mĩaka ĩrĩ. Ĩĩ. Nĩguo aiga athiĩte. Ĩĩ nĩ wonete ũngĩ. Aca. Ĩĩ. Ĩĩ niĩ Na rĩu ndĩrona na rĩu ngũragia atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ũrakĩruta wĩra nake akĩrutaga rĩ na we ndũragĩteithia kũrĩa mũciĩ rĩ mbeca ciaku ũreka atĩa nacio? Mbeca cia arũme itiagaga maũndũ mawĩra ingĩruta. Ũiguaga akwĩra atĩrĩrĩ niona athuri ngwendaga mwambe mũthikĩrĩrie ĩ nĩgetha mũnjĩre atĩrĩrĩ okorwo nĩ hũthĩrĩte hakiri rĩ nĩ mũkuga ĩĩ okorwo ndihũthĩrĩte rĩ mũnjĩre ndwĩkĩte atĩa? Ndũhũthĩrĩte. Ndũhũthĩrĩte. Nĩ ihinda rĩu twaikarania na wa Kĩmani wakwa rĩ nĩgetha acoke kũra akiugaga atĩ nditeithagia rĩ niĩ mbeca ciakwa iria ciothe ndananyita na moko makwa rĩ tondũ ndirakĩmanengeraga rĩ ciothe ikirĩte kwa Mwangi. Ĩĩ ciĩ bengi. Ciothe kũu nĩkuo ikirĩte. Ĩĩ. Akĩũrio na rĩu rĩ nĩ mbeca ta cigana ici ũkirĩtie kwa Mwangi? Kũu rĩrĩa njĩrĩgĩte gũthiĩ gũikia ritho tondũ nĩ ndĩrarĩgĩte kuo rĩ kwĩna mirioni 14. Mũtumia agĩcigathe atigĩteithagio na kĩ. Atagĩteithagia. Ĩĩ. Wĩra wake nĩ wa kũiga mbia. Yes. Ĩĩ. Mbeca ti cia kũigwo. Aca. Matigari nĩmo mekaga atĩa? Maigagwo. Maigagwo. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Matigari nĩmo maigagwo. Ĩĩ. Ndũngĩnyita mũcara waku atĩ ndũteithagia gwaku. Ndũrĩ ũndũ wĩkaga. Ĩĩ. Atĩ we ũrutaga tũbeca tũnini mũno twaku. Ĩĩ, o kĩ- o tũmahũthĩro twaku. Ĩĩ. Tigiti. Ũkeraga mũtumia. Ĩĩ. Kamwĩraga ndĩna mbia. Ĩĩ. Nĩegũthiĩ bado. Yes. Tondũ ndangĩgĩtuĩka atĩ we egwĩtungumania ũguo etungumania ũguo ũrĩ o hau. Ĩĩ. Acha atĩ we nĩ kũiga ũraiga. Wakĩũria atĩ na rĩu mũthuri rĩ, mirioni ici 14 ũigĩte rĩ, tũkwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ cia gwĩka atĩa? Athuri o rĩngĩ njoke oho, nĩ ngugĩte wega, okorwo nĩ mũkuona ta kũhũthĩra hakiri mũnjĩre, na okorwo nĩ ndĩrahũthĩra, nĩ ngwenda athuri mũnjĩre, tondũ nĩ ngwenda mũkĩarĩrie nyina wa Kĩmani, mũkĩmwĩre acoke na mũciĩ, nĩgetha o mawĩra macio ararutaga athiĩ na mbere namo. Tondũ rĩu rĩ, niĩ nĩ ndamwĩra ndĩna mirioni 14 kũrĩa kwa Mwangi. Ĩĩ. Icio ciĩ intact. No nyendaga ikinye mirioni magana merĩ ma thate. Tondũ nyendaga kwambĩrĩria kĩganda gĩa gũcina, gĩa, gĩa, gĩa gũcina, gĩa gũcina plastic. Nĩkĩo nyendaga kwambĩrĩria. Kĩngĩ ndathomete kũrĩa kwa YouTube. Ĩĩ. Na ndonire kwambĩrĩria wega, gĩkwenda mirioni magana merĩ ma mĩrongo ĩnana. Akĩũrio nĩ athuri na rĩu rĩ, ici 14 rĩ, ũigĩte rĩ, ũigĩte ihinda rĩigana atĩa? Ici 14 rĩ, ndĩcigĩte na mĩaka 32. Agaikinya mirioni magana atigwo kwaga ku. Ũkona athuri mokĩra. Akauga, icio nĩ ciarega mĩtheko icio. Athuri marora rĩ, maikia maitho mona we rĩ. Ĩĩ. We bangi ĩrĩa ũranyua rĩ, Ĩĩ. nĩ njũru. Yes. Handũ ũnyite ici 14 wĩnacio, wambe wonjorithie cio. Ĩĩ. Ũrore kana nĩ gwĩkinya kĩ? Magana merĩ. Magana merĩ. Ĩĩ, ũramba kũrĩa ũrenda gũcicokanĩrĩria ciothe. Nake mũtumia waku acokaga na ihenya mũciĩ. Ĩĩ. Aiguĩte ena mbia ta icio? Yes. No nginya acoke. Ĩĩ, nawe. Acoka rĩrĩa acoka rĩ. Ĩĩ. Na agagĩkwĩra we thiĩ na mbere. Ĩĩ. Na kũiga kĩ? Na kũiga mbia. Na kũiga mbia. Ĩĩ. Arangĩmenya hau gatagatĩ-inĩ we no ũrĩhurũka na ngomi. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Matigwo makĩrĩa indo icio. Ĩĩ. Ũiguage atĩ ona irakoretwo cia nginya 20. Ĩĩ. Ũgĩkua. Ĩni. Ĩĩ. Akagũra nyũmba Ĩĩ. kũrĩa Juja Farm. Yes. Na akagũra ngari. Ĩĩ. We ũgakua. Wathikwo. Aragĩgũthika wega. Mũtumia waku. Nĩegũthikaga mũgũnda warĩ. Aratũire thiaga na matatũ wĩna mirioni forty, mirioni 14 bengi. Ira irakinya 20. Ĩĩ. Nĩrongereire ingĩ 6. Ĩĩ. Tondũ we ndũhũthagĩra kĩndũ. Yes. Mawĩra-inĩ marĩa ũrutaga. Ĩĩ. O kĩrĩa wona, Ũkaiga. ũrutaga 3%. Yes. Na nĩ ciaku we mahũthĩro ma gwaku. Ĩĩ. Maku. Ti ma gwaku. Maku we. Maku we. Ĩĩ. Ũcenjia nginya kĩratũ. Ndũngĩcenjia. Ndũngĩcenjia. Ĩĩ. Cati, cati, cati. Wardrobe ĩrĩa ĩragwo atĩ gũcenjia wardrobe. Ĩĩ. Ndũngĩcenjia. Wetereire ũige mbia. Ĩĩ. Wakĩrĩkia gũkĩhurũka rĩ. Haha mũraikaraga wetereire nĩ ũkaiga kĩganda gĩa gũcina plastic kĩnene gũkĩra kĩa ũrĩa rĩ. Kĩa etagwo ũũ? Wa plastic. Ũyũ wa kũrĩa Kariobangi. Ĩĩ. Ĩĩ. We wa Monica. Ĩĩ. Ũgeciria atĩrĩrĩ, ũkũiga kĩganda kĩnene mũno kĩu ũrathomete YouTube. Yes. Anyita. We warĩkia kũmandũka rĩ. Ehe. Thendi icio ciaku rĩ. Ĩĩ. Agacinyita. Ĩĩ. Mirioni icio mĩrongo ĩrĩ. Agathiĩ akagũra mũciĩ wa mirioni 10 mwake. Na ngari ya mirioni 3. Na ngari ya mirioni 3. Mirioni 7 rĩ. Akaiga biacara. Atumia nĩ kaha. Ambĩrĩria kwendia nguo ici cia arũme cia kuma kũrĩa Thailand. Eri, we nawe mũkĩrũra gũkũ na ngomi rĩ, wonage ngomi ĩgĩkuonereria mũkaguo na kanua. Ĩĩ. Ũrĩa. Ũrĩa hana. Ũrĩa. Kũnyoroka. Gũtendera. Ũtaramũmenya no nĩwe ũrĩa. Ĩĩ. Mwĩna gũkũ ũguo na ngomi. Ũkaingagĩra ngari ĩyo yake. Ĩĩ. Ũgaikara haha ndereba na ndarakuona. Yes. Ĩĩ. Oka watonya ũgathonga ũgathiĩ gĩtĩ kĩu kĩngĩ. Thutha nĩ kũnyitwo nĩ nyongo. Ndũĩ wĩ ngomi. Karumbeta gatirĩ karahuhwo. Mũrĩa wegere ũguo wana. Ndũgathĩnĩke wĩna muoyo ũyũ twĩ naguo gũkũ ũcoke wakua watuĩka ngomi. Anjiru igirite ngari ya mutumia waku na we ndũibire twarithĩtie. Yes, na mbeca icio ciothe nĩ ũramenya nĩ iria wathũkũmĩte. Nĩcio ona ũngĩruta ugaga mbu agĩra hau bengi mbu ndangĩgũra nginya nyũmba ũkĩmũnyitaga marinda na ndaraigua kagũre kagũre atwarithie kĩoneki gĩaku na mbere. Gĩa gũcĩvi nginya ngiri mirioni 200. Gĩa kũiga kĩrĩa kĩganda kĩa plastic, kana gĩa gũthondeka ngata. No nake mũtumia waku nĩ kahakaha. Mũtumia nĩ kahakaha, ĩĩ, nĩ kahakaha. Ona agĩcoka acokire kuga wĩna mbeca bengi. Nĩkĩo gĩatũmire acoke akiuga onokorwo ũndũ mateithagia. Hatirĩ thĩna. Akũrora ũguo nĩ arona ndũrĩ na mũtũrĩre waku ti mũnene thĩ ĩno. Ũngĩka ningĩ no agũteithĩrĩrie ũgĩthongaga. Yes. Unacoka ũgĩconganga. I have ways I can make you go. Cement here and there. Yes. As you still are here there. I noticed, and then you meet the ancestors, and your ancestors will fear your wife that they won't be pointing the her with the fingers. Yes, they be pointing her and with the mouth. With the mouth. With the lips. Ũrĩa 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 nĩ mũru ũrĩa. Your ancestors. Ngwĩre wega wega mũndũ erutanĩrie. Ĩĩ, ndwakio kũiga mbia na gwaku ndũrateithia mbeca ikinya we mũndũ ena ngiri 800. Yes. Ĩĩ, kana ngiri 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 mirioni 2 kana 3. Na gwake ndateithagia. Ĩĩ, acaidiangi na ũndũ mũnene ekaga we no kwĩrorera mũtumia agĩka maũndũ. Mũtumia nĩ egwĩka maũndũ nake Ngai acoka akamũrathima na indo icio ciaku o icio we ũgathiaga ũgaikara gũkũ weterere karumbeta tondũ gũtikĩrĩ kũndũ kũnene ũgũthiĩ. Nĩ weterere karumbeta we nĩ kũrũra gũkũ waigua gũthiĩ takĩ nake rĩ mũkaima na thutha mũgathiĩ takĩ. Ũgathiĩ ũkona akĩgũra nguo cia mirioni 1. Stoko ya mirioni. Ũgacoka ũgacuĩrĩra ndege kũgũrũ yacokia magũrũ na gũkũ thĩinĩ ũgaikara rĩu hau wetereire ĩrandi. Wetereire ĩrandi. Ũgakwĩra ngomi iria ingĩ ũkuĩirwo kwa ragĩnji. Kwĩna nduka nene ta Kenyatta Avenue. Ĩni na nyũmba. Na nyũmba. Yes. Nyũmba. Meciria we akiri ciaku tu ciarũgamĩire ũndũ ũmwe. Ka plastic. Macini ya gũcina plastic. Rĩu mũtumia ahingũrĩte ma branches arathiĩ akĩandĩkaga andũ. Rĩu arendia na mirioni ciaku 7 iria ciatigarire. Yes. Na akĩgũra ngari njega mũno. Ya gũkuaga nginya nguo ĩtagwo Fox. Yes. Nĩ Fox by the ona nĩ ũcicuragia na hanga. Kũu thĩinĩ. Kũu thĩinĩ. Ũrũgamĩte mũthuri ngari ĩyo ũkoragwo ũrĩ ũca ũrũngiĩ. Wĩ thĩinĩ. Ĩyo nĩ yagĩraga mashipment nayo. Mashipment nayo. And now you wĩra waku tu no gũtinda harĩa Juja Farm hau agũrire nyũmba. Wĩroreire. Wĩroreire ũrorete nũ ũkũingĩra kuo. Wĩ ngomi. Ĩni. Ũkona ngari yoka yaingũrĩrwo na yaingĩra. Na ndũrĩ ũndũ mũnene ũngĩka tiga ugĩire mbu hau nja. We ndũmĩre ũkeneire mbeca ici ciaku ona rĩmwe. Aca. Aca. We ndwakeneire ona kĩ. Mũndũ nĩ arĩa indo ciake we. Ona niĩ nguga ta mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa. Mũndũ ũgwĩtwo wa ngamĩra. Ũcio ugire kura mari. Yes. Kuba kwanja. Indo ciaku wega. Tondũ waga gwĩka ũguo rĩ, kũrĩ maũndũ megũkũhĩngĩca. Kũrĩ maũndũ megũkũhĩngĩca koguo rĩ, mũndũ nĩ arĩe tũindo twake. Angenia mũno. Ke ngwĩre. Ngũgeithĩtio nĩ rĩrĩ. Wapa. Wapa. Nĩkũmũtiramia sana. Ndakĩrĩ na ũru. Nacoka ndona mũndũ ũgwĩtwo Lazaro Kagai. Rafiki yetu sana sana. Arakija we ndakĩrĩ na ũru na nĩnguonete mũndũ ũgwĩtwo Skora. Na njĩra tũmũgeithĩrie sister yake wĩtagwo Jacinta Njoki wa Muigai. Ũrĩa wa Muigai. Exactly. Na mũndũ ũgwĩtwo Memia Kibda. Yes. Memia Kibda nĩ orire. Ĩyo na nĩ gwakwa ndakũrĩa mũthuri ũcio atũire kuo. Memia Kibda. Andũ ndatigire mũgũnda wake weka atĩ kũrĩa Naikuru. Wekwo atĩ nĩ iria. Wahumbĩrwo nĩ iria. Kũrĩa Naikuru. Ĩni. Mũgũnda wake ũkĩhumbĩrwo nĩ iria. Nake akĩgũra tũtarũ. Ndũgũthiaga kũrĩma. Mũgũnda wake ũyũ nĩ iria rĩ. Nĩgetha here iria. Ambathirie tũtarũ twa gũtega thamaki. Oh. Rĩu ategaga gwake mũgũnda-inĩ wake. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria. Tondũ athiĩ kũrio nĩ andũ a bicarĩ. This is my land. Athiĩ kũrio andũ a bicarĩ arutaga taitũ. Akamoria atĩrĩrĩ. Gũkũ nĩ kwa ũndĩ. Nĩ kwa ũndĩ. Anyita. Kana mũkĩeherie maĩ manyu. Yes. Oheriai maĩ manyu na thamaki cianyu. No, the guy is doing very well. Yes. Yes. Rĩu nĩ He's supplier fishing. mũnene wa thamaki. Arasupply. Na ndĩreciria nĩkĩo mũndũ ũyũ ũrĩte. Agĩte. Agĩte kwaga. Ĩĩ tondũ ndiĩrĩga kũmuona. Ĩĩ agĩte biũ. Tiĩrĩgaine. No ndũĩ mũndũ ũgwĩtwo memia ndekaga atĩ ndakomagĩrĩria meciria. Aca. Mange nĩ moving. Akorwo arĩ ahead. Mange akorwo ahead. Rĩrĩa mũgũnda waingĩrire maĩ rĩ. Kĩambatia tũtarũ. Eroreire mũgũnda ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu okorwo nĩ ũronire tũtarũ tũkĩambata ũguo rĩ. Ũmenye tũrarĩ twa mĩmia. Nĩ twake rĩu ategete thamaki ikaigua wega. Na athiĩ kũrio nĩkĩ mũthuri ũratega thamaki. Ĩĩ heriai maĩ manyu na thamaki cianyu kana mũkĩreke ndute wĩra ndĩrenda kũrutĩra mũgũnda wakwa. Na ategaga akenderia Martin wa Rũmatiri. Akanarika agacithĩra. Nake Martin nĩ gũcithĩĩra ng'ombe. Egwĩre bũrũri ũyũ kwenda mbĩa hiũ yahĩtia mũkwa rĩ gathiĩ na kanangũ agĩthiĩ nĩ njenga wa kĩgoco Ndageithĩka njenga. Amekusalamia sana ni guonete maina wa two bros. Yes. Hata alikuwa amekusalamia na watha wa mũnjirũ. Watha wa mũnjirũ nĩ amakio nĩ ũhoro ũcio mũno. Ona njĩra rĩu kĩrĩa areka rĩ nĩ gũtonya harĩa Redmart. Ya ũguo igua aiga niĩ nĩguo ndaigua maũndũ macio moiga ndaingĩra harĩa Redmart. Ngũthe ndamũre ũhoro ũcio ũcinki wega. Agwĩthite nĩ Simon Ben. Mbesalimika sana. Oh yes, na kenera Scotch whisky ithondeketwo ya gukenera we wi mundu kiumbe ona kana hindi iria mwina arata. Ndirakiaria uhoro wa black and white. Kenera mucamo wa black and white ĩ wika ona kana hindi iria umitukanitie ni ukora black and white yukaga wega muno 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 na arata na ĩkamatua andũ a family. Hindi uragucia giti agucia wina black and white tondu whisky iranyuanirwo nĩ arata nĩ marehaga hamwe. Na mzinga wa black and white wa 750 ml urenderio na thogora wa ciringi 1100 na cuba ya 375 ml ukenderio na ciringi 570. Ĩno nĩ ĩrĩa twĩtaga recommended retail price. Kũnyua njohi gũkĩra gĩthimi nĩ gwatĩra ũgima waku wa mwĩrĩ. Ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ningĩ ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. Wa Ben wa Maraba arauga twĩre njenga wa Kenya Power aririkane aikari a Maraba hawa miria thitima irorete kũhiũria wiki ng'ima kuma rĩrĩa ciorire. Ciorire na thigũkũ. Marorerwo mwena ũcio. Oh yes, na angĩkorwo wĩna mwana ũrathoma gĩthomo gĩa CBC ona kana kĩa 844 kũmenyithia kwĩna app njega mũno mũno mũno, na app ĩno ĩna mathomo mothe ma CBC na ma 844 ĩtagwo Mwalimu Plus. Wĩna app ya Mwalimu Plus, mwana waku nĩ ekũhota gũthoma akanyita na akarevise ategũteng'erio, na ndĩraria ũhoro wa mwana wothe kuma grade 1 gũthiĩ nginya standard 8. App ya Mwalimu Plus yũkĩte gũteithia mwarimũ oro ũndũ ũmwe na mũciari, na wĩna app ya Mwalimu Plus na ũrĩheagwo roboti ya mwana waku o ũrĩa arathoma, rĩngĩ mũciari nĩ ũkũhota kũruta wĩra ũngĩ nake mwana waku agĩthomaga. Download Mwalimu Plus app kuma App Store kana Google Play Store ya thimũ yaku, na ningĩ no download computer-inĩ ona kana tablet. Wa download Mwalimu Plus app na wĩyandĩkithie na ciringi 99 o mũthenya kana ciringi 1000 o mweri. I'm feeling super, super, super. I'm feeling super, super, super. Oh yes, na Super 5 rĩu nĩ ĩcokete na ĩgacogoka na mũrurumo mũnene wa thaka Super 5. Ũkũhota kwĩhotanĩra o thutha wa ndagĩka 10. Cagũra namba 5 ciaku cia mũnyaka na thutha wa ndagĩka 10 ciũkĩte mũtũrĩre waku wahota gũcenjia. Na hingo ciothe wa thaka Super 5 wĩna mĩeke ĩna ya kwĩhotanĩra. Namba 5 ciahanana ũkahũrĩrwo maita na 10,000, namba 4 ciahanana ũkũhũrĩrwo maita na 200, na namba 3 ingĩhanana ũkahũrĩrwo maita na 10, na namba 2 ciahanana ũkũhũrĩrwo maita na na 3.75. Ningĩ hingo ciothe wathaka Super 5 nĩ ũraheo mweke ũmwe wa jackpot harĩa ũngĩhotana 300,000 o mũthenya wa Sunday. Kwĩna mũhotani ũmwe wa ciringi 100,000, ahotani arĩa ciringi 50,000 mũndũ na ahotani ana a 25,000 mũndũ. Ũgũthiĩ harĩa M-Pesa paybill, wĩkĩre paybill number 299555, account name ĩkĩra namba ithano cia mũnyaka, rũmanĩrĩria na kiugo Kameme, amount ĩkĩra mbeca iria ũrenda gũthaka nacio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 20 na ciringi 1,000. Kameme Classifieds. Sunday no yũkĩte tarĩki 19 mweri ũyũ tũrĩ, Bishop Michael Wanderi wa CFF Kiambu Town nĩaramũnyita ũgeni inyuothe thĩinĩ wa service ya mahoya special ma kũmomora magongona mothe ma ngoma, aragũri, arogi na kũnina irumi, ndwari na mĩrimũ ya mĩthemba yothe hinya. Oho tũrĩrĩre Ngai witũ ũrĩa arĩwe kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩrĩro kĩa mĩtũrĩre itũ. Ũka we ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya na ũgate kĩrĩgĩrĩro, nake Ngai witũ nĩ agakwerũhĩria hinya na akũhe kĩrĩgĩrĩro gĩa kũrĩkia mwaka ũkenete. Nĩ tũgokĩrĩra maroho mothe marĩa matũhinyagĩrĩria na magatũreherera kĩeha, thĩna na wagi. Ũkai inyuothe tũhoe tũrĩ hamwe na Ngai witũ nĩ egũtũigua na atũcokerie mahoya maitũ. Nĩ kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town, kũng'ethera Posta, thutha wa KK Towers, kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Wishing everyone a happy holiday. Chuka University maramenyithia arĩa othe mara graduate atĩ nĩ magakorwo na igongona rĩa graduation yao ya 10. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo Friday tarĩki 17, Chuka University Main Campus Pavilion, Tharaka Nithi County. Igongona rĩrĩ rĩa graduation nĩ rĩkonanio live thĩinĩ wa K24 TV na nĩ tũkarũmĩrĩra mawatho mothe ma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ megiĩ wĩgiti wa COVID-19. Arĩa othe mara graduate magakorwo maikaire thĩ gũgĩkinya thaa 2 cia rũcinĩ. Chuka University, knowledge is wealth. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ, wĩgiritanie na Kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020 312 110 kana 0707 6709 77. Happy holiday with Kameme Kayũ ka mũingĩ. Wenda kũrĩhwo na mbeca cingĩre ĩmwe kwa ĩmwe nginya akaunti-inĩ yaku? One Equity Till Number. Wenda kwamũkĩra mbeca kuma network-inĩ ĩngĩ o yothe ya thimũ? One Equity Till Number. Wenda customers makorwo na njĩra hũthũ ya kũrĩha makĩhũthĩra raini ĩmwe tu? One Equity Till Number. Wenda kũrĩhwo na kwamũkĩra mbeca ciaku hau hatarĩ gũteanga ithaa? One Equity Till Number. Wenda njĩra hũthũ ya gũcokanĩrĩria mbeca cia biacara yaku? One Equity Till Number. Wenda Rĩu kwamũkĩra marĩhi kũgerera One Equity Till Number kuma Equity Bank nĩ ũhũthũ. Angĩkorwo wĩ mũhũri biacara na nĩ ũrenda kũhũthia ũrĩa wamũkagĩra mbeca kuma kũrĩ customer aku, One Equity Till Number nĩ gũteithia kwamũkĩra marĩhi kuma network ĩngĩ o yothe, akorwo arĩ M-Pesa, Airtel, Equitel, Pesalink, Visa kana Mastercard, ciothe igũtũma mbeca ĩmwe kwa ĩmwe nginya akaunti-inĩ yaku. Kwĩyandĩkithia hũra 0763 063 000 kana ũcere bengi ya Equity ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Equity One Till Number ĩrakũhũthĩria ũrĩa wamũkagĩra mbeca kuma network ĩngĩ o yothe. We Ciro, karĩ kĩ wacire na hinya ũũ hau we? Katarĩ mbeca ciakwa. We hau wĩna mahe mbeca hau we? Ĩni, ah, ona ici. Gakomi yani nĩ gakomi rĩthĩra hinya ũũ, Ciro. Nĩ ũracaria mbeca kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire? Mamirioni ma Akenya matirĩ marakinyĩra ũtonga wao wa mabirioni ma mbeca kuma kwa Unclaimed Financial Asset Authority. Wahota gũkorwo ũrĩ ũmwe wao. Cera rũrenda-inĩ ufaa.go.ke kana ũhũre *361# ũmenye kana kwĩna ũtonga ũkwĩgiĩ. Labda umeomoka na haujui. Unclaimed Financial Assets Authority. Receive, safeguard, reunite. Ngathĩti ya PD, People Daily, nĩ ngathĩti ĩkũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ, na rĩu no ũmĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra *550 *4# wamũkĩre ngathĩti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra *550 *4# ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ download app o yothe. Hũra *550 *4# wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Hey Stacy. Na siku hizi si unatesa mtandao. Usiniite Stacy, niite Video Queen. Natesa na content yangu pale YouTube. Welcome to my channel. Natesa na Airtel Bazoo bundles. I'm always online. Hakuna kuzima data. We? Pale WhatsApp, biz is buzzing. Usiku, mchana. Nauza high heels mpaka Ngong Hills. Eh, kutesa. Pale Insta na upload ma video zangu in an instant. #QueenBazoo. #SlayAllDayEveryDay. #BazooIsBae. Browse Kibazoo na Airtel Bazoo bundle. Enjoy 90 GB at 2000 bob, 30 GB at 1000 bob and 7.5 GB for only 500 bob monthly. Ma social handle zangu huwezi handle. Dial *544# to subscribe. Switch to Airtel and save. Airtel, the smartphone network. Mahanja magabira riu nĩ hĩndĩ megũtata ta itata rĩa ũkĩ na rĩu K24 TV ĩngangari gũkũrehera action ya rigi ithatũ nene thĩinĩ wa thĩ live kĩmera gĩkĩ, the big 3, EPL, La Liga na Serie A, ciothe ũrĩroragĩra live and direct thĩinĩ wa K24 TV. Kivumbi chatifuka. Nake rĩu nĩ ekuoya thimũ tondũ rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ. We kanyua cui, kanyua, ndũrĩ ũrokĩra nĩkĩ kĩũru na ũyũ tũgamĩte haha Quick Match haha thende gwa Kiambu Road ngweteire ũke itũingĩre twanjĩrĩrie wĩra haha. Ũraita gũgĩthamba kĩrĩa gũkĩra ngũkĩra ũguo. Atĩrĩrĩ. Kĩrakũrĩria. Mũikari wa Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie, Friday tarĩki 17 ũkocemania na Team Shajamoka, Mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Tops na Kizangla mwenyewe, nĩ harĩa Quickmart Thĩndĩgua, Friday tarĩki 17 tũgĩcanjamũka nja wa Quickmart Supermarket Thĩndĩgua. Mũthĩ nĩguo twĩ na kijana ũrĩa wĩtagwo Man Fake, kana etagwo atĩa, Man Kive? Etagwo Fake. Man Fake. Ugakive. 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 Ta imagine ndangũrithie ĩyo akoragwo nayo nĩ njarũmi ka tondũ ciake nĩ cia mĩena yerĩ, nĩ njarũmi kana nĩ thenya? Ĩyo nĩ thenya. Nĩ cierĩ, rũgongo na kĩanda. Oh, nĩ njarũmi na thenya. Rĩu no ũrigwo. Njarũmi na thenya. Tũkwĩra nĩ thĩna wa kĩrere. It's very important. Yes. Yeah, we go and find him there ona kaba tũmũnyite. Amenyeke kana nĩ njarũmi na thenya, kana nĩ njarũmi kana nĩ thenya. Exactly. Sawa sawa, harĩa ma 17. Yes. Safi safi, na no tũrakũririkania gwakinya nĩ gũkenera Scotch whisky ĩthondeketwo ya gũkenera na arata. Ririkana black and white ĩrĩa ũngĩkenera na mũcamo wayo mwega ĩ wika ona kana hĩndĩ ĩrĩa ĩtukanĩtio na yũkaga wega mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa mwĩna arata na ĩkamatua andũ a family. Na mũcuba wa black and white wa mzinga ĩrĩa twĩtaga 750 ml nĩ ciringi 1100, na cuba ya 375 ml nĩ ciringi 570. Ĩno tũkwĩra nĩ recommended retail price. Kũnyua njohi gũkĩra gĩthimi nĩ gwatĩra ũgima waku wa mwĩrĩ. Ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, na ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. I'm feeling super. Sikia super. Ririkana wathaka Super 5 o thutha wa ndagĩka 10 no umĩre wĩ mũhotani. Namba ciaku inya ingĩtuĩka atĩ kana namba ciaku ithano ingĩtuĩka atĩ nĩ ciahanana, we ũkũrĩrwo maita na 10,000. Namba inya ciahanana ũrĩrwo maita na 200, namba ithatũ hũrĩrwo maita na 10, na namba igĩrĩ hũrĩrwo maita na 3.75. Thiĩ harĩ Mpesa paybill, ĩkĩre paybill number 299555, account name ũgwĩkĩra namba ithano cia mũnyaka rũmanĩrĩria na kiugo kameme, amount ũgwĩkĩra mbeca iria ũrenda gũthaka nacio gatagatĩ ka ciringi 20 na ciringi 1000. Kuma hianyu kina gobu mahianyu Nyahururu o nginya kwa wahianyu kanyanya-inĩ ka ngĩma mĩtambo no kameme kayũ ka mũingĩ kayũ ka mũrĩmi kuma gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Wĩ mwega mũrĩmi, tũkoretwo na mũrĩmi ũĩkaine ta Njoki wa Kamau kuma Nge